Don du mera o leo kama
igua guoya Mori wandwa Saitani etago giku Ona gonya dole ole ma Kamako siana siangai Makaga mwaki wa gweto Muiri wero neokorago ma Tige maka Mori wandwa Saitani etago giku Kiona gonya dole ole ma Kamako Yeso nyaro ire parane nagiku Agitola kamegeku Kia nino inya More viwandwa Saitani etago giku Kiona gonya dole ole Kamako Andore rene shumbore roiti kumakyo Le kumwadani tonya keotia More viwandwa Saitani etago giku Kiona gonya dole ole Makamako Ateke kabone boda maki Nyaruti leo nene wa mwago wake Ageuka na mwere wa ukuthe Toka mwana yoka koiero thigu Meo ya teri ni uria munoru Muoyo wa thino meatereire uria makarerwo Nimaetwo muime kwi nyambu ya thi Nĩũndũ nĩaigire ndakamatiga Tũkamuona gĩũka kũiyĩrwo thingu Mbeũ ya tĩri nĩ ũrĩa mũnoru Rĩrĩa oka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ Nĩarĩa mena rũri rwa rĩtwa rĩake Mandĩkĩtwo na ũgĩ wa Roho Tũkamuona gĩũka kũiyĩrwo thingu Mbeũ ya tĩri nĩ ũrĩa mũnoru Amen Ngaya ndutire gĩkuũ-inĩ kĩa mathĩna maingĩ Na onokeirie igai-inĩ rĩrĩa rĩa tene ma Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ũngĩakaĩra ngathĩ-inĩ Nyũmba ndĩngĩrũma ta wake igai-inĩ rĩa rĩtangĩinĩka Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana nĩ ngwĩrira Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire Mwathani Jesũ Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Gũtigare iria rĩtangĩinainĩka Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Tũgathiĩ matu-inĩ nake Caitani na andũ ake magaikio mwaki-inĩ Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa
Matura Moyatene Matukoma Irama Okode Aigiro Moyo Tadira Koumatine Malekia Vera Okode no Nemakae Moyatene Ginyatene Makoro Mageria Mama Makilo Agatoro Metondoneo Makire Barasia de Nonageno Keno Siao Koumatine Makemenyaga Ukodeno Utire Moa Keno Sia de Nonigadira Yage Keno Medainea Kane Makainaga Naekeno Tatia Moyo ni Makae Oni Mwadhani Magadira Nekwelole Rodio Tomoramaki Yoda Kakigogona Inekele Aderu Aoro Atiro Nenjesu Tawa de Ode Vetoro Nakia Getuo Yetu ya Oshurie Tao Sio Gedera Dole Indesio Aria Maroma Gerera Oderi Watawa Osio Guga Mama Tikona Momari Elia Morango Iguru Matonyo de Macaosago Niaraika Mama Rigisie Aduria Mena Dubi Yete Inekiaonene Moiga Niamatu Magatolia Luito Niaria Mamenya Gerera Oira Mwadani Makamotu Gatagera Modenya Nautuko Magereiro Maikare Emuri Diwa Mundo Modingu Yoiro Nyoro Ama Angisema Ndiana Ekunde Tigaera More Diwa Ndwa Saitani Etagogiku Kiona Gonya Ndwa Leode Ma Kamako Gobo Siango Ma Mwadani Wa Sioniku Nikyo Moto Monene Wa Saitani More Diwa Ndwa Saitani Etagogiku Kiona Gonya Ndwa Leode Ma Kamako Andwa Jehova More Diwa Oni Mwaki Tondu Mera One Okama Kaigwa Goya More Diwa Ndwa Saitani Etagogiku Kiona Gonya Ndwa Leode Ma Kamako Siana Siangai Makaga Mwaki Wagweto Muiri Wero Neokorago Ma Tige Maka More Diwa Ndwa Saitani Etagogiku Kiona Gonya Ndwa Leode Ma Kamako Yeso Nyaro Ire Parane Nagiku Agitoda Kamegeku Kia Nino Inya More Diwa Ndwa Saitani Etagogiku Kiona Gonya Ndwa Leode Ma
ကိုမာကျော်လေးကိုမွာသာနီတို့လျာကဲတော်တီယမိုးရိပ်ဒီဝန္တော်စိတ်တာနီရဲ့တာကိုကူကျော်နာကိုညတော်တဲ့ဩတဲ့မာကမကောတဲ့อาเทกะก็บ่เนโมตามะกีเนรุติเรอนันเนวะมัวก็วาแกอาเรกะนาเวเรวะโอโกเตโตกะมัวนายโกะโกเยโรติกุเบโอยะเตริเนเรียโมโนลูมาเตกวะตามัวยอเตโนเมเตเรเรียเรียมากะเรโรနေမရဲ့တော်မွေးမဲ့ခွေညာမိုးရသည်ညို့တို့နေကြီးတဲ့တာကာမတိကဒုက္ခဘုနာယောကကိုရေတော်သည်ကူဘေဟောရသေးရီညို့ရမိုးနော်လူဒုက္ခရောမလေရဟောကမိုးတဲ့ညဝကိုစောကကိုသည်ညရမဲနာရောဒီရွာလေးတွားရကဲမာတေကေတောနာဟောကေဝါရောဒုက္ခဘုနာယောကကိုရေတော်သည်ကူဘေဟောရသေးရီညို့ရမိုးနော်လူအာမေကာယဒုတိယရေကွိနေကမရေနာမိကေနာနောကိရေဂိနေရေရရတဲ့နေမှာဤနေရတဲ့နေဂိုင်ဝတော်အမီလျာဤဂိုင်နေရတဲ့နေကျေဆိုအကွာဥက္ကကာယေရာဂာဝိနေယုပါတေကေရောမာတာဝကေဂိနေရရေတာဂိနိုင်နေကာဤနေရတဲ့နေဂိုင်ဝတော်အမီလျာဤဂိုင်နေရတဲ့နေကျေဆိုအကွာဂိုင်နေဟူဟာနာလေဝဲတဲရိရတော်တဲ့ကာနာနေကိုရီရာဤနေရတဲ့နေဂိုင်ဝတော်အမီလျာဤဂိုင်နေရတဲ့နေကျေဆိုအကွာဤကိုမီနာအမွဲအာရမတာကုညာနေရမွာသာနိကျစုဤဂိုင်နေရတဲ့နေဂိုင်ဝတော်အမီလျာဤဂိုင်နေရတဲ့နေကျေဆိုအကွာကိုတိကရေရရေတာဂိနိုင်နေကာဤဂိုင်နေရတဲ့နေဂိုင်ဝတော်အမီလျာဤဂိုင်နေရတဲ့နေကျေဆိုအကွာဒုက္ခပြေမသွိလေနာကဲရှိတာနိနာတော်ခမဂိုင်ကျော်မွားကီနေဤဂိုင်နေရတဲ့နေဂိုင်ဝတော်အမီလျာဤဂိုင်နေရတဲ့နေကျေဆိုအကွာဤယာကာယတိရမွေနာကောနာရမမွေတေကာယမတူရာမွေတဲ့နေမတုကိုမရမကိုကိုသေးအေရောမွေသာဒီရာကိုမသွိနေမလေးကြပဲရာကိုကိုသေးနော်နေမကာရဲ့မွေတဲ့နေကိညာတဲ့နေမကိုမဂရေယာအမမကီယောရာတိုရိုမေတွန်ဒိုနေအောမကီရေပါလာရှာသေးနော်နာရဲ့ကဲနော်ကဲနော်ရှာကိုမသွိနေမကဲမညာကဟိုကိုသေးနော်ဟိုတီးရဲ့ဟောကဲနော်ရှာသေးနော်နေကသီရာတိရောယူကရဲ့ကဲနော်မဲလိုက်လေကနေမကိုင်နာကနာရဲ့ကဲနော်တာကြီးအမောယောနေမကာယောနေမွာသာနီမိတော်ဒီမာမာဂဒီယာနေကွယ်တော်လေတော်ပြောဤတော်မော
Mothamaki Yoda kakigongona inekere atheru Ahoro atwirwo nĩ Jesu tawa thĩyothe Petũrũ nake agĩtuo gĩtugĩa ũcurie tawa ũcio gĩthera ndũrĩrĩ-inĩ ciothe arĩa marũmagĩrĩra ũtheri wa tawa ũcio nguga na matikona mũmarigĩrĩria mũrango wa igũrũ magatonyo thĩinĩ makagocagwo nĩ araika mamarigicĩirie athuri arĩa mena thũmbĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene moigaya nĩ amatu magatoria thũitũ nĩ arĩa mamenyagĩrĩra ũira wa Mwathani makamũtungatagĩra mũthenya na ũtukũ magĩrĩirwo maikare mũrĩithi wao mũndũ mũthingu ũiyũirwo nĩ ũhoro wa ma angĩcemania na gĩkuũ tigagĩra mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ngombo cia ngoma Mwathani wacio nĩ gĩkuũ nĩkĩo mũtũmwo mũnene wa Caitani mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ meragwo nĩoka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwĩrĩ werũ nĩ ũkoragwo matingĩmaka mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako Jesũ nĩarũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩaninwo hinya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio nĩ gĩkuũ Mwathani witũ nĩakĩhotie mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako thĩ atuĩke ngombo mũthamaki nĩarutire ũnene wa mwago wake agĩũka na mwĩrĩ wa gũkũ thĩ tũkamuona yũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru muoyo wa thĩ ĩno metereire ũrĩa makarĩ
Nemaeto moime kwenya moyathi yondo neigire ndakamatiga tukambua yoka koiyero thingu mbeo ya tĩri nĩ ũrĩa mũnoru rĩrĩa oka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ nĩ arĩa mena rũri rwa rĩtwa rĩake mandĩkĩtwo na ũgĩ wa Roho tũkamuona yoka kũiyĩrwo thingu mbeo ya tĩri nĩ ũrĩa mũnoru. Na onokeire igai-inĩ rĩrĩa rĩa tene ma igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa nyũmba ndĩngĩrũma ta wake igai-inĩ rĩrĩa rĩtangĩinainika igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa. Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana nĩ ngwĩrira igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa. Ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire Mwathani Jesũ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa. Gũtigare iria rĩtangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa. Tũgathiĩ matu-inĩ nake Shaitani na andũ ake magaikio mwaki-inĩ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa. Magona rĩrĩa mamwĩtĩkagia magatũũra muoyo wa tene matukũ maira magũkũ thĩ tagathira kũu matu-inĩ marĩkia wĩra gũkũ thĩ no nĩ makaheo muoyo wa tene nginya tene magĩrĩire thamaki agatũrũme tondũ nĩo makirĩrĩirie mbara cia thĩ ĩno na gĩkeno ikeno ciao kũu matu-inĩ makĩmenyaga gũkũ thĩ ĩno gũtirĩ mwago ikeno cia thĩ ĩno nĩ igathira rĩa gĩkeno metha-inĩ yake nĩ makainaga na gĩkeno taji ya muoyo nĩ makaheo nĩ Mwathani magathira nĩ kwĩrorerwo itũ mũthamaki nĩwe ũthaka kĩgongona-inĩ kĩrĩa theru rwatuirwo nĩ Jesũ tawa thĩ yothe betũrũ nake agĩtuo gĩtugĩa ũcurie tawa ũcio gĩthera ndũrĩrĩ-inĩ ciothe arĩa marũmagĩrĩra ũtheri wa tawa ũcio nguga na matikona mũmarigĩrĩria mũrango wa igũrũ magatonyo thĩinĩ makagocagwo nĩ araika mamarigicĩirie athuri arĩa me
na tu bi ye te ne kya ne ne moi ga ya ne ba tu ma to lia lui tu ne lia ma me nya ge ra oi ra mwa da ni ma ka mo tu ga ta ge ra mo de nya na o tu ko ma ge re ro mai ka re e mo re di wa o do mo di ngo ei ro nyo ro ma a ge sa ma nya na ge ku de ti ga ge ra mo re di wa dwa sai ta ni e ta go gi ku kyo na go nya dwa le o de ma ka ma ko go bo xiang go ma mwa da ni wa xiao ni gi ku ni kyo mo to mo mo ne ne wa sai ta ni mo re di wa dwa sai ta ni e ta go gi ku kyo na go nya dwa le o de ma ka ma ko a dwa Jehovah mo re di wa o ni mwa ki do du me ra o ne o ka ma kai gwa gwa ya mo re di wa dwa sai ta ni e ta go gi ku kyo na go nya dwa le o de ma ka ma ko sia na sia ga i ma ka ga mwa ki wa gwe to mui li we ro ne ko ra go ma ti ge ma ka mo re di wa dwa sai ta ni e ta go gi ku kyo na go nya dwa le o de ma ka ma ko ye so nya ro i de ba ra ne ne na gi ku a gi to da ka me ge ku kya ni no i nya mo re di wa dwa sai ta ni e ta go gi ku kyo na go nya dwa le o de ma ka ma ko a do re re ne shu mo re ro i ti e ko ma kyo le e ko mwa da ni to nya ke o ti e mo re di wa dwa sai ta ni e ta go gi ku kyo na go nya dwa le o de ma ka ma ko de a te ke ko bo ne bo da ma ki ne ru ti lo ne ne wa mo ko wa ke a ge ka na mwe re wa o ko de to ka mo na yo ka ko ye ro di gu be o ya te ri ne ya mo no ru ma te kwa da mo yo a de no me te re ne ya ma ka re ro le ma to mo i me kwe nya mo ya de yo do ne gi re da ka ma ti ga to ka mo na yo ka ko ye ro di gu be o ya te ri ne ya mo no ru to ka ro ma le ya o ka mo de nya wa go so ka go ko de nya ya me na ro ri ro re to ya ke ma de ke to na o ge wa ro to ka mo na yo ka ko ye ro di gu de o ya te ri ne ya mo no ru amen ka ya du ti ya ge ku ni ka ma de na mai ge na no ke ri ga ne re ya te ne ma i ne ya te ne ne ga i wa do a mi ya
igai nerea tene nĩ Jesũ wakwa ũgĩaka ĩthanga thĩinĩ nyũmba ndĩngĩrũma ta wake igai-inĩ rĩa rĩtangĩra ngĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana nĩ ngwĩrira igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire Mwathani Jesũ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa gũtigare iria rĩtangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa tũgathiĩ matu-inĩ nake caitani na andũ ake magaikio mwaki-inĩ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa magona rĩarĩa mamwĩtĩkagia magatũra muoyo wa tene matukũ maira magũkũ thĩ aigĩirwo muoyo tagathira kũu matu-inĩ marĩkia wĩra gũkũ thĩ no nĩ makaheo muoyo wa tene nginya tene nĩmakorwo magereire ũthamaki-inĩ wa Gatũrũme tondũ nĩo makirĩrĩirie mbara cia thĩ ĩno na gĩkeno ikeno ciao kũu matu-inĩ makĩmenyaga gũkũ thĩ no gũtirĩ muoyo ikeno cia thĩ ĩno nĩ igathira metigo iruga rĩa gĩkeno metha-inĩ yake nĩ makainaga na gĩkeno taji ya muoyo nĩ makaheo nĩ Mwathani maithori mao magathira nĩ kwĩrorerwo ritũ mũthamaki nĩwĩrũthaka kĩgongona-inĩ kĩrĩa theru rwatuirwo nĩ Jesũ tawa thĩ yothe Petũrũ nake agĩtuo gĩtugĩa ũcurie tawa ũcio gĩthera ndũrĩrĩ-inĩ ciothe arĩa marũmagĩrĩra ũtheri wa tawa ũcio nguga na matikona mũmarigĩrĩria mũrango wa igũrũ magatonyo thĩinĩ makagocagwo nĩ araika mamarigicĩirie athuri arĩa mena thũmbĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene moigaya nĩ ambatu magatoria thũitũ nĩ arĩa mamenyagĩrĩra ũira wa Mwathani makamũtungatagĩra mũthenya na ũtukũ magĩrĩirwo maikare mũrĩithi wao mũndũ mũthingu ũiyũirwo nĩ ũhoro wa ma angĩcemania na gĩkuũ tigagĩra mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩo
na go nya do le o de ma kama ko go bo xiang go ma mwa da ni wa xiao ni ku ni kyo mo to mo ne wa sai ta ni mo re di wa ndo sai ta ni e ta go ku kyo na go nya do le o de ma kama ko ando Jehovah mo re di wa o ni mo ki do du me la o ne o ka ma kai gua gua ya mo re di wa ndo sai ta ni e ta go ku kyo na go nya do ko siana siangai makaga mwa kiwa we to muiri we ro ne ko la go ma tige maka mo re di wa no saitani e ta go ku kyo na go nya do le o le ma kama ko yeso nya ro i le para ne na gi ku a gi to da ka me ge ku kya ni no i nya mo re di wa ndo sai ta ni e ta go gi ku kyo na go nya do le o le ma kama ko ando re re ne shu mo re ro i ti e ko ma kyo le ko mwa da ni to nya ke o ti e mo re di wa ndo sai ta ni e ta go gi ku kyo na go nya do le o le ma kama ko de Ateke ko ne mo da ma ki ne ru ti lo ne ne wa mo ko wa ke a ge ka na mwe re wa o ko de to ka mo na yo ka ko ye ro di gu be o ya te ri ne ya mo no ru ma te kwa da mo yo de no me te re ne ya ma ka re ro le ma to mo i me kwe nya mo ya de yo do ne yi de da ka ma ti ga to ka mo na yo ka ko ye ro di gu be o ya te ri ne ya mo no ru to ka ro ma le ya o ka mo de nya wa go so ka go ko de nya ya me na ro ri ro re to ya ke ma de ke to na o ge wa ro to ka mo na yo ka ko ye ro di gu e o ya te ri ne ya mo no ru e amen ka ya du ti ya e ku ni ka ma le na mai ge na no ke ri ga i ne re ya te ne ma i ne ya te ne ga i wa do mi ya i ga i ne ya te ne Jesu akwa o ka ka e da ga ne yo ba de ge ro ma ta wa ke i ga i ne ya re ta ga ge nai ne ka i ne ya te ne ga i wa do ga mi ye i ga i ne ya te ne Jesu akwa ga i nei ua na le we te re ria ro le kana ni ngwe ri ra i ne ya te ne ga i wa do ga mi ye i ga i ne ya te ne Jesu akwa i ko mi na o mwe ale mata kunya nei re mwa da ni Jesu
Igaineriate, Negai Wando Amilia, Igaineriate, Neje, so aqua. Gotigare, Yareta, Gaineka, Igaineriate, Negai Wando Amilia, Igaineriate, Neje, so aqua. Togabie matuile na keshaitani na ndoaka magai kiomwakine igaile atene negai wandoga milia igaile atene neje so akwa ya ya moyo agona ya mamwete ka ya matura Moyo atene matukoma irama okuthi Aigirwo muoyo tathira Kuma tuine marekia wera okuthi no Nimakae o muoyo atene ginya tene Nimakoro magereire Mama makiyo agatũrũme tondũ nĩo Makirĩrĩirie mbara cia thĩ no na gĩkeno Marĩrĩirie ikeno ciao Kũu matu-inĩ makĩmenyaga gũkũ thĩ no Gũtirĩ muoyo ikeno cia thĩ no nĩ igathira Metiro iruga rĩa gĩkeno Metha-inĩ yake nĩ makainaga na gĩkeno Tajia moyo nĩ makaheo nĩ Mwathani Maithori mao magathira nĩ kwĩrorerwo thioire witũ mũthamaki Nĩwe ũthaka kĩgongona-inĩ kĩrĩa theru Ahũrwo atuirwo nĩ Jesũ tawa thĩ yothe Petũrũ nake agĩtuo gĩtugĩa ũcurie ta ũcio gĩthera ndũrĩrĩ-inĩ ciothe arĩa marũmagĩrĩra ũtheri wa tawa ũcio nguga na matikona mũmarigĩrĩria mũrango wa igũrũ magatonyo thĩinĩ makagocagwo nĩ araika mamarigicĩirie athuri arĩa mena thũmbĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene moigaya nĩ ambatu magatoria thũitũ nĩ arĩa mamenyagĩrĩra ũira wa Mwathani makamũtungatagĩra mũthenya na ũtukũ magĩrĩirwo maikare mũrĩithi wao mũndũ mũthingu ũiyũirwo nĩ ũhoro wa ma angĩcemania na gĩkundi tigagĩra mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ngombo cia ngoma Mwathani wacio nĩ gĩkuũ nĩkĩo mũtũmwo mũnene wa Caitani mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ meragwo nĩ oka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ
makaga mwaki wa gweto mwili wero ni ukoragwo matige maka mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ arĩ othe makamako Jesũ nĩ arũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩaninwo hinya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ arĩ othe makamako ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio gĩkuũ Mwathani witũ nĩakĩhotie mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ othe makamako othe. Atuĩke ngombo mũthamaki nĩarutire ũnene wa mwago wake agĩũka na mwĩrĩ wa gũkũ thĩ tũkamuona yũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru muoyo wa thĩ ĩno metereire ũrĩa makarerwo nĩmahetwo mũime kwĩ nyamũ ya thĩ nĩũndũ nĩaigire ndakamatiga tũkamuona gĩũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru rĩrĩa oka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ nĩarĩa mena rũri rwa rĩtwa rĩake mandĩkĩtwo na ũgĩ wa Roho tũkamuona yũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Na onokeire igai-inĩ rĩrĩa rĩa tene igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa nyũmba ndĩngĩrũma ta wake igai-inĩ rĩa rĩtangĩangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana nĩ ngwĩrira igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire Mwathani Jesũ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa gũtigare iria rĩtangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa tũgathiĩ matu-inĩ nake Caitani na andũ ake magaikio mwaki-inĩ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa mamwĩtĩkagia magatũra muoyo wa tene matukũ maira magũkũ thĩ aigĩirwo muoyo ta gathira
ne male kia go ko de no ne makae o mua te ne kinya te ne makolo magereira mama makio agatoro me tondo ne o makireirie bara cia thĩ no na gĩkeno keno ciao kũu matu-inĩ makĩmenyaga gũkũ thĩ no gũtirĩ muoyo ikeno cia thĩ no nĩ igathira gĩa gĩkeno metha-inĩ yake nĩ makainaga na gĩkeno tajia muoyo nĩ makaheo nĩ mwathani magathira nĩ kwĩrorerwo itũ mũthamaki nĩwĩrũthaka kĩgongona-inĩ kĩrĩa theru rwatuirwo nĩ Jesu tawa thĩ yothe betũrũ nake agĩtuo gĩtugĩa ũcurie ta ũcio gĩthera ndũrĩrĩ-inĩ ciothe arĩa marũmagĩrĩra ũtheri wa tawa ũcio nguga na matikona mũmarigĩrĩria mũrango-inĩ wa igũrũ magatonyo thĩinĩ makagocagwo nĩ araika mamarigicĩirie athuri arĩa mena thũmbĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene moigaya nĩ ambatu magatoria thũitũ nĩ arĩa mamenyagĩrĩra ũira wa mwathani makamũtungatagĩra mũthenya na ũtukũ magĩrĩirwo maikare mũrĩithi wao mũndũ mũthingu ũiyũirwo nĩ ũhoro wa ma angĩcemania na gĩkuũ ndetigagĩra mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ngombo cia ngoma mwathani wacio nĩ gĩkuũ nĩkĩo mũtũmwo mũnene wa caitani mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ meragwo nĩ oka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwĩrĩ werwo nĩ ũkoragwo matingĩmaka mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako Jesũ nĩ arũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩaninwo hinya mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe andũ rĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige
kumakio likumwathani witũ nĩakĩhotia mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ othe makamakothe. Atuĩke ngombo mũthamaki nĩarutire ũnene wa mwago wake agĩũka na mwĩrĩ wa gũkũ thĩ tũkamuona yũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru muoyo wa thĩ ĩno metereire ũrĩa makarerwo nĩmahetwo mũime kwĩ nyamũ ya thĩ nĩũndũ nĩoigire ndakamatiga tũkamuona gĩũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru rĩrĩa oka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ nĩarĩa mena rũri rwa rĩtwa rĩake mandĩkĩtwo na ũgĩ wa Roho tũkamuona yũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Na onokeire igai-inĩ rĩrĩa rĩa tene igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wa andũ amirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa nyũmba ndĩngĩrũma ta wake igai-inĩ rĩa rĩtangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wa andũ amirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa. Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana nĩ ngwĩrira igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wa andũ amirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa. Ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire Mwathani Jesũ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wa andũ amirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa. Gũtigare iria rĩtangĩ
na mũno makĩria mũtumia wake, aciari ake, brothers na sisters, ona Ngai ithe witũ, family members arĩa mamũkuhĩrĩirie mũno. Ona tũririkane arata ake Mwathani, tondũ mũndũ gũkũ thĩ nĩ arĩ arata arĩa matwaranaga nao. Twamahoera hinya ũrĩa umĩte kũrĩ we Mwathani mahinda-inĩ maya maritũ. Ngai ithe witũ magĩtigana na mwana wao na mũrata wao, nĩ twahoya Ngai ũmaikũrũkĩrie hinya, ona Ngai ithe witũ ũmaririkanie atĩ Mwathani we nĩwe ũtũtũragia na nĩwe mwene ithuĩ. Ngĩmahe hinya Mwathani, nĩgetha ihinda rĩrĩa rĩothe tũgũkorwo tũkĩruta wĩra ũyũ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria, Mwathani makorwo marĩ na hinya na thayũ ũrĩa umĩte kũrĩ we, no tũrĩgũcokeria ngatho. Ona ithuothe Mwathani tondũ kanitha ĩ haha, ona Ngai ithe witũ andũ angĩ ona itũũra Mwathani no tũgũkorwo nao, nĩ tũkũhoya hinya waku na thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani. No ũcoke Ngai ũtũtongorie rũgendo-inĩ rũrũ rwa kuma haha gũthiĩ nginya gataka-inĩ. Ona ningĩ Ngai ũririkane atĩ thĩinĩ wa programu ĩyo Mwathani Ngai ithe witũ no tũkũbatara kuona ihinda rĩega. Nĩ twakũhoya ũtũrĩithie, ũtwehererie ũũru wothe njĩra-inĩ, ũtwehererie thĩna, ũtũkanĩrie caitani na roho wothe mũũru, ona andũ arĩa matarĩ a wendi mwega Mwathani. Nĩ tũgũkũhoya tũrane hamwe na ithuĩ, ũreke wĩra ũyũ ũrutĩke wega na ũrutĩke na thayũ na ũhoreri waku Mwathani, nĩ ũndũ igũrũ-inĩ wothe nĩ twendaga rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo. Ũguo nĩ twakũhoya thayũ, tũkorwo tũtongoria na ũkorwo hamwe na ithuĩ, na guoko gwaku gũkorwo kũrĩ hamwe na ithuĩ, ũtũgitĩre na ũtũmenyereire. Na rĩrĩa tũrĩrĩkia Ngai ithe witũ ũhoro ũyũ na ũrĩkĩrĩre wega, nĩ tũrĩgũcokeria ngatho. Ũguo nĩguo twakũhoya rĩĩtwa-inĩ rĩaku Ngai na roho na Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai arotũũra agocagwo na roho na Jesũ Kristo Mwathani witũ. Naguo tũthamakĩrwo igũrũ nĩ Ngai ona gũkũ thĩ, rĩĩtwa-inĩ rĩaku Ngai na roho na Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Okay. Hati udogi, Jose. Tomo twakora gutire na stop wege, tuurie sasa. Gutire na stop wege, tomo trasamania o center, na unyane direction. Bas, nitondo hii mundu utekumenya njira tukuma haha tugere haria hetagwo haria Thika, twambate tũrathiĩ Gatanga, twambate street nigetha ngũcia tũgũthiĩ twĩ hamwe. Hena handũ tũkuona angĩkorwo hatirĩ handũ tũkũrũgama, hena taũni ĩmwe tu, wambata wanyita haria Thika tũkwambata straight handũ harĩa makirĩrĩirie mbara cia thĩ ĩno na gĩkeno, ikeno ciao kũu matu-inĩ makĩmenyaga gũkũ thĩ no gũtirĩ muoyo, ikeno cia thĩ ĩno nĩ igathira. Metigo iruga rĩa gĩkeno metha-inĩ yake nĩ makainaga na gĩkeno, taji ya muoyo nĩ makaheo nĩ Mwathani. Maithori mao magathira nĩ kwĩrorera ithe witũ mũthamaki, nĩwe ũthaka kĩgongona-inĩ kĩrĩa theru. Rwatuirwo nĩ Jesũ tawa thĩ yothe, Petũrũ nake agĩtuo gĩtugĩa ũcurie, tawa ũcio gĩthera ndũrĩrĩ-inĩ ciothe, arĩa marũmagĩrĩra ũtheri wa tawa ũcio. Nguga na mama tikona mũmarigĩrĩria, mũrango-inĩ wa igũrũ magatonyo thĩinĩ makagocagwo nĩ araika mamarigicĩirie.
Dumbi, Yete ne Kiaone, Moigaya, Niamatu, Maratolia Luito, Nelia Mamenya, Gera, Oira, Muadani, Makamotuga Tagira, Modenya Nautuko, Magere, Maikare, Emuridiwa. Undo modingu yoiro nyoro ama angishema ndiana ekunde tigaera moreidiwa ndwa saitani etagogiku kiona gonia ndwa leode ma kamako gobo siango ma mwadhani wa sioniku nikyo moto monene wa saitani moreithi wa ndwa saitani etagogiku kiona gonia ndwa leode ma kamako andwa Jehova mureithi wao ni mwaki tondu mera wone okama kaigua guoya mureithi wa ndwa saitani etagogiku ona gonia ndwa leode ma kamako ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwiri werwo nĩ ũkoragwo matige maka mũrĩithi wa ndwa saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ arĩa othe makamako Jesũ nĩarũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩaninwo hinya mũrĩithi wa ndwa saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ arĩa othe makamako ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio nĩ gĩkuũ mwathani witũ nĩakĩhotie mũrĩithi wa ndwa saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ athĩ othe makamako othe. Atuĩke ngombo nĩ mũthamaki nĩarutire ũnene wa mwago wake agĩũka na mwĩrĩ wa gũkũ thĩ tũkamuona yũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru muoyo wa thĩ ĩno metereire ũrĩa makarerwo nĩmahetwo mũime kwĩ nyamũ ya thĩ nĩũndũ nĩoigire ndakamatiga tũkamuona gĩũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru rĩrĩa oka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ nĩ arĩa mena rũri rwa rĩtwa rĩake mandĩkĩtwo na ũgĩ wa roho tũkamuona gĩũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Na onokeirie igai-inĩ rĩrĩa rĩa tene ma igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wa andũ amirie
igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa ũngĩakaĩra ngathĩ-inĩ nyũmba ndĩngĩrũma ta wake igai-inĩ rĩa rĩtangĩangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana nĩ ngwĩrira igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire Mwathani Jesũ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa gũtigare iria rĩtangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa tũgathiĩ matu-inĩ nake caitani na andũ ake magaikio mwaki-inĩ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa magona rĩarĩa mamwĩtĩkagia magatũra muoyo wa tene matukũ maira magũkũ thĩ aigĩirwo muoyo tagathira kũu matu-inĩ marĩkia wĩra gũkũ thĩ no nĩ makaheo muoyo wa tene nginya tene nĩ makorwo magereire thamaki-inĩ agatũrũme tondũ nĩo makirĩrĩirie mbara cia thĩ ĩno na gĩkeno marĩrĩirie ikeno ciao kũu matu-inĩ makĩmenyaga gũkũ thĩ no gũtirĩ muoyo ikeno cia thĩ ĩno nĩ igathira metĩirwo iruga rĩa gĩkeno metha-inĩ yake nĩ makainaga na gĩkeno taji ya muoyo nĩ makaheo nĩ Mwathani maithori mao magathira nĩ kwĩrorera ũthiũ-inĩ witũ mũthamaki nĩwe ũthaka kĩgongona-inĩ kĩrĩa theru rwatuirwo nĩ Jesũ tawa thĩ yothe Petũrũ nake agĩtuo gĩtugĩa ũcurie tawa ũcio gĩthera ndũrĩrĩ-inĩ ciothe arĩa marũmagĩrĩra ũtheri wa tawa ũcio nguga na matikona mũmarigĩrĩria mũrango-inĩ wa igũrũ magatonyo thĩinĩ makagocagwo nĩ araika mamarigicĩirie athuri arĩa mena thũmbĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene moigaya nĩ amatu magatoria thũitũ nĩ arĩa mamenyagĩrĩra ũira wa Mwathani makamũtungatagĩra mũthenya na ũtukũ magĩrĩirwo maikare mũrĩithi wao mũndũ mũthingu ũiyũirwo nĩ ũhoro wa ma angĩcemania na gĩkundi tigagĩra mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩo
nagonia dole ode ma kama ko gobo siango ma mwadani wa sioni ku ni kyo moto mo monene wa saitani more di wa ndo saitani etago ku kyo nagonia dole ode ma kama ko ando Jehovah more di wa oni mwaki Dondu mera ono kama kai gua ya gore di wandwa saitani etago ku ona gonya dole ole ma kama ko siana sianga i makaga mwaki wa gweto muiri wero ma tige maka more diwanwa saitani etago ku kiona gonya dole ole ma kama ko yeso nyaro ire parane nagi ku agi toda kame ku kya nino inya more diwanwa saitani etago ku kiona gonya dole ole kama ko andore ne shumore roiti ko makyo le ko mwadani to nya ke otia more diwanwa saitani etago ku kiona gonya dole ole makama ko de Ateke kabone boda maki Nyaruti leo nene wa mwago wake Agekana mwere wa ukude Toka mwana yoka koiero dhigu Meo ya teri nyoria monoru Mwoyo adeno mea tere nyoria makarero Nimaeto moime kwenya muyathi Yondo neigire dakamatiga Toka mwana yoka koiero dhigu Meo ya teri nyoria monoru Leria oka muthenya wa gucoka gukuthi Nĩarĩa mena rũri rwa rĩtwa rĩake mandĩkĩtwo na ũgĩ wa Roho tũkamuona yũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Na onokeire igai-inĩ rĩrĩa rĩa tene ma igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa nyũmba ndĩngĩrũma ta wake igai-inĩ rĩa rĩtangĩangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa. Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana nĩ ngwĩrira igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa. Ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire Mwathani Jesũ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie
iga inere atene neje soakwa Gotigare iareta gina ineka iga inere atene nega iwando adiria iga inere atene neje soakwa Togathie matu-inĩ nake caitani na andũ ake magaikio mwaki-inĩ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Magona rĩrĩa mamwĩtĩkagia magatũũra muoyo wa tene matukũ maira magũkũ thĩ aigĩirwo muoyo tagathira kũu matu-inĩ marĩkia wĩra gũkũ thĩ no nĩ makaheo muoyo wa tene nginya tene nĩ makorwo magereire amamakio agatũrũme tondũ nĩo makirĩrĩirie mbara cia thĩ ĩno na gĩkeno marĩrĩirie ikeno ciao kũu matu-inĩ makĩmenyaga gũkũ thĩ ĩno gũtirĩ muoyo ikeno cia thĩ ĩno nĩ igathira metigo iruga rĩa gĩkeno metha-inĩ yake nĩ makainaga na gĩkeno taji ya muoyo nĩ makaheo nĩ Mwathani maithori mao magathira nĩ kwĩrorerwo thioire witũ mũthamaki nĩwe ũthaka kĩgongona-inĩ kĩrĩa theru rwatuirwo nĩ Jesũ tawa thĩ yothe Petũrũ nake agĩtuo gĩtugĩa ũcurie tawa ũcio gĩthera ndũrĩrĩ-inĩ ciothe arĩa marũmagĩrĩra ũtheri wa tawa ũcio nguga na matikona mũmarigĩrĩria mũrango-inĩ wa igũrũ magatonyo thĩinĩ makagocagwo nĩ araika mamarigicĩirie athuri arĩa mena thũmbĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene moiga ya matu magatoria thũ itũ nĩ arĩa mamenyagĩrĩra ũira wa Mwathani makamũtungatagĩra mũthenya na ũtukũ magĩrĩirwo maikare mũrĩithi wao mũndũ mũthingu ũiyũirwo nĩ ũhoro wa ma angĩcemania na gĩkuũ tigagĩra mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ngombo cia ngoma Mwathani wacio nĩ gĩkuũ nĩkĩo mũtũmwo mũnene wa Caitani mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ meragwo nĩoka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako
Siana siangai makaga mwaki wa gweto Muiri wero neokorago matige maka Moreithi wandwa seitani etagwo giku Kionago ni andu othe makamako Jesu ni aroire bara nene na gikuo Agĩitwo thakame gĩkuũ kĩa ninwo hinya Mũrĩithi wa andũ a Seitani etagwo gĩkuũ Kĩonagwo nĩ andũ a thĩ othe ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio Thĩ gĩkuũ Mwathani witũ nĩakĩhotie Mũrĩithi wa andũ a Seitani etagwo gĩkuũ Kĩonagwo nĩ andũ a thĩ othe makamaka othe Atuĩke ngombo mũthamaki nĩarutire ũnene wa mwago wake agĩũka na mwĩrĩ wa gũkũ thĩ tũkamuona yũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru muoyo wa thĩ ĩno metereire ũrĩa makarerwo nĩmahetwo mũime kwĩ nyamũ ya thĩ nĩũndũ nĩoigire ndakamatiga tũkamuona gĩũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru rĩrĩa oka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ nĩ arĩa mena rũri rwa rĩtwa rĩake mandĩkĩtwo na ũgĩ wa Roho tũkamuona yũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru Wow.
Undo modingu yoiro nyoro ama angisema ndiana ekunde tigaera moreithi wa ndwa saitani etago giku kionago nĩ andũ othe othe makamako ngombo cia ngoma mwathani wacio nĩ gĩkuũ nĩkĩo mũtũmwo mũnene wa caitani mũrĩithi wa ndwa caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe othe makamako andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ meragwo nĩoka makaigua guoya mũrĩithi wa ndwa caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe othe makamako ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwĩrĩ werũ nĩ ũkoragwo matingĩmaka mũrĩithi wa ndwa caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe othe makamako Jesũ nĩarũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩaninwo hinya mũrĩithi wa ndwa caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe othe makamako ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio nĩ gĩkuũ mwathani witũ nĩakĩhotie mũrĩithi wa ndwa caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe othe makamako othe. Atuĩke ngombo nĩ mũthamaki nĩarutire ũnene wa mwago wake agĩũka na mwĩrĩ wa gũkũ thĩ tũkamuona yũka kũiyĩrwo thingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru muoyo wa thĩ ĩno metereire ũrĩa makarerwo nĩmahetwo mũime kwĩ nyamũ ya thĩ nĩũndũ nĩoigire ndakamatiga tũkamuona gĩũka kũiyĩrwo thingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru rĩrĩa oka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ nĩ arĩa mena rũri rwa rĩtwa rĩake mandĩkĩtwo na ũgĩ wa roho tũkamuona yũka kũiyĩrwo thingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Na onokeirie igai-inĩ rĩrĩa rĩa tene igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa nyũmba ndĩngĩrũma ta wake igai-inĩ rĩa rĩtangĩangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana nĩ ngwĩrira igai-inĩ
atene negai wando amilia igai ne atene ne Jesu akwa ikomina omwe aria matakunyanĩire mwathani Jesu igai ne atene negai wando amilia igai ne atene ne Jesu akwa Gotigare irareta geinainika igai nere atene negai wando amilia igai nere atene neje Vetuluna kia getuo yetu ya oshurie ta osio gedera ndorere inesio aria maroma gerera utheri wa tawa osio nguga na mama tikona mumariereria Murango iwa iguru Magatonyo thĩinĩ makagocagwo nĩ araika mamarigicĩirie athuri arĩa mena thũmbĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene moigaya nĩ ambatu magatoria thũitũ nĩ arĩa mamenyagĩrĩra ũira wa Mwathani makamũtungatagĩra mũthenya na ũtukũ magĩrĩirwo maikare mũrĩithi wao mũndũ mũthingu ũiyũirwo nĩ ũhoro wa ma angĩcemania na gĩkuũ tigagĩra mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ngombo cia ngoma Mwathani wacio nĩ gĩkuũ nĩkĩo mũtũmwo mũnene wa Caitani mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako
ko ando Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondu mera wone oka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ onagwo nĩ andũ othe makamako ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwĩrĩ werũ nĩ ũkoragwo matingĩ maka mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe makamako Jesũ nĩarũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩaninwo hinya mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe makamako ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio nĩ gĩkuũ Mwathani witũ nĩakĩhotie mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe makamako othe. Atuĩke ngombo mũthamaki nĩarutire ũnene wa mwago wake agĩũka na mwĩrĩ wa gũkũ thĩ tũkamuona yũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru muoyo wa thĩ ĩno metereire ũrĩa makarerwo nĩmahetwo mũime kwĩ nyamũ ya thĩ nĩũndũ nĩaigire ndakamatiga tũkamuona gĩũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru rĩrĩa oka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ nĩarĩa mena rũri rwa rĩtwa rĩake mandĩkĩtwo na ũgĩ wa Roho tũkamuona yũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Na onokeirie igai-inĩ rĩrĩa rĩa tene igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa nyũmba ndĩngĩrũma ta wake igai-inĩ rĩa rĩtangĩangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana nĩ ngwĩrira igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire Mwathani Jesũ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa gũtigare iria rĩtangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie
igai nere atene ne Jesu akwa tugathie matu-ini nake caitani na andu ake magaikio mwaki-ini igai nere atene ni Ngai wa ndũgamirie igai nere atene ni Jesu akwa Agona ria mamwĩtĩkagia magatũra muoyo wa tene matukũ maira magũkũ thĩ aigĩirwo muoyo tathira kũu matu-inĩ marĩkia wĩra gũkũ thĩ no nĩ makaheo muoyo wa tene nginya tene nĩ makorwo magereire ũthamaki ũyũ agatũrũme tondũ nĩo makirĩrĩirie mbara cia thĩ ĩno na gĩkeno ikeno ciao kũu matu-inĩ makĩmenyaga gũkũ thĩ no gũtirĩ muoyo ikeno cia thĩ ĩno nĩ igathira metigo iruga rĩa gĩkeno metha-inĩ yake nĩ makainaga na gĩkeno taji ya muoyo nĩ makaheo nĩ Mwathani maithori mao magathira nĩ kwĩrorerwo thioire witũ mũthamaki iwe ũthaka kĩgongona-inĩ kĩrĩa theru rwatuirwo nĩ Jesu tawa thĩ yothe betũrũ nake agĩtuo gĩtugĩa ũcurie tawa ũcio gĩthera ndũrĩrĩ-inĩ ciothe arĩa marũmagĩrĩra ũtheri wa tawa ũcio nguga na matikona mũmarigĩrĩria mũrango wa igũrũ magatonyo thĩinĩ makagocagwo nĩ araika mamarigicĩirie athuri arĩa mena thũmbĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene moigaya nĩ ambatu magatoria thũitũ nĩ arĩa mamenyagĩrĩra ũira wa Mwathani makamũtungatagĩra mũthenya na ũtukũ magĩrĩirwo maikare mũrĩithi wao mũndũ mũthingu ũiyũirwo nĩ ũhoro wa ma angĩcemania na gĩkundi tigagĩra mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ngombo cia ngoma Mwathani wacio nĩ gĩkuũ nĩkĩo mũtũmwo mũnene wa caitani mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ meragwo nĩoka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwĩrĩ werwo nĩ ũkoragwo matingĩmaka mũrĩithi wa andũ a
Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ arĩa othe makamako Jesũ nĩarũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩaninwo hinya mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ arĩa othe makamako ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio thĩ gĩkuũ Mwathani witũ nĩakĩhotie mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ othe makamako thĩ. Atuĩke kombone mũthamaki nĩarutire ũnene wa mwago wake agĩũka na mwĩrĩ wa gũkũ thĩ tũkamuona yũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru muoyo wa thĩ ĩno metererwo nĩmahetwo mũime kwĩ nyamũ ya thĩ nĩũndũ nĩoigire ndakamatiga tũkamuona gĩũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru rĩrĩa oka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ nĩarĩa mena rũri rwa rĩtwa rĩake mandĩkĩtwo na ũgĩ wa Roho tũkamuona yũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Na onokeirie igai-inĩ rĩrĩa rĩa tene igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa nyũmba ndĩngĩrũma ta wake igai-inĩ rĩa rĩtangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana nĩ ngwĩrira igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire Mwathani Jesũ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa gũtigare iria rĩtangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa tũgathiĩ matu-inĩ nake Saitani na andũ ake magaikio mwaki-inĩ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa magona rĩarĩa mamwĩtĩkagia magatũra muoyo wa tene matukũ maira magũkũ thĩ aigĩirwo muoyo tagathira kũu matu-inĩ marĩkia wĩra gũkũ thĩ no nĩmakaheo muoyo wa tene nginya tene nĩmakorwo magereire
Mamakilo agatoro metondo neo makire balasia de nona gekeno keno siao koumatuine makemenyaga ukodeno utire muao keno sia de nonigadira metiro iuga gekeno medaine akane makainaga na ekeno tajia moyo ni makae oni mwathani maithori mao magathira ni kwirorero ritũ mũthamaki iwĩũthaka kĩgongona-inĩ kĩrĩa theru rwatuirwo nĩ Jesu tawa thĩ yothe betũrũ nake agĩtuo gĩtugĩa ũcurie ta ũcio gĩthera ndũrĩrĩ-inĩ ciothe arĩa marũmagĩrĩra ũtheri wa tawa ũcio nguga na matikona mũmarigĩrĩria mũrango-inĩ wa igũrũ magatonyo thĩinĩ makagocagwo nĩ araika mamarigicĩirie athuri arĩa mena thũmbĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene moigaya nĩ amatu magatoria thũitũ nĩ arĩa mamenyagĩrĩra ũira wa Mwathani makagatagĩra mũthenya na ũtukũ magĩrĩirwo maikare mũrĩithi wao mũndũ mũthingu ũiyũirwo nĩ ũhoro wa ma angĩcemania na gĩkuũ tigagĩra mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ngombo cia ngoma Mwathani wacio nĩ gĩkuũ nĩkĩo mũtũmwo mũnene wa Caitani mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ meragwo nĩoka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwĩrĩ werũ nĩ ũkoragwo matingĩmaka mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako Jesũ nĩarũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩaninwo hinya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio thĩ gĩkuũ Mwathani witũ nĩakĩhotie mũrĩithi wa andũ a
Saitani Etagoiku Kyonagonia Dwale Ode Makamakode Ateke kokone mboga maki Nierutire onene wa mwago wake Agĩũkana mwĩrĩ wa ũkũthĩ Tũkamwona yũka kũiyĩrwo thingu Mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru Muoyo wa thĩ ĩno metereire ũrĩa makarerwo Nĩmahetwo mũime kwĩ nyamũ ya thĩ Nĩũndũ nĩoigire ndakamatiga Tũkamwona gĩũka kũiyĩrwo thingu Mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru Rĩrĩa oka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ Nĩ arĩa mena rũri rwa rĩĩtwa rĩake Mandĩkĩtwo na ũũgĩ wa Roho Tũkamwona yũka kũiyĩrwo thingu Mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru Na onokeire igai-inĩ rĩrĩa rĩa tene ma Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Nyũmba ndĩngĩrũma ta wake igai-inĩ rĩrĩa rĩtangĩinainĩka Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana nĩ ngwĩrira Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire Mwathani Jesũ Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Gũtigare iria rĩtangĩinainĩka Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Tũgathiĩ matu-inĩ nake Saitani na andũ ake magaikio mwaki-inĩ Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Magona rĩarĩa mamwĩtĩkagia magatũũra Muoyo wa tene matukũ maira magũkũ thĩ Tagathira kũu matu-inĩ marĩkia wĩra gũkũ thĩ no Nĩ makaheo muoyo wa tene nginya tene Magĩrĩire Amamakirio agatũrũme tondũ nĩo Makirĩrĩirie mbara cia thĩ ĩno na gĩkeno Ikeno ciao kũu matu-inĩ makĩmenyaga gũkũ thĩ no Gũtirĩ muoyo ikeno cia thĩ ĩno nĩ igathira Rĩa gĩkeno metha-inĩ yake nĩ makainaga na gĩkeno Taji ya muoyo nĩ makaheo nĩ Mwathani Magathira nĩ kwĩrorerwo Itũ mũthamaki Nĩwe ũthaka kĩgongona-inĩ kĩrĩa theru
Ahora tiro en Jesús, estaba Dios de Petuluna que hague tu y tu ya oshurie, ta osho gedera, dole indesio, alia maroma gerera, oderi watawa osho, gugana mama tikona, mumarielelia. Morangoi iguru Matonyo de Macao sago Niaraika Mama Rigisirie Aduria mena dubi Yete ine kiaonene Moigaya Niamatu Magatolia luito nealia mamenya gerera oira muadani makamotu gatagera modenya nautuko magereiro maikare emuridiwa Mundo modingo yoiro nyoro ama ange semaniana ekunde tigaera more diwa ndwa saitani etagogiku Kiona gonia ndole odema kamako gobo siango ma mwadani wa sioniku nikyo moto monene wa saitani more diwa ndwa saitani etagogiku Kiona gonia ndole odema kamako andwa Jehova mureithi wao mwaki tondu mera one okama kaigua guoya mureithi wa ndwa saitani etagwo giku Kiona gonia ndole odema kamako siana siangai makaga mwaki wagwetwo mwili wero nĩũkoragwo matige maka mũrĩithi wa ndwa saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ arĩa othe makamako Jesũ nĩarũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩaninwo hinya mũrĩithi wa ndwa saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ arĩa othe makamako ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio nĩ gĩkuũ mwathani witũ nĩakĩhotie mũrĩithi wa ndwa saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ athĩ othe makamako othe Atuĩke ngombo mũthamaki nĩarutire ũnene wa mwago wake agĩũka na mwĩrĩ wa gũkũ thĩ tũkamuona yũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru muoyo wa thĩ ĩno metereire ũrĩa makarerwo
Nĩmahetwo mũime kwĩ nyamũ ya thĩ nĩũndũ nĩoigire ndakamatiga tũkamuona gĩũka kũiyĩrwo thingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru rĩrĩa oka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ nĩ arĩa mena rũri rwa rĩtwa rĩake mandĩkĩtwo na ũgĩ wa roho tũkamuona gĩũka kũiyĩrwo thingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Amen. Kaya ndutire gĩkuũ-inĩ kĩa mathĩna maingĩ na onokeirie igai-inĩ rĩrĩa rĩa tene igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa ũngĩaka etha ngathĩ-inĩ nyũmba ndĩngĩrũma ta wake igai-inĩ rĩa rĩtangĩangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana nĩ ngwĩrira igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire Mwathani Jesũ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa gũtigare iria rĩtangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa tũgathiĩ matu-inĩ nake Caitani na andũ ake magaikio mwaki-inĩ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa magona rĩarĩa mamwĩtĩkagia magatũra muoyo wa tene matukũ maira magũkũ thĩ tagathira kũu matu-inĩ marĩkia wĩra gũkũ thĩ no nĩ makaheo muoyo wa tene nginya tene magĩrĩire ũthamaki ũyũ agatũrũme tondũ nĩo makirĩrĩirie mbara cia thĩ ĩno na gĩkeno ikeno ciao kũu matu-inĩ makĩmenyaga gũkũ thĩ no gũtirĩ mwago ikeno cia thĩ ĩno nĩ igathira gĩa gĩkeno metha-inĩ yake nĩ makainaga na gĩkeno taji ya muoyo nĩ makaheo nĩ Mwathani magathira nĩ kwĩrorerwo itũ mũthamaki iwe ũthaka kĩgongona-inĩ kĩrĩa theru rwatuirwo nĩ Jesũ tawa thĩ yothe Petũrũ nake agĩtuo gĩtugĩa ũcurie tawa ũcio gĩthera ndũrĩrĩ-inĩ ciothe arĩa marũmagĩrĩra ũtheri wa tawa ũcio nguga na matikona mũmarigĩrĩria mũrango wa igũrũ magatonyo thĩinĩ makagocagwo nĩ araika mamarigicĩirie athuri
ya me na dumbi yete ine kyao ne moi ya ne abatu ma tolia luito ne ya ma me nya gerera oira muadani maka motuga tagera mode nyana otuko magere ro maikare emurithi wao mundu mothingu eyoirwo ni uro ama angicemania na gĩkunde tigagĩra mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ngombo cia ngoma mwathani wacio nĩ gĩkuũ nĩkĩo mũtũmwo mũnene wa caitani mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ meragwo nĩoka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwĩrĩ werwo nĩ ũkoragwo matingĩ maka mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako Jesũ nĩarũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩaninwo hinya mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio thĩ gĩkuũ mwathani witũ nĩakĩhotie mũrĩithi wa andũ a caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako thĩ. Atuĩke ngombo nĩ mũthamaki nĩarutire ũnene wa mwago wake agĩũka na mwĩrĩ wa gũkũ thĩ tũkamuona yũka kũiyĩrwo thingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru muoyo wa thĩ ĩno metereire ũrĩa makarerwo nĩmahetwo mũime kwĩ nyamũ ya thĩ nĩũndũ nĩoigire ndakamatiga tũkamuona gĩũka kũiyĩrwo thingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru rĩrĩa oka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ nĩarĩa mena rũri rwa rĩtwa rĩake mandĩkĩtwo na ũgĩ wa Roho tũkamuona yũka kũiyĩrwo thingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Amen. Kaya ndutire gĩkuũ-inĩ kĩa mathĩna
thina maige na no keire gaine ria tene ma igaine ria tene ni gai wando amiria igaine ria tene ni Jesu wakwa ukiakaetha ngathi-inĩ nyũmba ndĩngĩrũma tawa igaine ria rĩtangĩa ngĩinainĩka igaine ria tene nĩ Ngai wandũgamirie igaine ria tene nĩ Jesu wakwa Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana nĩ ngwĩrira igaine ria tene nĩ Ngai wandũgamirie igaine ria tene nĩ Jesu wakwa ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire Mwathani Jesu igaine ria tene nĩ Ngai wandũgamirie igaine ria tene nĩ Jesu wakwa gũtigare iria rĩtangĩinainĩka igaine ria tene nĩ Ngai wandũgamirie igaine ria tene nĩ Jesu wakwa tũgathiĩ matu-inĩ nake Shaitani na andũ ake magaikio mwaki-inĩ igaine ria tene nĩ Ngai wandũgamirie igaine ria tene nĩ Jesu wakwa magũna rĩrĩa mamwĩtĩkagia magatũũra muoyo wa tene matukũ maya ma gũkũ thĩ tagathiia kũu matu-inĩ marĩkia wĩra gũkũ thĩ no nĩ makaheo muoyo wa tene nginya tene magereire thamaki magatũrũme tondũ nĩo makirĩrĩirie mbara cia thĩ ĩno na gĩkeno ikeno ciao kũu matu-inĩ makĩmenyaga gũkũ thĩ ĩno gũtirĩ mwaka ikeno cia thĩ ĩno nĩ igathira gĩa gĩkeno metha-inĩ yake nĩ makainaga na gĩkeno taji ya muoyo nĩ makaheo nĩ Mwathani magathia nĩ kwĩrorera mũthamaki wĩrũthaka kĩgongona-inĩ kĩrĩa theru rwatirwo nĩ Jesu tawa thĩ yothe betũrũ nake agĩtuo gĩtugĩa ũcurie tawa ũcio gĩthera ndũrĩrĩ-inĩ ciothe arĩa marũmagĩrĩra ũtheri wa tawa ũcio nguga na matikona mũmarirĩrĩria mũrango-inĩ wa igũrũ magatonya thĩ-inĩ makahotagwo nĩ araika mamarigicĩirie athuri arĩa mena thũmbĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene oigaya nĩ amatu magatoria thũ itũ nĩ arĩa mamenyagĩrĩra ũira wa Mwathani makamũtungatagĩra mũthenya na ũtukũ magĩrĩirwo maikare mũrĩithi wao mũndũ mũthingu ũiyũirwo nĩ ũhoro wa ma angĩcemania
Saitani etagoiku Kiona gonia de ode ma kamako gobo siango ma mwadani wa sioni
Mundu mothingu eyoirwo ni uroma angicemania na gikunde tigagira mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ngombo cia ngoma mwathani wacio nĩ gĩkuũ nĩkĩo mũtũmwo mũnene wa Caitani mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ meragwo nĩoka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwĩrĩ werũ nĩ ũkoragwo matingĩmaka mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako Jesũ nĩarũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩaninwo hinya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio nĩ gĩkuũ mwathani witũ nĩakĩhotie mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako thĩ. Atuĩke ngombo mũthamaki nĩarutire ũnene wa mwago wake agĩũka na mwĩrĩ wa gũkũ thĩ tũkamuona yũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru muoyo wa thĩ ĩno metereire ũrĩa makarerwo nĩmahetwo mũime kwĩ nyamũ ya thĩ nĩũndũ nĩaigire ndakamatiga tũkamuona gĩũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru rĩrĩa oka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ nĩarĩa mena rũri rwa rĩtwa rĩake mandĩkĩtwo na ũgĩ wa Roho tũkamuona yũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Na onokeirie igai-inĩ rĩrĩa rĩa tene igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa nyũmba ndĩngĩrũma ta wake igai-inĩ rĩa rĩtangĩangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ngai nĩ
Nalewetereire rore kana ningwirira Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire Mwathani Jesũ Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Gũtigare iria rĩtangĩinainĩka Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Tũgathiĩ matu-inĩ nake Shaitani na andũ ake magaikio mwaki-inĩ Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Tawaliothe Petũrũ nake agĩtuo gĩtugĩa ũcurie ta ũcio gĩthera ndũrĩrĩ-inĩ ciothe arĩa marũmagĩrĩra ũtheri wa tawa ũcio nguga na matikona mũmarigĩrĩria mũrango-inĩ wa igũrũ magatonyo thĩinĩ makagocagwo nĩ araika mamarigicĩirie athuri arĩa mena thũmbĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene moigaya nĩ ambatu magatoria thũitũ nĩ arĩa mamenyagĩrĩra ũira wa Mwathani makamũtungatagĩra mũthenya na ũtukũ magĩrĩirwo maikare mũrĩithi wao mũndũ mũthingu ũiyũirwo nĩ ũhoro wa ma angĩcemania na gĩkundi tigagĩra mũrĩithi wa andũ a Shaitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ngombo cia ngoma Mwathani wacio nĩ gĩkuũ nĩkĩo mũtũmwo mũnene wa Shaitani mũrĩithi wa andũ a Shaitani etagwo gĩkuũ
Kiona gonya dole ode ma kama ko ando Jehova mureithi wa oni mwaki tondu mera one okama kaigua guoya mureithi wa ndwa Saitani etagwo gikuo kiona gonya dole ode ma kama ko ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwiri werwo nĩ ũkoragwo matige maka mũrĩithi wa ndwa Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ arĩa othe makamako Jesũ nĩarũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩaninwo hinya mũrĩithi wa ndwa Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ arĩa othe makamako ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio nĩ gĩkuũ Mwathani witũ nĩakĩhotie mũrĩithi wa ndwa Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ arĩa othe makamako haha nĩ atungatĩri kanitha mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru muoyo wa thĩ ĩno metereire ũrĩa makarerwo nĩ mahetwo moime kwĩ nyamũ ya thĩ nĩũndũ nĩoigire ndakamatiga tũkamuona gĩũka kũiyĩrwo thingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru rĩrĩa oka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ nĩ arĩa mena rũri rwa rĩtwa rĩake mandĩkĩtwo na ũgĩ wa Roho tũkamuona gĩũka kũiyĩrwo thingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Na onokeirie igai-inĩ rĩrĩa rĩa tene ma igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa nyũmba ndĩngĩrũma ta wake igai-inĩ rĩrĩa rĩtangĩangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana nĩ ngwĩrira igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire Mwathani Jesũ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa gũtigare iria rĩtangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa
kode Dogadie matine na ke shaitani na doaka magai kyomwakine igai le atene ne gai wandoga milia igai le atene ne Yesu akwa ya kaya tia moyo Agonare mamwete kaya matura moyo atene matukoma ira maokode aigiro moyo tathira kuma twine marekia gora gokode no ni makae o muoyo atene nginya tene makoro magereire mama makiyo agatũrũme tondũ nĩo makirĩrĩirie mbara cia thĩ ĩno na gĩkeno ikeno ciao kũu matu-inĩ makĩmenyaga gũkũ thĩ no gũtirĩ mwago ikeno cia thĩ ĩno nĩ igathira metigo iruga Mundu muthingu ĩiyũirwo nĩ ũhoro wa ma angĩcemania na gĩkunde tigagĩra mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ngombo cia ngoma mwathani wacio nĩ gĩkuũ nĩkĩo mũtũmwo mũnene wa Caitani mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ meragwo nĩoka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwĩrĩ werũ nĩ ũkoragwo matingĩmaka mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ
Yona gonya dole ole ma kama ko Yesu nyaro ire para ne nagi ku agi toda kame ku kya nino hinya more viva ndo saitani etagogi ahore ngia twambie igongona ratha mukinyite oringi turamunyita ugeni thiini wa ritwa ria Jesu ni mwakinya na service ino ni ya brother David Meru ni just in case tondu nikoragwo maundu maingi no ningĩ igongona rĩa kũrima nigetha twambĩrĩrie gũthiĩ na mbere na program. Na wakamũira moke nĩ ngũria ndona brother Daniel ukai haha ukai nĩgetha mũtongoria rũmwe rũmwe makorwo meharĩrie makinya haha tũrũgamie marahũre ukai ĩno harĩa ngĩruta nao matiga toka bwana yoka ateri ni uria munoru rĩrĩa oka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ nĩ arĩa mena rũri rwa rĩtwa rĩake mandĩkĩtwo na ũgĩ wa Roho tũkamuona yoka kũiyĩra ũthingu neũ ya tĩri nĩ ũrĩa mũnoru. Na onokeirie igai-inĩ rĩrĩa rĩa tene ma igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wa andũ amiria igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa rĩa mairirio ngoro nĩ ciugo cia Jehova nake akĩmairĩra ngoro akĩmarekereria ithandũkũ rĩtahwo arĩa rĩ hinya wao ndũrĩrĩ-inĩ ciothe ndiye nĩ ngũria ũrĩa wetwo ũũgĩ na kĩrĩa kĩna hinya gĩtangĩenye Ngai nĩoimĩrĩire Iburahĩmu akĩmwĩra nĩoime bũrũri wao Roho wa wendani na ũthingu wa ma na ũhoreri ciatũire na ciana cia Jakobu nĩ ũndũ wa ũiru mendirie Josefu kwa Firaũni nake nĩaumbire ciĩko cia ũthingu Jehova ĩtuĩka mũrĩithi wa gatũrũme rĩrĩa oimbire igũrũ nyokire mũgũnda wa ithe nĩarutire wĩra wothe ũrĩa erirwo na akĩhingia ũira wa nabii Sira akĩhota
Kaiwati kuai fura emu iderito Onuala kame amoro guadi keria Ode derio de la tuiteria Odu iwala kame na maere Eduga kile meyana Emanina Iga Marakara Iga Nerone Yamarcio Duatoline Dosa como Amu Jehová Yagiririe Babale Tuale Aku Esonoro Magu Bamale Amu Iserie Mama, solo divide dole, fue tu acu, ele aí deru, e a leonina que eu lá eu dou a leon, meu loro que já delicou, a tu como a dale que o naga. Vai dar em linha, você a dar, mas que a
uye kanani ode ondu beoketa oyana no otalie dobo ibe wito ena otugi ina malo manami ade no caro amesilia agoro dio de malvegemelo. Thank you. Riu andu othe ni ma mundu ni ethe giti. Thank you. Tigasha ziru ni othe tikireti makorwo makirugamite nigetha matsaidie utafanga. Bishop, please niwe weho nigetha gitoera ihoya rya kwambiriria. Karibu. Ngai tuhoe. Twahoya ritwa-ini ithe ria Ngai witu na roho na Jesu Kristo mukuri witu. Twetana iguru gwa ithe witu Ngai na roho na Jesu Kristo mukuri witu. Ngai witu agocwo na roho na Jesu Kristo mukuri witu. Jehova Ngai wa maithe maitu Ibrahimu na Isaka na Jakubu otari otura muoyo mbere yaku na Mũrungu na roho mutheru ithuĩ ra moko maku rucini ruru tugucokeria ngatho na mwena ndu wa uria watugomithania kuma matura kuraya tuturanire maroho nigetha tutuike amurithi umwe naguo wira uria tuoka ithe itu ni uwi ondu ithe itu niwe utumite undu uyu tuwike tugomithanitie nigetha ithe itu tucakae na ene gikaro giki o tugicokia mwiri wa mũrũ wa ithe itu Daudi ithe itu tiri-ini uturia waigire igongona twahoya ithe itu tutongoria kuma riu kiambiririo nginya ria turirikia aria matakinyite na ni matanyite gukorwo hamwe na ithuĩ tekomagitira njira-ini matukinyire na thayo tondu mũrithi mwega ũrĩithagia no kainukia kiugo wega-ini no tugini waku Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Ngai Baba tutongorie. Ngai Baba tutongorie. Ngai Baba tutongorie. Twakũhoya tutongorie maũndũ-inĩ mothe marĩa tũngĩka kuma rĩu ithe itũ nginya rĩrĩa tũrĩkorwo tũrĩkĩtie wĩra ũyũ rĩtwa-inĩ na ũtugi-inĩ waku Ngai witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Ngai agocwo na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Naguo ũthamaki wa igũrũ na wa thĩ tũthamakĩrwo nĩ Ngai witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Thank you, Bishop. O rĩngĩ twamanyita ũgeni na tũgĩcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria na gũtũhe mweke tũkorwo tũgomanĩte ona tũgakorwo twĩgĩte mathaa o tũrĩa tũratanyaga. Nĩ tũkũgatha Ngai mũno nĩ ũndũ ũcio. Tũrahoya andũ othe magĩe na thayũ na gĩkeno nĩ tondũ igongona rĩrĩ nĩ Ngai ũharĩrĩirie na Ngai hamwe na ithuĩ na maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Nĩngwenda kukaribisha Pastor Simon tondũ niwe gũkorwo na session ĩno ya mũciĩ nigetha tutongorie na nĩ tũgũthiĩ wega. Karibu sana. Andũ a kanitha, please, hena itĩ nyingĩ mũno haha na andũ a family arĩa me hau maihũrie itĩ ciĩ haha na nĩgetha andũ na kũu mone itĩ. Kwĩna itĩ nyingĩ mũno. Please, ushers, andũ a kanitha moka madirectwo biũ moke kinya na gũkũ ndĩ na nĩgetha itĩ itige gũikara itarĩ na andũ. Bande ĩno yothe nĩ andũ a kanitha, koguo nĩ madirectwo othe moke kũu tũtigĩre arata ageni arĩa maroka. Itĩ nĩ nyingĩ mũno na haha na tũtigũkĩenda kuona andũ kũrĩa bara maikarĩte marũgamĩte rĩrĩa kwĩna itĩ. Karibuni. Ngwĩta
mundu wa nyumba itu David Mwathi, na nigetha weka mweke gaka akaribishe andu na nigetha amwire toria kuhana. Ni tondu wa ageni aitu itura riri ritagwo Gataka-ini thiini wa Gabuya location, Kariara division, Gataga sub county thiini wa Murang'a county. Na murimo uyu tondu nijui twina ageni ungiringa rũĩ rũrũ wĩ kũrĩa Gatundu Kiambu, koguo twĩ mũhaka-inĩ, ithuĩ twĩ mũico wa Murang'a. Karibu. Thank you. Ndamugeithia inyuothe mwega ikarano gĩkĩ mũrega. Njĩtagwo Mwathi, ndĩ wa itũra rĩrĩ na ndĩkĩrĩ wa family ĩno ehereirwo nĩ mwanake. O toguo mwerwo haha hetagwo Gĩcuka haha tũrĩ, harĩa tũkũrĩkĩrĩria wĩra ũyũ na haha rũgongo nĩho Gataka-inĩ, ĩkĩrĩ thĩinĩ wa Gatanga, location ya Kariara, location ya Gabuya, Kariara nĩ division, Gatanga sub county thĩinĩ wa Murang'a county. Na toguo mwakĩrwo ithuĩ tũhaka-ine na andũ aya a Kiambu, rũĩ rũrũ rwa Chania rwĩ haha nĩruo mũhaka, tũgacoka no ithuĩ tũhaka-ine na andũ a Nyandarua, ũngĩamba toguo kilomita 1 ũkũingĩra mũtitũ na mũhaka ũkĩrĩ kũu witũ na andũ acio a Nyandarua. Ũguo nĩ ithuĩ twĩ gakona-inĩ biũ na gũkĩrĩ o kwega gũkũ gwĩ thayũ. Wĩra wakwa uma kũmũnyita ũgeni, njuge atongoria arĩa me gũkũ othe a makanitha, kanitha ũyũ ũratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ, ona arĩa makĩrĩ kuo makanitha maya mangĩ, na andũ arĩa othe moimĩte matũra maya matũrigicĩirie, ona itũra rĩrĩ, handũ-inĩ ha bamĩrĩ mũigue nĩ mũrĩ anyite ũgeni na mwĩkũ harĩa hamwagĩrĩire mahinda-inĩ maya. Mũgĩe na ũkirĩrĩria kinya hĩndĩ ĩrĩa tũkũrĩkia wĩra ũyũ. Ona arĩa mekũhota gũthiĩ rũgongo maigue ona kũu marĩ o karibu. Nginyie hau njuge nĩ wega, nĩ tũmwendete na nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa gũka kwanyu. Thank you. Nĩ wega Bwana David Mwathi wa Jomelo itu, njuge tũnyũmba tũtũ twĩ haha twaigĩrwo atungatĩri nĩ ũndũ wa bata wa mwĩrĩ. Nyũmba ĩno mũrona broti ĩno, mũndũ athiũrũrũka arũme othe, hena uraino na hena kanyũmba ga gwĩteithia, nao mbarĩ ya Sara maringa mũrĩmo ũrĩa twĩna center harĩa, na hena broti ingĩ na hena tũnyũmba twa gwĩteithia tũngĩ, koguo nĩ gũgũikara wega haha thutha. Mbarĩ ya Ibrahimu othe mũrĩmo ũrĩa broti iria na ona center ĩna kanyũmba, nĩ twĩtĩkĩrĩtio na broti ĩmũkĩra ũrĩa wathiũrũrũka nĩ ũkuona tũnyũmba tũu, na ndakiuga haha tũigĩre atungatĩri, njuge atungatĩri othe, moderator na mabishofu na atungatĩri othe, karibuni na nĩgetha mũtũteithie kũruta wĩra ũyũ. Njuge nĩ ngwĩta family member handũ ha family twĩna tata kuma Ndũndũri, tũkũigĩire tumana na mũtumia wa Bishop Stephen Kĩgũrũ na ndakinyĩte, koguo tata wa Ndũndũri ũka warie handũ ha family. Karibu. Mũrĩega inyuothe, mĩena yothe mũrĩega.
Jesu nĩ mwega, nĩ ahonoketie, ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩu kĩega kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Njĩtagwo Naomi wa Ngarĩ, na nĩ njũkĩte na ciana ciakwa iria hotire gũka nacio. Nĩtũkinyire o gatene mbere yanyu, na nĩ tũrĩ na ngwatanĩro hamwe na nyũmba ĩno nĩ ũndũ wa kũmenda na gũciaranĩrwo. Mwathani agocwo. Niĩ ndĩ cũcũ wa mwanake ũyũ na nyina wa Bethi. Gĩo nĩ thayũ na gĩo naguo mũno. Nĩtũhoete Ngai, no tondũ Ngai ekaga kwenda gwake, nĩ kinya mwanake ũcio angĩrathire, tondũ kũu nĩkuo twĩrĩgagĩrĩra. Kĩeha nĩ gĩtũnyitaga twĩ mũhuro wa riũa arĩa tũtigĩtwo, no ũma nĩ atĩ nĩ kuuga tugaga atĩ nĩ tũrathiĩ matu-inĩ, na mũthenya wakinya gũtirĩ mũndũ ũngĩgarũra, ona ni gũtirĩ mũndũ ũngĩgarũra wakwa. Njugaga nĩ ngũthiĩ harĩa hothe Ngai ekwenda he wĩra wake, tondũ nĩ ahete matukũ macio. Mwathani agocwo. Nĩngenete nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo twĩho. Ngwendaga kũrora andũ acio tondũ mũndũ nĩ ũthiũ makĩnyone. Ngai agocwo. Ikaragai mũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani, na mũikarage mũkenete hĩndĩ ciothe. Ona we ũtathiĩte mũthenya wa ũmũthĩ kũu tũthiaga, nĩ gũcererwo cereirwo. Ikaraga wĩharĩirie tondũ ihinda rĩa kinya, nĩ gũthiĩ ũrĩthiĩ na gũtirĩ mũndũ ũrĩgarũra. Nĩ tũhetwo ngeithi nĩ arĩa tũtigĩte nĩgetha tũmũrehere. Mwaciamũkĩra Ngai amũrathime. Ona mwatũhe ingĩ to tũkĩmatwarĩra, rathimwo-i nĩ Ngai. Wĩra ũcio ũkĩrutĩka, mũrute mwĩ thĩinĩ wa Jesu na mweterere Mwathani mwĩna gĩkeno kĩa matu-inĩ. Ngai amũrathime. Ngwĩta thoni a David ararĩ na mũtumia, na hena mũndũ wa bamĩrĩ ĩyo Stephen Kage, oke oige kiugo. Stephen Kage kana Saimo, please, athonia David, na nĩgetha magĩtwarĩrie. Niĩ ndĩramũtongoria njĩtagwo mũtungatĩri Simon Gatimo wa Kweri, na ũyũ wehereirwo nĩ mwana wake no wa Kweri, na igũrũ rĩa maũndũ macio mothe nĩ ngenagĩra Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia, kũhe thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ũhoro ũcio nĩguo ũkenagia ngoro yakwa, na nĩguo ndwagĩrĩra, tondũ kiugo kĩroiga Shaitani ekuo, na Petro akĩandĩka akiuga arararamata mũrũthi agĩcaria mũndũ angĩtambura, na kiugo kĩroiga Shaitani okaga kũiya na kũũraga na kũnũha, no Jesu okire nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna. Kwoguo andũ aitũ tũgomanĩte hana nĩgetha tumagarie mwana ũyũ witũ ti David, kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai. Maya mangĩ mothe nĩ magũthira, no waikara na Ngai, mwaikara ngwatanĩro na Ngai, ona ihinda ta rĩrĩ rĩakinya rĩrĩ rĩrakorereire David, hena kĩrĩgĩrĩro thutha wa kaburi. Tafadhali itĩ ici nĩ cihũre. Itĩ ici ũkai na gũkũ, nĩ ndamũhe itĩ ici, ikararai na gũkũ, ũkai. Arĩa mwĩ hau bara mũtigetĩkĩre mũndũ arũgame, itarĩ ndĩrakwĩra itĩ nĩ njihũru, itĩ twĩ nacio. Karibuni. Hemeno njokere nĩ atungatĩri, hemeno nĩ atungatĩri na andũ othe a kanitha, na itĩ haha nĩ nyingĩ cia andũ a kanitha. Kwoguo ushers, please, mũtigetĩkĩre mũndũ kũrũgama bara itarĩ ndĩrakwĩra itĩ nĩ njihũru. Njetereire Stephen Kage kana Saimo handũ ha thoni a Daudi atwĩre kiugo kĩmwe,
na kuma hau agikorwo no turuge jete chairman wakana murugamiriri wa funeral committee kule Nairobi Hosea David oke agwete kiugo. Hosea David, karibu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Murega inyuothe. Na ndi mwega. Mwathani ajikite wega. Tagwo Mwangi wa Kimemia. Na iguru ria mothe Jesu ni mwathani. Nigucokeria Ngai ngatho tondu gutukinyithia haha muthenya wa umuthi, na tucokerie Ngai ngatho o ringi ni tondu wa gutuma tuke muthenya uyu wa muru wa ithe witu David turi na thayu. Mwathani atwikite wega. Gwenda gucokia ngatho muno ni tondu wa ithui othe, tondu kuma hindi iria David agire na mutino niguririkana aingi ni twathire haria thibitari na twaumire na uingi muingi muno. Twari andu aingi ni kuonania uria David arari murata witu, na ni mwekire wega muno ni undu wa guka gutumiriria na ni twakenire muno. Keri ni gucokia ngatho muno tondu riria David arahurukire ni turaiguire ikaya ati kwina bill, na secondly ni turari na uhoro wa gubanga mathiko, na inyuothe haria murari ni muretikirire guka. Iria twaiguire uhoro wa muru wa ithe witu David, uhoro ucio no atuhutirie muno kuona ni mundu uraturite acanjamukite, ni mundu uraturite agocete Mwathani, na ta kanitha na arata tukona ni ma niturirwo ni brother turendete na mundu uratutongoragia kigoco tukaigua wega. Na hindi iria uhoro uyu wokire wa gikuo giake ni wahutirie andu aingi, na riria kurari twambiriirie uhoro wa committee twetana andu ni metikirire guka na njira nene muno, tukiuga ni tugugibanga harambe iria twabangire harambe igiri, tukibanga harambe guku gicagi na kuria Nairobi. Na tugucokia ngatho kuri o mundu o wothe uria watemire ikinya mugitema itemi riria mwaiguire kwina uhoro wa harambe, na ni twabanga committee na ni twambiririe gubanga harambe. Mundu uria twahuragira thimu etikire gutuika mugeni ni mwetikirire, tikirai kwamukira ngatho icio tondu ni cianyu na ni mwikite wega. Ona guku gicagi ni mwikite wega tondu andu a guku gatakaini ni muonanitie wendo munene muno ni tondu wa gwitikira guka gucakaya, ona gwitikira guka kunyitana na ithuĩ nigetha turihe bill. Ona hindi atwamerire twina committee kuria Nairobi, riria twokire guku gicagi na tukiaraniria nao, andu aya ni metikirire tunyitane na magatwihoka tugeke harambe kuria Nairobi na guku gatakaini, makiona ni megwika harambe. Na yarika ni mwatukenirie muno na mukihota ngoro citu tondu mwetikire kurehe indo iciothe iria mwarogotire mukirehe nigetha tutukanie na iria twari nacio. Na nitukwenda kwanirira haha ni ati nitwahotire kuriha bill, onokorwo nionekaga inene. Ngai witu ni atuteithirie, kio tugucokia ngatho ni tondu wa o mundu na tondu wa itemi riu mutemete. Ngai witu amurathime, Ngai witu amurathime. Ndiregwa mukiamukiria irathimo tondu undu uyu ti wa kawaida, undu uyu urari wa ihinda inini muno, no ni muretikirire tunyitane, turarugama, turonania ati nima ni twendete David ona family yao. Hamwe na uguo ni gucokia ngatho, onokorwo ti ni mucokia wa ngatho, ngurubu ino ni ihotete muno tondu gutire mundu urama requestire maikare hau. O mundu ni urerutagira kauga ihi ni ningetikira gukorwo ndi hau,
nĩ wĩrutĩri mũnene andũ monanĩtie, ona ithuothe twĩ gũkũ nĩ wĩrutĩri mũnene, kuona atĩ ona twarĩkanĩra mathaa nĩ tũrĩkĩtie kũmaiga, na nĩkĩo ũrona igongona rĩrĩ nĩ rĩgacĩru, na ngwĩciria nĩ tũgũthiĩ wega. Gwakinya hĩndĩ tũkũheo ya kĩgoco, nĩ ngũmwĩhoya o ta ũrĩa twehoire twĩ kũrĩa memorial, tũheo ihinda rĩega rĩa kũina, na inyuĩ mũgĩtĩkĩre o ũguo mwahoire ihinda, mwĩtĩkĩre mũkĩine wega, tondũ mũramenya ĩno ĩrarĩ njamba ya kĩgoco, kiugo na inyuĩ mwĩtĩkĩre mũgoce, nĩgetha Ngai witũ akumio. Ngai witũ amũrathime inyuothe nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra. God bless you. Thank you. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ, na ndiũĩ kana nĩ ũngĩarũgama, arĩa othe mararĩa kĩama kĩa Nairobi matikĩrũgame tũmone. Ogo me haha, rũgamai na tũmahũrĩre rũhĩ. Kĩai tũmahũrĩre rũhĩ, nĩ wĩra ũcio mwega. Nayo komiti ya gũkũ mũciĩ nĩ ndĩrona athuri harĩa gate-inĩ, rũgamai ona inyuĩ mũhũrĩrwo rũhĩ. Andũ arĩa maratongoragia kĩama mahũrĩre rũhĩ, nĩ tondũ wa wĩra ũcio mwega ũrarutĩkire with a very short notice. Njuge ndĩrenda kũhe administration, ndiũĩ kana assistant chief witũ egũkũ, Madam Lydia wa Maxwell, he mũndũ muonete? Kana chief wa Gavuya location? Mwathani arogocwo. Amen. Ndũkĩnjĩke ũguo. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Tiniĩ assistant chief, no nĩ ekũndũmĩte nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, anjĩra akorwo atakinyĩte ndĩmũrũgamĩrĩre. Nĩ mauma na mũcemanio handũ na warĩkana ũgũka megũka. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kweri na ngoragwo ndĩ mũhonoki. Nĩ nyendete Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia. Harĩ itua rĩmwe ngoragwo nduĩte atĩ gũtirĩ ũndũ kana kĩndũ kĩngĩndigithania na wendani wa Kristo. Ngai witũ amũrathime mũno. Ngĩrũgama ithenya-inĩ rĩa assistant chief, nĩ kũmwelcome inyuothe gĩthirikari-inĩ, nĩ tũmũkaribicĩte, iguai mwĩ kũrĩa mũkũgendete na mũrute igongona o rĩa rĩagĩrĩire, na Ngai witũ amũrathime mũno. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ hĩndĩ ya kũhingũra cukuru, ikanjĩrĩria mweri 26. Mũramenyithio tũrathiĩ arĩa marekire 8 nĩ igana kwa igana gũthiĩ secondary, if not so no akorirwo nĩ gũcokera, no gũtirĩ mũndũ gũkorwo arĩ mũciĩ. Na ũndũ ũcio rĩ, ũgakĩrwo kiumia gĩkĩ tũrorete, mũndũ wothe wĩna mwana akorwo aripotete kũrĩa mwana wake arathoma kwa assistant chief. Ũndũ wa gatatũ, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa security. Itũra ritũ nĩ kũrĩ na andũ marecomora aganu, na nĩ wega ũhoro ũcio ũkũmwo nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na thayũ. Nĩ kũrĩ na tũgero tũigana ona tuonekete, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio itũra rĩa Gataka-inĩ nĩ rĩrĩ ngwatanĩro, na twaiga ũhoro ũcio nĩ ũthiraga. Ngai witũ amũrathime. Tũrĩ na mũcemanio mweri 28 harĩa ha assistant chief, nĩ tũgakorwo na mũcemanio ho thaa 8. Inyuothe mũgoka nĩgetha tũrũthĩrĩrie ũhoro ũcio, tũrangĩre itũra ritũ, na Ngai witũ amũrathime mũno. No njage maũndũ maingĩ, no njuge njuge family ya Mĩoru na family ya Kweri yothe, gĩai na thayũ na mũiganĩre ta ũrĩa Ngai ekwenda nĩguo egwĩka. Ũguo gĩai na thayũ na mũmĩrĩrie na mũtige gũtangĩka ngoro, kuona nĩ mwĩhokete Jesũ. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Thank you. Kuma hau rĩu nĩ kũgoca. Praise team.
Mũndũ gwĩtwo Stephen Kage, please, kiugo kimwe. Athoni aitũ a David, Stephen Kage. Tafadhali kwĩna itĩ. Andũ a kanitha ũkai inyuothe. Mũndũ wothe wa kanitha. Na acio othe ndĩrona mena gĩtambaya mũtwe, tafadhali. Nĩ moke, itĩ ciao nĩ nyingĩ mũno na ha. Ũkai biũ, ũkai. Itĩ ciĩho. Nĩ nyingĩ. Ukai. Stephen Kage. Stephen. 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 Thank you. Kuma hau nĩ gwĩta Stephen Kage nĩ aroka gwĩta mũtungatĩri ũrĩa gwĩtĩte na nĩgetha atũtongoria gũthiĩ mbere ya Ngai. Tũgoce Ngai. Ngai nĩ wa kũgocagwo hĩndĩ ciothe rĩrĩa gũkuĩtwo, rĩrĩa twĩ muoyo, nĩguo kiugo kĩroiga. Na mũndũ ũmwe wamenyete hitho ĩmwe ĩyo nĩ mũthamaki wetagwo Daudi. Rĩrĩa gwĩ kwega na rĩrĩa gũtarĩ kwega, na akĩandĩka akiuga atĩ ũhoro ũcio wa kũgoca na gũcokia ngatho nĩ ũhingũraga mĩrango ya irathimo na igatuua nganga nyingĩ iria ingĩkorwo ikĩhatĩrĩria andũ. Nĩkĩo nĩ wega kũgoca na kwambararia Jehova nĩ tondũ nĩ akoragwo agĩrĩire. Stephen Kage nĩwe njetereire. Bwana apewe sifa. Ngai akumio. Stephen Kage ti mũkinyu, nĩ niĩ ngũmũrũgamĩrĩra. Yambe njuge nĩ pole sana ithe wa David na family members nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwana witũ ũrĩa tũrendete mũno, tondũ Ngai witũ ekaga ũrĩa wothe ekwenda. Nĩ tũrerwo nĩ maandĩko tũkenagĩre maũndũ mothe, tondũ gũtirĩ ũndũ ũkaga ũtarĩ na mĩbango yaguo. Nĩ ithuĩ tũtirĩ na ũru, tumĩte o kũrĩa mwena ũrĩa wa Kĩiria Ngoro, tuge Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega, tũkiumagaria mwanake ũyũ witũ. Ngai nĩ amũrathime. Nĩ wega na rĩu ngwĩta mũtungatĩri na nĩgetha wĩ mũtungati. Thank you muno. Ndiratungata igongona rĩrĩ ta MC. Rekei tu appreciate pastor nĩ ũndũ wa hau atwarithia wega. Na rĩu thank you muno o rĩngĩ tũrauga atĩ tũikare tũrĩ andũ mecangamũku. Tugaga atĩ ona kũrĩ ona kĩeha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, nĩ tondũ Ngai nĩwe wĩigĩte maũndũ ũũ na nĩwe ũkoragwo aigĩte appointment o ya mũndũ, na ihinda rĩa kinya rĩa appointment ya mũndũ no gũthiĩ athiaga, nĩ tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ na tũtikoragwo na control ya ũhoro ũcio. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda tu acknowledge family. Nĩ wega nĩgetha andũ tũkĩmenye family briefly, na tondũ nĩo tũrehete na nĩo tumagarĩtie, nĩ wega tũmamenye. Please reke mũtumia wa David no mũrehe haha nĩgetha andũ makĩmone pole pole tu. Mũtumia wa David the son, tukirehe mwanake onake na mũrore mwena ũrĩa. Right harĩa. Thank you muno. Rekei ajoinwo nĩ aciari meha, aciari a David. Mzee, please oka na mam. Kayo haha, gathoga haha ũguo. Kaya. Maito na mzee
ukai hau. Join on ni ya Sheria Lydia, mam. Sheria Lydia. Ukai hau. Au gotora meta, mukamona, shone mam. Wa Lydia. Meha mzee. Katuwa ugo. Brothers and sisters. Okay. My join. Brothers and sisters, join how? Amina eri. Meha, brothers and sisters. Niko ma acknowledge. Torone wega kumenya family. Brothers and sisters, amina eri. Okay, mo join. Ogwo, okay, mwara ina thutha. Mudoge wa family ogeda ku join. Please just join. Ugathoka yo haha. Mudoge wa family ogeda ku join. Nigetha tondu tuma hau atiri undu ungi no wuro na marugamite. Nitureka live streaming. Ugona ni roneka thini wa Facebook na YouTube. Live ugwo ugiona link yo no share nigetha ona aria matokite ona magie na rita ya ukirorera na gukorwo hamwe na ithui. Thank you muno. Ngai aro murathima no muikare thi. Asante sana. Thank you. Hena andu mararutaga wira na David. Please ukai na muhiuhe. Anake aria marai na David, tondu mwana David ni mwanake munini na mena hena timu ina marakoragwo nao. Okay, please just come. Nimona ni timu nene. No mwale ugo raini ugo like that. Ugo. Nimona andu acio nimokite na wendo. Chairman here. Please chairman kiugo kimwe. Mwiyarire yugo nigetha kimuone na tugatari ni marauga mugaruruke mweno. Oh. Thank you. Sawa. Bishop nenda kuona wega. Thank you. Mwathani agoshwa. Tukoretwo tukiruta na Daudi. Nio turutaga nao. Ngoretwo ndi chairman wa Daudi, mekeretwo ikarite nake. Na nikio toka kumugira kwa heri. Tukiuga ino ni thabari ya kila mundu. No wega ni kuiguithania na Mwathani. Murathimwo ni Jesu. Amen. Thank you very much. Nitwacokia ngatho. Riu no muikare thi. Riu tugithio uguo riu ni ngwenda twarahuke. Ni tondu riu tuguthie twingirite program ya kanitha. Ashas thi mukiruta wira wanyu. Rato tukite program ya kanitha. Na brother David arari turathomaga nake thini wa kanitha wa African Holy Ghost Christian Church kuria Huruma Nairobi, diocese ya Nairobi. Na ni arari ndungata ya Ngai na turatungataga hamwe horo-ini wa kunjia kiugo kia Ngai. No ni arari thini wa ministry ya praise and worship na arari njorua, arari muini. Na niguririkana riria corona yokire na andu makihingirwo micii. David mena team makoragwo nayo ni matuinagira nyimbo makarecord na magatuikiria na horo ucio makawika na kio. Na riria gwatuikiria andu anini o marithia kanitha-ini, David ari mustari wa mbere wa gukorwo akigoca Ngai na twimucie tukama join. Na ni undu ucio ni njorua kana ni njamba ya witikio na ona aria mararutaga nake wira ona kuo no aragocaga. Andu othe David athiaga no ki ari mundu wa rwimbo na ni undu ucio ni wega tukimu celebrate kana tugi celebrate muturire wake
na muno muno tukiririkana wĩra ũrĩa arutaga wa Ngai. Nĩ ũndũ ũcio ngwenda twarahuke tuine nyĩmbo ithatũ cia gĩthomo gitu, nyĩmbo ithatũ nigetha ona twarĩkia kuina nyĩmbo icio ithatũ tuingĩre thĩinĩ wa program ya kanitha, na nigetha tũkĩingĩra thĩinĩ wa praise and worship tũgũkorwo twĩ thĩinĩ wa program. Praise and worship nĩ ngwenda mũkorwo mwĩ active. Nĩ ũndũ ũcio mũke haha nigetha nyĩmbo ithatũ tũgwatanĩre nĩ cia gĩthomo, ndinauga cia kĩgoco ndawa cia gĩthomo. Ona atumia please come over, ukai haha na ithuĩ twarahuke twine nyĩmbo icio ithatũ ona twaina nigetha tũhoerwo ihoya rĩu rĩa kũingĩra thĩinĩ wa program ya kanitha. Nĩkũndũkũria Mwathani nĩtũkerana mũno
request to hoero ihoya nigetha tuhakanie maundu macio na nigetha tuingira thini wa program ya kanitha. Bishop wa diocese ya Gicagini toere ihoya nigetha tuthie na mbere na service. Thank you. Na undu waritwa ria Mwathani Jesu inyuothe ni kumugeithia mbere ya tuhoete. Muriega oro ringi, muriega gatatu. Mwathani Jesu arogatho. Ngwamba kurehe muhera itanahoya wa ngoro yakwa nigetha ndige na ihinda ria kureka thone ndakora mukinyite na wendo wakwa tiguo ngiuma ngoro nginyite kabere. No ni ndagiona kahinda ga ucererwo ni mundu wa ndokera hau akihete maundu turauma natuo gathaga thira ni mwandekera. Mwathani arogo tondu ndingiendire munene wakwa oke gukwa kore ndikinyite na riu no reke itukihoya twacingoro mahoya ritwa ria Ngai witu ona Jesu Mwathani witu twaguthaitha we Ngai witu ona roho ona Jesu Mwathani witu twetana hari we Ngai witu ona roho ona Jesu Mwathani witu mutugi na muigua tha o we kihoti wa Jakubu othe makoragwo mari muhuro wa riua turi mbere-ini yaku na Mũriũ na Roho Mũtheru na ihinda rĩrĩ Baba witu kuona ũtugi waku mwega na ũrithi waku mwega nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ mbere Mũthamaki mwega nĩ gũcokia ngatho ona ũheri wa mahĩtia ma mĩhĩrĩga yothe no ngũhoya ndekerwo nĩ rĩtwa rĩaku ndĩ mbere ya ũthiũ wa andũ aku wandekera Baba witu ũcokie ũtũrathime twamũkĩrĩte ndungata ciaku ciothe iria ciũkĩte thĩ gĩkĩro gĩkĩ Baba witu na ũndũ wa wega waku nĩ ũrĩithio mwega na ũtungata mwega Baba witu mekĩte ona rĩu ithe witu no tũgũkwĩra atĩrĩ ngumana ũcio nene Baba witu nĩ ũgĩte gũgũcokerera ona kĩo kĩrathimo reke kĩgĩe hamwe na ithuĩ wonete nĩ wega Baba witu kuwe mwana ũyũ Baba witu wa ndungata yaku na tũtiragũtetia Baba witu tĩkĩra ũguo twaranĩte na ithuĩ o ũrĩa tũkũhoete twĩ cikaro-inĩ ona rĩu ĩtĩkĩra twarane na ithuĩ nigetha maũndũ marĩa mothe mangĩkwo gĩikaro gĩkĩ magũcithie rĩtwa rĩaku ithuĩ rĩ we wĩna hinya wa gwĩka maũndũ mothe mega na tondũ tũhoya no tũrĩheagwo twahoya tũikarie no tũmenyerere ona arĩa marĩ njĩra-inĩ marorete o gĩikaro-inĩ ona marehe na thayũ nigetha matungatwo nĩ rĩtwa rĩaku nigetha ithuothe tũkorwo tũrĩ ngoro ĩmwe na thayũ ũmwe na wĩtĩkio ũmwe tũgĩka maũndũ marĩa mothe marĩ mbere itũ marĩa ũronire nĩ wega Mũthamaki wetu meke rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ ona Roho ona Jesu Mwathani witũ gũikario na kũmenyererwo no gũtuĩke kwa Ngai witũ ona Roho ona Jesu Mwathani witũ amen. Thank you Bishop. Asante. Rĩu nĩtũiga thĩinĩ wa program ya kanitha na nĩtũkenete mũno nĩ tondũ igongona rĩrĩ nĩtũnyitanĩire mũno twĩ makanitha maingĩ gũkũ na ũtorĩa ngugĩte nĩ atĩ igongona nĩtũratongorio nĩ kanitha wa African Holy Ghost Christian Church Huruma nĩ kũrĩa itũra ya Nairobi na kanitha ũcio thĩinĩ wa diocese ya Nairobi na diocese ya Nairobi ĩ gũkũ twĩ makanitha maingĩ tũnyitanĩire igongona rĩrĩ na nĩtũrĩ thĩinĩ wa diocese ĩrĩa ratũ host na nĩyo diocese ya Gĩcagi-inĩ na tũgakena mũno nĩ ũndũ ũrĩa mũtũharĩrĩire igongona rĩrĩ na tũgacokia ngatho na makanitha marĩa mangĩ mothe mokĩte tũkĩnyitanĩra ĩtĩkĩrai mũigue service ĩno rĩu tũramĩka twĩ hamwe twĩ kanitha ũmwe tondũ ithuothe nĩ kanitha wa Kristo Mwathani arogocwo. Marĩtwa makwa nĩ Daniel Ndirango wa Nyaga na nyumĩte itũra ya Nairobi ona nĩ tũrathomaga na David kũrĩa kanitha-inĩ wa Huruma. Tũkwambĩrĩria na kũnyitwo ũgeni nĩ kanitha wa gũkũ Gĩcagi-inĩ na tũkũnyitwo ũgeni nĩ Brother Zakaria Mwangi nĩwe gũka in brief nigetha anyite kanitha ũyũ rĩu ũgeni na nigetha kuma hau tũkorwo atĩ tukiri na rutha rwa kuigua gũthiĩ na mbere na maũndũ.
Zakaria, please. All right, Agiaga. Oh, Daddy Oka. Oka. Kanigetha nyiti ogeni. Nigetha tuthie na mbere. Thank you. Mwathani witũ Jesu arogocwo. Mũrega inyuothe nĩ ũndũ wa wendo wa Jesu. Nĩ wega gũkũ nĩkuo gwitũ na nĩtũmũnyitĩte ũgeni na njĩra cia mĩthemba yothe tondũ wa Mwathani na tondũ wa wĩra ũyũ atũhete ithuothe twĩ ngwatanĩro. Twerwo haha nĩ mũtongoria ũcio wĩ haha mbere atĩ ithuĩ gũkũ tũtirĩ makanitha merĩ, twĩ kanitha ũmwe wa Jesu Kristo, na nĩkĩo tũkoretwo na ngwatanĩro ĩno. Nyũmba nĩ nyũmba iria tũtonyaga, kanitha ũyũ no ũrĩa ũngĩ no ũrĩa ũngĩ, no gĩtina gĩacio nĩ Jesu Kristo. Ũguo rĩu mwĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mwĩ harĩa hagĩrĩire na ta diocese ya Mũrang'a nĩtũmũnyitĩte ũgeni na tũgakena mũno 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 mũno. Ĩno ya gũkũ Mũrang'a gwitũ arĩ kũrĩa headquarter gĩcagi-inĩ na kwĩna ngeithi na no kwa nĩ ndacererwo hanini, amũkĩrai ngeithi cia Archbishop tondũ hihi nĩwe wanjarithĩria hanini tũkĩaria kaũndũ gaka na kangĩ na nĩ andũ mana ngeithi. Nĩ mwamũkĩra ngeithi ciake? Nĩ wega. Rĩu maũndũ marĩa mothe megwĩkwo gũkũ na marĩa tũgwĩka andũ makorwo maikaire harĩa hagĩrĩire na mokĩte harĩa hagĩrĩire na meke maũndũ marĩa magĩrĩire tondũ nĩkĩo Ngai witũ atũnganĩtie. Tũgoka haha nĩ ũndũ wa mwanake ũyũ mũnyinyi. Ithuĩ tũronaga arĩ mũnyinyi kĩũga, tũkona arĩ mũnyinyi mĩaka, no Ngai nĩoĩ kĩene na gĩtũmi gĩake tondũ nĩ athiĩte na mũndũ ũrĩa ithuĩ tũreciragia tũronaga na meciria maitũ atĩ nĩ mũndũ mwega maũndũ-inĩ make mothe. Gũtirĩ mũndũ ũtareciria ũhoro wa David. Reke rĩu tũtwarithio na mbere na Mwathani Jesu no egũtũrathima mawĩra-inĩ marĩa mothe tũkũruta. Mũkĩrĩ karibu thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na njĩra cia mĩthemba yothe. Asante sana. Thank you Daddy nĩ ũndũ wa ciugo icio, na nĩ ngũ request kanitha wa gĩcagi-inĩ rũgamai, diocese ya gĩcagi-inĩ rũgamai harĩa mũrĩ. Rũgamai. Thank you. Reke to appreciate brothers and sisters. Nĩtũcoketie ngatho Ngai aromũrathima. Karaithi. Thank you. Na rĩu nĩtũgũthomerwo rũgano na Sami Foro nĩwe ũrathoma theology. Please find your way here. Na andũ arĩa marathoma tribute na inyuĩ mũkorwo mwĩharĩirie tondũ rũgano twathoma straight away tũgũthiĩ thĩinĩ wa tribute. Karibu. Mũrega inyuothe thĩinĩ wa Mwathani. Nyina niĩ ndĩ mwega, niĩ njĩtagwo Joshua Awerũ, no ndokĩra ithenya rĩa Sami Foro tondũ nĩ mũruna wakwa. Athengio, tũgũthoma rũgano wa gĩtungati, tũretanaga gĩtungati nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai. Rekei tũthome rũgano rwa mũtigairĩ David Macharia Mĩoru. Gũciarwo. Mũtigairĩ David Macharia aciarirwo mweri 6 mweri wa 12 mwaka-inĩ wa 1955 1995. Mũtigairĩ David Macharia aciarirwo mweri 6 mweri wa 12 mwaka wa 1995 itũra-inĩ rĩa Gataka-inĩ kia Lutara sub location
Gatanga sub county, mwana wa gatano wa Ezekiel Mioru na Rebecca Wanjiku. Maciaranĩirwo na Beth Mwihaki, Isaac Kweri, Esther Waithira, Julia Njeri, Mutigaire Apollo Kenya, Noah Karanja, Philipo Kamau, Edith Wanjeru, Matthew Ng'ang'a, Miriam Wangari na Peter Mbugua. Gĩthomo. Mutigaire Macharia ambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa mũthingi wa Gataka-inĩ mwaka-inĩ wa 2001. Arĩkia gĩthomo kĩa mũthingi nĩathire cukuru wa Kĩarũtara Secondary mwaka-inĩ wa 2012 no ndarĩkirie mathomo make. Wĩra. Mutigaire arĩkia cukuru mwaka-inĩ wa 2012 nĩambĩrĩirie gũteithia aciari ake na mawĩra ma mũciĩ. Nĩacokire akĩandĩkwo nĩ kambuni ĩmwe ya mĩako. Thutha ũcio ararutaga biacara ciake. Kanitha. Mutigaire arerirwo na njĩra ya Ukristiano na akĩbatithĩrio kanitha-inĩ wa African Holy Ghost Christian Church gĩcagi-inĩ na Gataka-inĩ. Thutha wa gũthamĩra Nairobi, arakoretwo arĩ wa gĩkundi gĩa kũgoca Mwathani kanitha-inĩ wa AHGCC Huruma kinya kũhurũka gwake. Kũhikania. Mutigaire David nĩmacemanirie na mwenda wake Lydia Wahu na makĩhikania kĩhiko gĩtheru kũrĩ mweri 3 mweri wa 8 mwaka wa 2019. Nĩmatanahĩirwo na mwana ũmwe nĩwe Joshua Muigai Macharia. Kũhurũka. Kũrĩ rũcinĩ rwa mweri 27 mweri wa 3 mwaka-inĩ ũyũ wa 2022 2022 kana 2021 basi hane haitĩtio nĩkĩo ndathondeka. Mutigaire nĩagomanire na mũtino wa barabara na akĩhanyũkio thibitarĩ-inĩ wa KU Rifaro na agĩtwarwo ICU. Nĩarigitirwo na akĩambĩrĩria kwĩigua no kũrĩ ũtukũ wa mweri 9 mweri wa 4 o mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2022 nĩahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ na agĩkĩrwo macini-inĩ ya mĩrukĩ. Kũrĩ mweri 11 mweri ũyũ wa 4 nĩahurũkirio nĩ Mwathani ena ũkũrũ wa mĩaka 27. Nĩatiga mũtumia wake Lydia Wahu Macharia na mwana wake Joshua Muigai Macharia. Nĩtũrakwendete Macharia no Ngai arakwenda makĩria. Mwathani arokũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Amen. Thank you. Nĩ ũndũ wa gũthomera tribute rũgano. Reke iru tũthomero tribute. Ũkai haha. Andũ a mathoma tribute. Daniel Kavari, please come brother. Na Isaac Kweri ũkai haha mũkorwo haha inyuothe. Ũkai haha nginya na Mrs. David. Ũkai Mrs. Jeff. Ya mwarera-inĩ ũguo njega mũrorete na kũrĩa mũtiarĩte raini wega. We nĩwe dadi wa andũ aya korwo haha na inyuĩ mũthonge ũũ. Isaac nawe mũkiuma nĩ thutha ũguo. Thank you. Ni Daniel. Bwana asifiwe. Mũrega thĩinĩ wa Jesu. Njĩtagwo Danieli wa Kweri na ndĩithe mũnini wa Daudi. Gũthoma handũ ha aciari. Mwana witũ nĩtũrakwendete mũno, nĩ wathĩki na wĩrutĩri waku maũndũ-inĩ ma mũciĩ na makĩria wĩra-inĩ wa Ngai.
ndũrĩ hĩndĩ wanatũconora kana ũgatũkararia. Matukũ macio Ngai aratũhete nawe nĩ tũramakeneire na tũkahoya atũhe thayũ na gwĩtĩkĩra matua make, nawe akũhe kĩhurũko kĩega. Nĩ tũrakwendete mũno Daudi. Ngai agocwo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Isaac Kweri. Tũciaranĩirwo na Daudi. Nĩ ngwenda kũgoca Ngai mũno nĩ tondũ ona niĩ nĩ mweke araheire wa gũtũũra rĩngĩ. Rĩrĩa tuonaga mũtino twarĩ na Daudi, ndieciragia nĩ mũthenya wakwa wa mũico gũkorwo nake. Mwathani arogocwo. No nĩ ngũgatha Ngai. He rwĩmbo tũinaga tũkaiga atĩ hamwe na Mwathani o mĩndĩ na mĩndĩ nĩ ngakena ndaigua noguo gũtariĩ. Mwathani arogocwo. Kũrĩa Daudi athiĩte no kuona ithuĩ twĩriragĩria gũthiĩ. Mwathani arogocwo. Rũthiaga na mbere rũgatwĩra atĩ rĩu ndĩ gũkũ thĩ ĩno ndĩna magerio, no ngahurũka ndakinya matu-inĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Daudi nĩ wĩra arĩkĩtie wake wa gũkũ thĩ na nĩ matukũ make marathirire, na ithuĩ tũrĩ o gacĩra-inĩ kau na nĩgetha tũthiĩ kũrĩa twĩriragĩria. Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ tũgũthoma tribute itũ ta arĩa tũraciaranĩirwo na Daudi, kuona ararĩ mũrata witũ wa hakuhĩ. Nĩ aratũkenagia mũno na agatũcanjamũra na kĩgoco, na nĩ tũraigua nĩ tũkuĩrĩirwo. Nĩ ngũthoma. Our brother Davy, you have left us without even a goodbye. You are such a jovial and a happy soul. You were so lovely and kind to us. You made our lives bright through your smile and the way you would sing. It is hard that we are bidding your farewell to a journey you shall never return. You have left us sad and broken. We accept God's will, but we believe one day we shall meet again. Rest in peace, bro. Thank you. Na nitasoma. Little did we know that morning God was going to call your name. In life we loved you, and in death we shall love you. You have left us, you have left with us beautiful memories, and your love will still be our guide. I recall how you would call me and address me as a mwendwa. You cared so much about me and our son, Joshua, whom you addressed as Daddy. If only I had one chance to call, if only I had one chance to talk to you, fellowship together as we used to, and bid us goodbye. But it is well with my soul. Rest easy, mwendwa. Psalms 147,
Verse 3. He heals the brokenhearted and binds up their wounds. Ngai amũrathime. Amen. Thank you. The last one, Sons tribute. Bwana asifiwe. Naitwa Lea, tasoma Sons tribute. Daddy, you have left me without a goodbye. I will miss how you teach me songs and also to pray. But I'm glad that I have Mom who will bring me up as you desired. Rest in peace, Daddy. Amen. Thank you very much. Thank you. Kaya na mbere kumuhoreria, kumuhe thayo. Turone mwene thayo. Riu ni ngwenda twaririo miario minini. Ni ngwenda andu aya murona haha, aya nio mararirika ria David, nio maracaraga na David. Nikio urona merutire kuruta wira ucio. Nyu ninyu mugutwambiriria uria gutwaragiria kiugo kimwe atwaririe, na nigetha na inyu muigua ati ni mwa kiugira murata wanyu horo. Tungihuruka nio ndamukorire na tukiaraniria nake twaraniria nake okuma utuko ucio ni twakigeire ndugu na ndugu yegikura muno ndiraigua andu othe makiuga Daudi arari mugoci no athuri aya nangita muhunjia Jeremia. Daudi ni arari mwena ungi mutaramuwi muno. Daudi ni arari muhoi muno matuko maria twatura nake tondu ni turamanejete thabari ya miaka 2 pastor ni uyu uguo turia kanitha-ini mwihoko nake tukahoya o Tuesday hwaini tukarara kuu tukainuka kiroko tukahoya tukainuka kiroko na rimwe gukinya ihinda rimwe kana ako gakinyia mwaka ikimwira ne guka birthday na tugibanga birthday ya mwana na Daudi ni hakikishire birthday ya mbere itari kuo ni okiria kihoera mwana wakwa thabari ya mwaka ucio ungi na arari committed uguo na wake haria rathiaga kinyia mwaka turathia tukahoya twi hamwe na horo ucio watuika wa kwagira ni arakiri mundu wa bata muturire-ini na ikiro-ini nyingi tondu na kono turia athuri amwe me haha mundu uria roi gwitu kuria nyumite na kwa mutumia ni muthuri uyu ni arari mundu wigaga ndugu na mundu rarumitie horo wa motari itheru aria mamui hakuhi muno na no kwage undu tungiuga ndaigua riti itheru ungimurunga ati riu ni riona no horo uria mwega ni arari kionereria kuri andu itu ingiona ari wa rika ritu na turerutaga na twanaria na athuri amwe me haha tukera na muthuri uyu riu hau akinya horo wake wa kiroho ni athie muno mbere itu itugerie kwirutaniria nigetha twana rugendo rumwe na Yesu ni atwikite wega na tugakena na ihinda riu aratuheire na muthuri uyu twana atumire tugie na kumenya kionereria kia theru uria mathiaga na maikaraga na ihinda uria kurikia wira ria kinya rikinyaga atia tondu riu ni naikarire muturire uria tungiuga turi aratakia hakuhe muno wa mundu muthingu koguo ni turi na undu tungithoma na ni turi na undu turona agikohe undu mundu atigitie tungikirira otiga kugoca ni arari mundu muno uratite Ngai na ni turari hakuhe muno ati ni hinya muno angiagire guthoma huruma kana athie thabari no aratwiraga na riu aratwitaga andu aingi harahuragira mundu akamwita muthuri uyu na ni ndaigua ta turagukorwo twi hamwe kiumia giki ni gukorwo ndi handu ngakorwo na tukira Ngai ni wega na ihinda riu atuhe na muthuri uyu na tucokie ngatho muno kwi Ngai na o mundu age na ihinda ria kwiyuria ihinda ringikinya kana ni uthiete rugendo taru ruthietwo ni muraithe witu rugendo rwa uthingu na rugendo ruragathiria othe Ngai amurathime na mwike maundu mega. Thank you muno. Ona inyuĩ Ngai athie na mbere kumuhe thayo tondu inyuĩ murakiri urata muno na David. Hani aba ya kanitha wa Huruma athuri
nĩ tũkwarĩrio nĩ mũtongoria ũrĩa ũrũgamĩrĩire athuri brother Erikana. Please yoka na uge ciugo igĩrĩ nĩ thogora ũcio kwa mwega. Nĩ ngũmũgeithia thĩinĩ wa Mwathani. Mũrĩega inyuothe? Mwathani arogocwo. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kanya kau kanini ndaheo nĩ Ngai. Ngũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria ngorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Toguo twerwo nĩ atĩ nĩ niĩ ngĩkoragwo na athuri kũrĩa, onokorwo nĩ andũ a kanitha ici ingĩ nĩ ta kama ya andũ aya angĩ, tondũ rĩu gũkĩrĩ na atongoria. No nĩ ngwenda kuga ngĩaria ta mũndũ ũndũ wa mbere. Tũkĩrĩ ahonoku, no na Paũlũ he kũndũ aragia ta mũndũ. Akauga haha ngwaria ta mũndũ, ngauga atĩ ta mũndũ nĩ tũkũigua kĩeha handũ-inĩ ha athuri. Tondũ David ararĩ mũthuri mũnini, na nĩwe mũthuri mũnini bũrũri-inĩ, kanitha-inĩ, mĩciĩ-inĩ, ona kũrĩa kũngĩ guothe nĩ akoragwo ekĩrĩgĩrĩro kĩa andũ arĩa makoragwo magĩtũra. Tondũ hihi tũgĩciria ta andũ nĩ tuonaga atĩ nĩ arĩtigĩrĩrwo ona andũ acio angĩ me mbere makĩehera. Ũguo tũtingĩaga kũigua kĩeha nĩ kwehererwo nĩ mũthuri mũnini ũrĩa ũngĩrakorirwo akĩhokerwo maũndũ, tondũ nĩ ũrakĩona nĩ arakĩrĩ kanitha-inĩ, nĩ ararĩ na mũciĩ, nĩ ararĩ na family nini, na tũgakĩhoka hihi korwo nĩ aragĩtũra tũrire nĩ angĩrakĩhotire kũrora mũtumia wake na ciana na mwana wake na gũgĩikare ũguo. Ũguo tũtingĩaga kũigua kĩeha nĩ ũndũ wa kwehererwo nĩ mũndũ mũnini, onokorwo ti kuga atĩ mũndũ mũkũrũ agĩthiĩ tũtingĩigua kĩeha. No mũndũ mũnini nĩ aiguithagia family, ona community, ona kanitha kĩeha. Na ũguo tũgakĩigua atĩ na ũndũ wa ũguo nĩ ngwenda kũruta macakaya makwa he mũtumia wake Lydia na aciari a David, ona aciari acio family ya Lydia, nĩ ũndũ wa kwehererwo nĩ mwana wao ona kanitha. Ngĩcoka mwena-inĩ tondũ nĩ tũkĩũĩ ũhoro wa Ngai, tũtingĩhota kwaria mũno twĩ mwena wa Ngai tondũ Ngai ndoragio kĩũria. No nĩ atĩ nĩ kuga atĩ ũguo kũhanĩkĩte noguo tũgwĩtĩkĩra na tũkĩmenye kwĩ wĩra wĩ mbere itũ, arĩa mena Lydia makĩmenye nĩ atĩa gũgũgĩikara. No nĩ ngwenda kwaria ũndũ ũmwe mũnini wa David. Niĩ David tũtinahota gũkorwo tũkĩ-interact one on one, onokorwo nĩ niĩ ndĩrakĩrĩ chairman wa kĩama gĩa athuri, tondũ akĩrĩ mũnini. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, David ngĩmũrorera haraihu, tondũ he hĩndĩ twaririe nake hĩndĩ ya kĩamũro kĩa wa bishop. Mũthenya ũcio amũragwo Saturday ĩyo nĩgetha amũrwo Sunday, nĩ atũrutĩire wĩra warĩ mwega mũno wa gũtinangia nyama iria ciarĩagwo kũu hĩndĩ ya kĩamũro Sunday. Saturday na ndwaririe nake na tũkĩjoke nake na ndĩrerire andũ o ũguo itekũmenya atĩ tũtikonana rĩngĩ, tondũ niĩ ndinacoka kũmuona rĩngĩ, ndamuonera mocarĩ. Agĩtinangia nyama rĩ, nĩ mũĩ David ararĩ ũratukĩte mũndũ build up, kĩmũndũ kĩna hinya, kĩmũndũ kĩega. Ngĩmwĩra na wĩra ũyũ niĩ nĩ nyendagia nyama. Ngĩmwĩra wĩra ũyũ David nĩ ũkwagĩrĩire mũno wa kwendia nyama, na ngĩjoke ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona korwo nĩ rĩrĩa twekĩraga ndirĩ ndekĩra, nĩ kũjoke ndajokaga. Ona korwo nĩ rĩrĩa twekĩraga God Papa, ũngĩagĩrĩrwo nĩ wĩra ũyũ no rĩu tũkĩrĩ akũrinũ tũkĩjoke, no ndiacokire kũhota kũmwarĩria rĩngĩ kuma hau. No njuge atĩrĩrĩ, David nĩ aronanĩtie kĩo mũno wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ niĩ ndĩramũĩ na ũhoro wa smile. Ndani ũreke njarie hanini, ndona nĩ warũgama ndigũthi mũno. David nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo signature ya smile, akĩruta wĩra wa Ngai na agĩtungata, tondũ ithuĩ tũramũĩ ta kĩgoco. Niĩ ona ndamuona mocarĩ ũndũ ũrĩa wamakia. Niĩ ndiendaga kuona mũndũ mũno, no ndona David. Na nĩ ũhoro wa ma niĩ mbica ĩyo ya David ndona, ndĩnatharia mbica nyonaga akĩgoca Ngai, tondũ akoragwo agĩ smile na arutaga wĩra ũcio na ngoro yake yothe,
ategũcoka na thutha na arĩa tũmũĩ, na nĩ mwanake mũnini wa ndĩramakire mũno ndaigua na mĩaka ĩyo. Ngakiuga atĩrĩrĩ, na nĩ njĩraga athuri, harĩa ũnyitithĩtio kana wĩra ũrĩa ũrutaga, kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai, ũkĩrutithie wĩra na njĩra nene matukũ marĩa tũgũkorwo gũkũ, tondũ no mage gũkorwo me maingĩ, toguo ma David magũkorwo me maingĩ. Ũguo toguo ararutaga wĩra Ngai na kĩo na njĩra nene, nginya nĩ tũrarutĩirwo wĩra nĩ andũ acio mararutaga wĩra na ũhoro wa kũina. Ona ithuĩ mũndũ wĩra ũrĩa anyitithĩtio arute na kĩo na ũrute wega, twetereire igai nĩ tũkaheo, tondũ tũtiũĩ mũigana wa matukũ marĩa tũgũtũra kũndũ kũrĩkũ. Ũguo tũrute na kĩo na tũrutĩre Ngai wĩra na kĩo, twetereire igai rĩrĩa tũkaheo. Thengiũ mũno, na ngĩrekerwo okorwo ndarĩ ihinda secretary. No. Okay. Thank you very much. Na hau niho tũgũtumĩrĩra moigwa David nĩ aratambũrwo mũno na ũndũ wa kũina na nĩ harĩ timu ĩrĩa marainaga nayo ministry ya praise and worship kũrĩa kanitha-inĩ. The appointed person ũrĩa ũraria kiugo kĩmwe ũke haha na ũke na timu ĩyo, timu ya praise and worship ũkai haha, ũkai mũke mwĩharĩirie, tondũ ona mwaria kiugo kĩrĩa mũharĩrĩirie rĩu tũkũingĩra thĩinĩ wa kĩgoco nĩgetha tũgĩe na rita rĩa kũgoca Ngai, tũgĩ-celebrate mũtũrĩre wa David, tondũ ti-itherũ ararĩ mũini na make sure maũndũ mothe nĩ mega. Andũ arĩa mahũraga indo irorwo nĩ njega, macini korwo ĩ njega, tondũ tũtingĩenda David rwĩmbo rwake rũbace. Timu ĩno nĩ ya praise and worship, mwĩbange wega ũguo, you can do a curve mwena ũrĩa rĩu. So bas nĩ so brother bas rĩu thank you foro rĩu ndĩmwarĩrĩrie ndĩona wakiri nĩ aragĩrĩria andũ sawa just sawa. Mwathani akumio mũrega inyuothe, marĩtwa makwa njĩtagwo John Foro wa Bithero na ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ Mwathani. Andũ aya marũmĩte haha nĩ tũrainaga na David, na David arakoretwo ũmwe witũ mũno, tũramũhũthagĩra mũno thĩinĩ wa kĩgoco, ona kũrĩa twathiĩ missions nĩ tũramũalokĩtaga wĩra wa kũinithia, na nĩ arutĩra ũcio na njĩra nene mũno, na erutĩire mũno, na nĩkĩo tũkĩte na njĩra ĩyo nene ũguo, na ithuĩ tũmũmagarie na acoke tũine kĩgoco nĩguo ũhoro ũcio wagĩrĩre. Mwathani arogocwo. Mũrĩ inyuothe mũrũgame na igũrũ, harĩa mũndũ arĩ tũrũgame na igũrũ nĩguo tũine, na mũndũ akorwo na space. Ndiĩ twaheo ndagĩka cigana nĩguo tũine tũkenete tarĩ na kĩeha. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Na tũtiga crowd tafadhali, tũtiga crowd. Alright. Tũtiga crowd gwĩciria ladies no mũgoke, tondũ kwĩ andũ hihi mekũhũthĩra gacĩra kau hanini ũguo, tũtigeke igũrũ rĩrĩ tuonaga na thĩ ciothe no igarĩra
Akalinde
Yeah.
Thank you.
Gwĩciria rĩu nĩ twahũra the gun salute na ũhoro wa kĩgoco tondũ nakorwo mũrĩonaga kũrĩa athiĩ onake David no nĩ atĩ igongona rĩake nĩ rĩagema. Nĩ ngwenda invite my brother David nĩgetha oke kĩmaũndũ merĩ. Wa mbere nĩ ekwaria kiugo kĩmwe kwa niaba ya ũtongoria wa kanitha na David arathomaga, na kerĩ nĩ egũtũtwara ũhoro-inĩ wa kũhotha tondũ nĩ tũkũhotha na agĩũkaga. David, you can find your way. Nĩ ngwenda to acknowledge ithe na nyina wa David akĩhiko, brother Waihenya Samuel, mtumia wake. Tomu acknowledge na wĩra wanyu no mũnene ona gwĩthio na mbere na wĩra mũrutĩte tũkenere Ngai aromũrathima. Thank you. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo David Biũ, ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia. Reke nyambe ndehe ndũmĩrĩri cia macakaya ciakwa na cia famĩlĩ yakwa kũrĩ Lydia etagwo Lydia ta my wife. Itikĩra ndũmĩrĩri citũ cia famĩlĩ cia macakaya. Ithuĩ ndikũgataĩrĩkana, ithuĩ nĩ tũ-interactĩte mũno na David igũrũ rĩgiĩ wĩra, igũrũ rĩgiĩ kanitha. Nĩ tũ-interactĩte nake mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ararutaga, ona makĩria niĩ nani harĩa ndutagĩra wĩra nĩ tũ-interactĩte mũno nake tondũ kũrĩ wĩra aratũrutagĩra, nĩ wĩra ũrĩa ararutaga. Na rĩngĩ kũrĩa ndutagĩra wĩra Thĩka, oka nĩ arakwĩraga ĩrahingwo thaa 9 agakwĩra he ndagĩka 30 no nĩ ngũkorwo ndakinya Nairobi. Agoka na akahota gũkorwo atĩ kĩrĩa wa mũtũma nĩ akinyia. Na koguo no njuge ararĩ mwega na nĩ atũrutĩire wĩra mwega ona niĩ, ona mũciĩ, ona kanitha. The signatories of the church will bear with me, Pastor Moses na Daniel, that rĩrĩa othe tũrabatara gũkorwo tũgĩcainĩrwo kĩndũ thĩinĩ wa kanitha nĩ ũndũ wa mawĩra maitũ gũkorwo matiganĩte. Mũndũ ũrĩa wothe tũrahũthagĩra nĩ David tondũ nĩ arakoragwo kũhota kũmenya gũtirĩ ha mũndũ atoĩ, na wona wa mũtũma nĩ ekũhota gũtwara na agacokia harĩa hagagĩrĩire. Koguo nĩ tũraigua na ithuĩ nĩ tũraigua nĩ tũtigĩtwo nĩ mũrũ wa ithe witũ David. Na ta kanitha, as I bring the kĩrĩa cia kanitha, labirabi cia kanitha wothe, the leadership of the church, tutongoretio nĩ chairman witũ na bishop witũ, na chairman witũ wa board, the board members arĩa mekuo, rekei tũrũgame, the board members arĩa othe twĩkuo a kanitha wa Huruma, Marco nĩ nguonete igana na yes tũrĩkuo, bishop witũ, board members othe harĩa tũrĩ, handũ-inĩ ha board members acio ikarai thĩ, nĩ tũkwenda kũrehe handũ-inĩ ha kanitha, nĩ tũkwenda kũrehe labirabi citũ, na nĩ tũkwenda kwarĩria Lydia, tũkwenda gũkwĩra wĩhe hinya, the church kana kanitha wĩ hamwe nawe, nĩ tũgũkũnyitĩrĩra, kanitha nĩ gũkũnyitĩrĩra, na nĩ tũgũkorwo tũgĩteithania ũrĩa wothe Mwathani angĩtũhotithia. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Tutikwenda kuga Ngai nĩ ahĩtĩtie ta kanitha, ta leadership ya kanitha tutikuga Ngai nĩ ahĩtĩtie, na nĩ tuonete ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ ta leadership ya, nĩ tũrona atĩ athuri matarĩ a mĩaka niĩ ngĩciarwo ndonaga ta gũkuagwo nĩ andũ arĩa akũrũ, no rĩu nĩ nyonete nginya andũ arĩa anini onao nĩ mekaga atĩa, nĩ makuaga. Na niĩ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ, kana ũrĩa tũkwenda kuga nĩ atĩ tũtikuga atĩ andũ anini nĩ kũhĩtĩria mahĩtĩirie Ngai kana nĩ kĩĩ gũthiĩte, aca. But as the leadership of the church we say mũndũ wĩra wake wathira, kana wĩ mũnini kana wĩ mũkũrũ, no gwĩka atĩa, no kwambata. Hallelujah. Koguo tũtige kũgĩa na kĩeha
ni tungirendire mũrũ wa ithe witũ David ikare hamwe na ithuĩ, but Ngai ũguo nĩguo aronire kwagĩrĩire na gũtirĩ ũndũ tũngiuga. Lydia, we'll be together with you, nĩ tũkũnyitanĩra, we'll support you ta kanitha, na tondũ ithuĩ ta kanitha iria twatigwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ twatigĩrwo. We wĩho mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩingĩra session ĩyo ĩngĩ, we wĩho ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ rĩu ũngĩ ũtigĩirwo, ithuĩ ũndũ rĩu tũtigĩirwo, gũtirĩ ũndũ tũngĩka rĩu kwĩ David. Niĩ nĩ ngũririkanaga mũthenya wa mũico ithuĩ nĩ tuonanire na David mũthenya wa Friday, kĩroka kũgĩa na accident Saturday, nĩ twarĩ nake kanitha-inĩ, na nĩ inyuĩ David yararĩ mũndũ mwega, nĩ mũndũ mwĩkeneri, njamba iria njega na njamba iria ndĩndie, andũ arĩa ega piũ. Na tuonana na David twakinya kanitha-inĩ twarĩ na Moses na Jonah arĩa marugaga. Oka hau David yaingĩra hau atwĩrire atĩrĩrĩ, akĩnjĩra gũkũ andũ aya nĩkĩ matigĩtie, na ũrĩa akĩmwĩra kadenge Moses akĩmwĩra haha no cabaci cigana ona itigarĩte, abai mũnengere icio, na akĩrũma, na David agĩthiĩ wĩra wake. He's a good man, a jovial man, mũndũ ũraikaraga hingo ciothe na smile. Thĩinĩ ngĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa wĩra ũrĩa tũrarutithanagia na David wa kanitha, rĩmwe twanacokanĩria ũguo, no David ndangĩgũcokeria. Wera David ũndũ ũrĩa mũnene arekaga, he just smile na akaiganĩra. Ndĩra tũrĩkie kũheo maĩ nĩguo tũthiĩ hau hangĩ, tondũ ndĩra tũthiĩ hau hangĩ rĩu. Wa mũico ngĩrĩkia, tondũ ndĩra tũhothe, ndĩra kũmũririkania wa mbere chairman wa Nairobi augire nĩ tũcoketie ngatho mũno ta treasurer wa kĩama kĩu, twacokia ngatho kũrĩ andũ a Gataka-inĩ, kĩama gĩa Gataka-inĩ, aciari, kanitha, o mũndũ o wothe nĩ tondũ wa wĩra mũnene ũrĩa mũrutĩte. Nĩ tũĩ biru ya thibitarĩ ĩrarĩ nene, nĩ tũrĩkĩtie biru ĩyo, nĩ tũrĩhĩte, tũtirĩ na thirĩ, na tũtirĩ na ũndũ twĩ naguo. Koguo rĩ nĩ tũcoketie ngatho, ũcio nĩ ũndũ wa mbere, na nĩ tũkenete mũno, na arĩa othe makoretwo woro-inĩ nĩ monete ũrĩa twĩrutĩire. No rĩu rĩ tũrĩ o hau, nĩ ingĩenda rita rĩrĩ tũgĩingĩra kũhotha, nĩ tũrĩ na Lydia ũrĩa twĩ nake twatigwo nake, ũtiga kũrora kĩrĩa tũhetwo, nĩ atĩ twĩ na wĩra mũnene wa kũruta. Na nĩ ndĩmwĩraga ngĩrĩkĩrĩria tũgĩthiĩ kũhotha, nĩ ndĩmwĩraga ithuĩ twatigwo, tũtinatigĩrwo responsibility ĩngĩ o yothe, tondũ ona ekorwo no Mwathani aragwĩtire, ona indo icio wĩ nacio na nĩ iria ndĩ nacio, kĩrĩa gĩatũma ũtigwo nĩ atĩ ũheo chance ya gũtungatĩra mwarĩ wa ithe witũ Lydia ũrĩa watigwo na mwana wake, nĩguo Mwathani na kĩrĩa wĩ nakĩo nawe ũmũtungatĩre. Ndĩrauga ũguo nĩguo twĩharĩrĩrie, kũruta indo citũ. Tũkũruta na njĩra ĩno tũtanaina rwĩmbo, rekei twambe tũrute na andũ a thimũ. Andũ arĩa othe megũtũhe indo na thimũ, ĩtĩkĩrai, okorwo mbeca ciaku ndũrĩ nacio cash, okorwo kwenda kũhotha na thimũ, ĩtĩkĩra ũingĩre thĩinĩ wa thimũ yaku, ĩtĩkĩra wĩharĩrie, rekei twambe tũhe andũ acio chance, mũndũ wothe ũrĩa ũrahotha na thimũ, na twĩtĩkĩre onokorwo nĩ ũrutĩte thĩinĩ wa wall. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte ndũkanoke nyũmba ya Ngai moko matheri, na tondũ twĩgongona-inĩ rĩa David rĩa kũmugĩra farewell yake ya mũico, kĩrĩa gĩothe kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo, ĩtĩkĩra ũthukie mũhuko waku kĩndũ kĩega, onokorwo nĩ ũrutĩte, nĩ ũtũteithĩtie mũno. Let's go back to our pocket, tũtingĩhala, Ngai ndangĩtwaga nĩ tondũ wa kũheana. Rekei twambie kũruta indo citũ. Ũyũ ũraruta na thimũ, ndĩra twambe tũrute indo citũ na thimũ, na thimũ nĩcio ndĩra twambĩrĩre. Oya namba, oingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku, ĩkĩra send money 0790 0790, enda twambe tũthi kahora, wĩkĩre 03, twenda twambe tũhothe na thimũ 0790, wĩkĩre 000377 0790, no namba ĩrĩa tũrahũthagĩra 000377. We ũkũhothaga na thimũ, na ndĩrehoka mũndũ wothe ũkũhothaga na thimũ nĩ arĩkia kũhotha. Na nĩ twerana indo ici ciothe tũrahotha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũteithĩrĩria kana nĩ ũndũ wa kũrũgama na mwarĩ wa ithe witũ Lydia, na nĩ twakũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. I want to assure you that nĩ ũkũhota kũrera mwana waku, nĩ ũkũmũrera tondũ Ngai ena hinya na nĩwe gĩtũmi kĩa ũndũ ũrĩa ũrahanĩkire, na agĩka ũguo nĩ aroĩ wĩho, na nĩ ũkũhota kũrera mwana na maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega tondũ Ngai ena hinya. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ndĩrauga ũguo nĩguo tũrĩkia arĩa mararĩkia kuma hau,
riu ni tukuhotha ni tondu wa ndoa yake na mureke tuheane na ngoro njega ciondo ci haha gutire mundu wothe guko haria kiondo kiri we utanahuthira thimu uke handu haria kiondo kiri ukaheana kira gigiaku na gwita Robinson inyu muhothe na thimu mutikaume hau ni mwahotha na thimu munyu muhothe na thimu nigo nderwo nitui hau uguo inyu mutikaume hau aya giothe Robinson wejetereire uka thini hindira twa aria maronete video ya David aria maronete video ya David hindira kwari hindi ya corona David mena uria waria handu harika mena Jona na kadagiretwo iroya video itagwo Lazaro ni mari nyimbo mainire na ni mainaga David gwiciria ni ambirie kuoda kunene muno na ni hari rwimbo mainire makiaria uhoro wa gikuo makiuga na mwathani unginjita na makiina muno na makiina merutire no ni oya ati mwathani no aramuhaririria koguo mwanake we thayo no na ni ndamuona enda na akomete na thayo na ni athiete kwa Ngai ithuĩ reke turuti uria we witu we ni arikitie wake reke turute we witu reke tuteithĩrĩrie mutumia wake tukihotha indo citu na njui ni tugwika wega ndirenda turugame niguo tutongorio he mwanake ungi gwethaga your brother ukai moyo machine the other brother ukai niguo John umuthi ni tugia kwenda ukorwo wi haha as you bid farewell no le we ikaro hau kai ha muri atatu mwitekere turugame athuri aya nini megutuhe nyimbo cia kuhotha he mwanake unga uka yes nwe ndiretha ni njamba nicio twera na ituhe nyimbo cia gutuhothithia na matwira nyimbo iria megutuhe ko itikarai murugame tuguka kahora tukuina nyimbo cia kithomo giki gitu tukihothaga na tugiingira kahora kahora niguo twarikia hau tuthie hau hangi Kai tuina rwimbo wina nyimbo cia roho mutheru rwimbo wina baigana ria uga mundu muthingu uyuirwo ni horo wa ma kai tuina mundu muthingu uyuirwo ni horo wa ma agisema nyako Oh,
Saitani etagwo gĩkuũ. Thank you. Ngwĩciria tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Tũguo twaina ndona thothe ta twarĩkia kũhotha, twarĩkia kuga atĩ matukũ mathira maitũ ma gũtũra gũkũ thĩ ogwĩka atĩa? Tũgatũra na Jesu. Praise the name of the Lord. Matukũ ma David nĩmekĩte atĩa? Nĩmathirĩte, na tondũ nĩmathirĩte tũgeka atĩa? Reke agatũre na Jesu. Reke tũgĩe na thayũ na tũgĩe naguo kũna, tondũ ũguo noguo Mwathani onete kwagĩrĩire. Ndĩrona andũ magĩũka, ndona kĩo ndĩraria ũguo. Ndĩrona andũ magĩũka. Ndĩna maũndũ maingĩ mũno ndĩrerwo ha MC, no tondũ wa mahinda. Ũmũthĩ ti mũthenya wa maũndũ mau. Makĩrĩa ndenyitwo ũrĩa ndĩrahehererwo. Ndĩrenda kũrega mũno. Ndĩrenda gwĩta maithe witũ Jeremia nĩguo gũkĩ ũtũhoera indo ici. Tũrerwo maũndũ mau tũrerwo tondũ wa ihinda rĩrĩ tũrĩ. Niĩ nĩndĩraigua ta ngũmarega. He mũngĩ ũroka. Niĩ ndaigua ta ngũmũrega. Tondũ mahinda matigwĩtĩka. O ũndũ na ihinda rĩaguo kana atĩa? Na nĩmuona itu ũrĩa rĩhana, tondũ haha nĩ igongona rĩrĩ. Rekei tũrege maũndũ mau. Rekei tũhoerwo. Ona wahoerwo nĩ niĩ ngũkĩaria handũ harĩa ngĩkũhoya. Mwathani witũ arogocwo. Mwega thĩinĩ wa Mwathani. Rekei tũhoe Ngai nĩ ũndũ wa indo ici twakĩruta. Nĩ twagoca rĩtwa itheru rĩa Jehova Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Arogocwo Jehova Ngai ũrĩa wĩ muoyo na roho na Jesu mũkũri witũ. Matatũ no maku Mwathani, Jehova Ngai na roho na Jesu mũkũri witũ. Jehova Ngai wa igũrũ we ũtũũraga muoyo. We kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega na ũndũ wa roho waku mũtheru ona thakame yaku Jesu. Tũrĩ o mbere-inĩ yaku Ngai witũ ona mbere ya roho waku mũtheru. Nĩ tũragũcokeria ngatho Ngai wa matu-inĩ tondũ we nĩwe ũtwathĩte. Tũgũcokeria ngatho maũndũ-inĩ mothe marĩa marĩtũkoraga. Na nĩkĩo Ngai twĩ mbere-inĩ yaku mahinda maya nĩ tondũ ũtugi waku nĩ wa tene tene. Mbere-inĩ yaku Jehova Ngai wa muoyo, hena indo iria ciahothwo nĩ andũ aku Ngai wa matu-inĩ. Ngai nĩ tũgũthaitha na tũkũhoe indo ici Mwathani andũ aku maruta na kwenda, nĩgetha Ngai gĩe na ũhoro wa gũcitetheria ona gũciamũra, nĩgetha cingĩtungatĩra wĩra wothe ũngĩathĩrĩrio nĩ kanitha. Ngai kwage thirĩ Ngai wa muoyo. Reke acio Mwathani matambũrũkia moko mao maruta nĩ ũndũ wa kwenda, ona arĩa magera thĩinĩ wa thimo Ngai wa matu-inĩ. Wĩtĩkĩre kũrathima andũ aku Ngai wa muoyo, nĩgetha ũkamatũngia kĩrathimo makiumana na magĩcoka Ngai wa igũrũ, nĩgetha Ngai witũ hĩndĩ ya gũkinya ya gwĩka wega Ngai makotaga gwĩka wega. Na rĩtwa itheru rĩa Jehova Ngai na roho na Jesu mũkũri witũ. Indo ici therio na ciamũrwo nĩwe Ngai na roho na Jesu mũkũri witũ. Amen. Thank you. Daniel Wakiri nĩ wĩna icio. Rĩu rĩ he maũndũ merĩ ndahehererwo haha na maũndũ mau rekei tondũ wa mũndũ ũcio waje ũguo ndatũmanĩrwo. Rekei tondũ ũrĩa kũhana nĩ mũrona itu ũrĩa rĩhana. Ũhoro wa icio maũndũ mau makĩria rekei tũtige gwĩka ihinda rĩrĩ. Niĩ nguona kwagĩrĩire ũguo. Mwathani arogocwo. Na angĩkorwo hihi rĩ tondũ andũ nĩ aingĩ no ũguo kũhana rekei tũtige gwĩka ihinda rĩrĩkũ. Koguo we ũkũhoete kamwanya andũ acio mekwendaga kwaria nĩ tondũ wa maũndũ ma siasa na ũrĩa kũhana rekei tũtige kwaria ihinda rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Andũ akerĩ acio mahoya kamweke nĩ aini na tondũ praise and worship nĩ aina rĩ reke twĩke atĩa tuiganĩre tondũ nĩ mũrona ũrĩa itu rĩhana. Mwathani arogocwo. Nĩ twaiganĩra aini nĩ mwaiganĩra nĩ iganĩrai na ko hena thirĩ rĩ mũke mũnjũrie nĩ ngwĩka atĩ nĩ ngũrĩha tondũ nĩ ndeka atĩa ũndũ na ihinda rĩaguo. Koguo ũhoro wa aini nĩ ndarĩkia ũhoro ũcio na ũrĩa wĩna thirĩ okeke atĩa
Okay, ajulie ni tukuhofoha handu hangi. Ona mwana siasa ni ndamwikira campaign inyuothe murothurwo na mwathani aramuhe munyaka kuria guothe mukorwo mugika. Kana tutiari kihoro ucio. Na yo ni ndamwikira siasa mwathani aromutuga ni tondu wa guka igongona ini riri. Na yo ni twarikia. Praise the name of the Lord. Kogo maundu mau meri ni twahinga na ngwenda gwitwo muru ithe witu Daniel niguo oke heane gwi kanitha niguo tuthie hau hangi. Ni murona uria iguru rihana na tondu kwenda kuiga mathaa. Thank you Daniel. Thank you my brother. Hau ni oge hando tondu muthuri no itura riri. Uguo ni gwitore na ikuru. Uguo no jage bara nyingi. No mutaratara no uguo David yauga. Kanitha woya nducokaga na ki? Na ithuĩ kanitha wa kũrĩ ndũcokaga na thutha ũguo mũtũrekere kanitha wĩ kuoya tuthiaga twĩkĩte atĩa tuthiĩte tũrĩkĩtie ũguo. Thank you David. Rĩu tũkũingĩra thĩinĩ wa kanitha mũtumia waku gũkũ Sara please ũka tondũ mũĩ ndinari ũhoro wa David mũtumia waku oke amũgeithie okũmũgeithia tondũ marakĩrĩ ndũgũ na David. Thank you. Mwathani arogocwo. Mũrĩega thĩinĩ wa Jesu. Na nĩ ndĩ mwega na ndĩna thayũ wa Jesu na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kamweke gaka na gũkorwo ndĩho ndĩna ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ ndĩraigua ngĩcakaya thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ David. David nĩ ndĩramũheaga wĩra mũno na rĩrĩa ndĩreciria ũhoro ũcio nĩ ndĩraigua ũndũ ũcio ũnditũhĩire mũno. Nĩ ndĩraigua rwĩmbo rũrĩa twainire na David rĩa mũico rũkĩrurumũka thĩinĩ wakwa na ndĩraruina mũno na ndĩ mũciĩ tondũ David nĩ ngũririkana rĩrĩa twa interact nake nĩ arandutagĩra wĩra mũno ngamũtũma handũ akandehera indo akandwarĩra indo na nĩ ndirikanaga rĩrĩa erĩga kũndehera indo nĩ akorire mwanake wakwa atarĩ kuo ngĩra irĩtu thiĩ mũrute indo icio akĩnjĩra matikũruta mam ndĩho na ingĩramwĩtire ona kũndũ kũnene akorwo ndarĩ hakuhĩ haranjĩraga mam just give me 5 minutes I'll be there. Na nĩ ngũkena mũno tondũ no guo arekaga. Rĩu mũthenya ũcio anjĩrire nĩ ngũruta indo icio na hĩndĩ ĩrĩa arutaga indo nĩ harĩ rwĩmbo ainire rũrĩa rwĩragwo atĩ Jesu nĩ arũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩninwo hinya. Mwathani arogocwo. Rwĩmbo rũu nĩ ngwĩciria nĩ rũgũtũra rũrumũkaga meciria-inĩ makwa tondũ warwambirie ũguo na itherũ ngĩmũnengereria indo tũkĩmũnengereria indo akĩina rwĩmbo rũu rũgĩthira. Koguo nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ matukũ macio aratũhete David no nĩ ngũtũra ndĩmũririkanaga ngoro-inĩ yakwa. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asante. Thank you. Asante sana. Rĩu nĩ ngwenda ku-invite Deacon Yusuf. Rĩu Deacon Yusuf ndakũne rĩu nĩ gũthiĩ rĩu thiĩ twarithĩtie mwena ũcio na Ngai arotũrathima. Mũrĩega inyuothe thĩinĩ wa Mwathani. Mũrĩega rĩngĩ. Tũtikĩgeithania ũguo o ũrĩa wothe gũkĩrĩ. Hallelujah. Amen. Kinya hau tũkinyĩte nĩ tũthiĩte wega na o toguo tũroiga mũthĩ nĩ mũthenya wa gũkenerera mũtũrĩre wa mũrũ wa ithe witũ David, ithuothe family, kanitha, arata ithuothe tũrĩ atige onakorwo o mũndũ atigĩtwo kũringana na level ĩrĩa arĩ na nĩ wega ngoro-inĩ citũ twĩhe hinya na tũkenerere na tũcanjamũke nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa mũrũ wa ithe witũ David. Nĩ nguga kiugo kĩmwe nĩ gũthomaga ibuku rĩa kũguũrĩrio 21 onakorwo ti kũhunjia no kũgweta kiugo kĩmwe. Ũngĩthoma kũrutia verse 1 nginya verse 4 ũcio nĩ ũguũrio ũrĩa waguũrĩirio Johana nĩ Jesu. Na verse 1 to 4 ũndũ ũrĩa Jesu aguũrĩirie Johana. Aguũrĩirio ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa tũcemanagia namo gũkũ thĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ na ũrĩa hagakinya hĩndĩ mathĩna macio mathire. Tondũ herĩtwo atĩ Johana andĩkĩte koiga atĩ acũthĩrĩria akĩona igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ tondũ iria ciarĩ cia mbere nĩ cieherete. Agĩcoka akĩona Jerusalemu njerũ yaikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe.
naguo mugambo ukiuma gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai ukiuga atĩ gĩikaro kĩa Ngai rĩu kĩ hamwe na andũ ake, atĩ na kuma hĩndĩ ĩyo egũikarania nao matuĩke andũ ake nake atuĩke Ngai wao. Ũcio nĩguo guoria ũrĩa Johana onire. Naguo verse 4 na nĩho ha mũthia hakĩrwo atĩ hĩndĩ ĩyo gũgekĩka ũguo Ngai we mwene nĩ akagiria andũ maithori mao, nakĩo gĩkuũ gĩtigacoka kũgĩa kuo, gũtigacoka kũgĩa kĩeha, gũtigacoka kũgĩa kĩrĩro o ruo. Maũndũ marĩa mothe ma mbere nĩ mathira. Hĩndĩ Johana aguũrĩirio ũhoro ũcio waguũririo nĩgetha tũthomage na tũikarage twĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa atĩ kũrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ĩgoka ĩyo. Hĩndĩ ĩyo Johana aguũrĩirio nĩ Ngai ũrĩa gũgaikara. Hĩndĩ ĩyo no ĩgoka. Ũguo ithuĩ ikarage na mwĩhoko na tũrũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũkĩmenyaga atĩ mũtũrĩre ũyũ ũthiaga rĩmwe ũkagĩra, rĩngĩ ũkaritũha, kwĩ hĩndĩ gakinya maũndũ macio mathire. Nĩ Ngai we mwene waririe, wega nĩ gũikara twĩharĩirie tũkĩmenyaga hĩndĩ ĩyo no ĩgeka atĩa, no ĩgakinya. Ngai atũteithie mũno nĩgetha hĩndĩ ĩyo yakinya tũgakorwo twĩ ithabu-inĩ rĩa andũ aya marerwo ũrĩa Ngai ageka kũrĩ o, tondũ manakorwo na mathĩna na nĩ mahotanĩte, nake Ngai ameke maũndũ macio nĩ tondũ wa wendo mũnene ũrĩa Ngai enaguo kũrĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rekei tũkinye ũhoro ũcio hau, twĩhe hinya ithuothe o mũndũ na tũgĩe na mwĩhoko na wĩtĩkio wa atĩ ihinda rĩu no rĩgeka atĩa, no rĩgakinya. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũrĩa tũgwĩka tondũ wa mahinda, ndoka haha nĩgetha to recognize andũ aya maikarĩte hema-inĩ ĩno, ũndũ nĩ atungati. Ĩtĩkĩrai kwĩhoka Ngai na kũmweterera, tondũ thĩinĩ wa mbuku ya Ayubu 22 maandĩko maroiga atĩrĩ ũngĩkorwo thinĩkanĩtio na ũkagwa nĩ ũkoiga nĩ kuoyanagwo. Ngai angĩromuoya, angĩromũiga handũ hatũgaraire na igũrũ, nĩgetha arĩa marĩmuonaga tũkaina rwĩmbo aya matiĩkũhotwo nĩ takĩ. Ngai witũ amũrathime ithe wa Bethi na arĩa maciaranĩirwo na David. Ngai angĩromũkinyĩria ũtugi na tũreke wendo wa Ngai wĩkĩke, nĩgetha ĩtĩkĩre kũmuoya na mũhe kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ tũtarĩ na David. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega nĩ tondũ nĩ Ngai. May God bless you all. Amen. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũka kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngai amũrathime. Rĩu ithuĩ na ithuĩ aya angĩ a kanitha witũ wa Korino, o inyuĩ othe mũnjathĩkĩre mũrũgame tafadhali, hamwe na moderator Jeremia Ngumo, o nawe rũgama hamwe na ithuĩ. Mũthĩ nĩ twagũturanĩra na ithuĩ. Rũgamai, geithiai andũ aya ũguo, mũtikĩmahũrĩre rũhĩa atungati aitũ. Nĩ wega mũno, rĩu ikarai thĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa mahinda maitũ matarĩ mega thĩinĩ wa atungati aya aitũ, na mambĩrĩirio nĩ andũ arĩa mateithanagia na atungatĩri na atungatĩri marĩ oho, ona bishops tũrĩ onao, hihi ona no tũrĩ na archbishops. No rĩu ũmũthĩ rekei tũgeithio nĩ ageni erĩ, na mũgeni wa mbere nĩ our bishop ũrĩa umĩte kũrĩa mwena wa Loitoktok. Rekei tũmũ recognize na tũmũhe mweke nĩgetha tũgeithie, o ũndũ na inyuĩ no mũgũkĩona nĩ umĩte kũraihu mũno. Karibu bishop. Mwathani arogocwo. Thank you MC. Nĩ ngũkena nĩ tondũ wa ihinda rĩu ndaheo, na nĩ ngũruta pole ciakwa kũrĩ family na makĩria kũrĩ mũtumia ũcio watigwo, na njuge atĩ o ta ũrĩa maandĩko marauga atĩ Ngai nĩ arĩũkaga gũkũrora. Ihinda rĩrĩ nĩ harĩ na ciugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonika wa mbere 4
na ciugo icio ciaririo nĩ Paulo akĩarĩria kanitha ũcio wa Thessalonike mahinda marĩa makorirwo mahunjĩirie ũhoro ũrĩa mwega o ta ũrĩa tũiguĩte, na gũgĩkinya hĩndĩ amwe ao magĩkorwo nĩ mahurũka na nĩ makoma o ta ũguo David akomete, na nĩ magĩire na ihinda rĩa kũũria Paulo magĩkĩmũria ũhoro ũyũ naguo ũhana atĩa. No Paulo nĩ amerire matikae kũrigwo nĩ ũhoro ũcio, nĩ tondũ o ta ũrĩa Kristo ariũkire arĩa othe nao marĩkomaga thĩinĩ wa Kristo, noguo nake Ngai akamarehe hamwe na Kristo na nĩ makagĩa na ihinda rĩa kuoneka rĩngĩ. Koguo nĩ ngũmũkena nĩ tondũ nĩ ngũiguaga ũira mũnene ũrĩa ũrutĩtwo nĩ arĩa othe makoretwo me mbere makĩaria ũhoro wa David ararĩ njamba na nĩ njamba ũhoro-inĩ ũrĩa mwega. Koguo nĩ gũkoma akomete na nĩ twĩrĩgĩrĩire Mwathani nĩ akamũrehe rĩngĩ. Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega. Amen. Nawa introduce nawa kiuga. Marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Mwaura, tukoragwo kũu Oloitoktok nĩkuo tumĩte. Thank you. Thank you very much. Rĩu rekai tũkĩgĩa na Bishop Jeremia Ngumo, karibu. We introduce na ũkĩgeithia andũ. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Jeremia Ngumo wa Kĩguro Samson. Nĩngenagĩra Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩro kĩa muoyo, na mũthenya wa ũmũthĩ no athiĩte akĩũmagĩrĩria ngoro citũ nĩ ũndũ nĩ mũrĩithi mwega ũtarĩ hĩndĩ atũtigaga. Ndungataga na kanitha wa ACCNS ndĩ mũtongoria waguo, na kuo gũkũ nĩkuo mũciĩ, nĩkuo gwitũ. David toguo my sister agweta rĩu no anjĩtire guka tondũ mũthuri ũyũ ti ithe wa Bethi, maitũ wao nĩ mwarĩ wa tata, na nĩ ngũkena nĩ ũndũ wa Ngai gũthiĩ amomĩrĩirie na amahete thayũ. No ningĩ igũrũ rĩa ũguo nĩ atĩ ithe wa Bethi nĩ thiari wakwa, tũthomete nake primary school kuma kwambĩrĩria nginya kũrĩkia haha Kĩarũtara. Ingĩenda kũmũmĩrĩria Ngai amũhe thayũ, na makĩria mwendwa wa Daudi Lydia, Ngai ũrĩa mwene hinya ũcio arotũra arĩ ũteithio waku. Mũini wa rwĩmbo-inĩ rĩa ateithĩtio nĩ Roho wa Ngai atĩ guoko gwaku kũnyitĩte, amwe no marakare no niĩ nĩ ngũkena mũno. Guoko kũu kũrotũra gũkũnyitĩte nĩgetha ũinage nĩ ekũndongoria Mwathani, na niĩ nĩ ngũkena mũno nĩ tondũ Ngai ũcio wĩtĩte mũthuri waku na ageta ithe wa mwana waku, ũcio nĩ Ngai ũtũĩ na ũtwĩciragia meciria mega na mathayũ. Nĩ ũndũ ũcio arokũhe thayũ na arokũrigicĩria na hinya wake, na toguo mũrũ wa ithe witũ David oiga, nĩ ngwenda kũ-confirm atĩ you are in good hands thĩinĩ wa kanitha wa Kũrinũ. Ngai wa muoyo arokũrathima na inyuothe Ngai arohoreria ngoro cianyu, nyina wa Bethi na ithe wa Bethi na makĩria arĩa maciaranĩirwo, and specifically Isaac ũrĩa marĩ na Daudi makĩona mũtino hĩndĩ ĩyo. Guoko kwa Jehova kũrothugua ngoro cianyu nĩgetha mũgĩe na ihinda rĩa kuga o ũguo gũtariĩ Mwathani wĩ mwĩhokeku na nĩ ngũmũtũũrĩra, nake arohonia ngoro cianyu na mũteithie gũikara mũcũthĩrie hinya na ciĩranĩro ciake. Ngai wa muoyo amũrathime na ekĩre ngoro cianyu hinya as you begin a new chapter in your lives and in your family. Rekei Ngai oe usukani ũrĩa wĩ wake ithenya rĩake, tondũ oya ũcio nowe ũngĩmenya ũrĩa mũrĩikaraga mũtarĩ na Daudi, na nĩwe ũngĩhota gũtwarana hamwe na inyuĩ nginya kĩrĩkĩrĩro kĩa mahinda. Nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ atungatagĩra atumia a ndigwa, nĩ arũmbũyagia na agatuĩka ithe wa ciana cia ndigwa. Nĩ ũndũ ũcio aromũnyita na guoko gwake, hinya wa gĩcoka gĩake ũromũtwara na ũmũkinyie ũtugi-inĩ wa gũtũra mũrahaga ũira wa Jesu. Mwathani aromũrathima na mũhe thayũ wake. Poleni. Asante.
Amen. Thank you, Deacon. Thank you too. Riu hau twakinya reke itwage kugia na miario ingi. Riu ni tukuina rwimbo nigetha rutuhaririria kuigua kiugo kia Ngai kiria tukuhunjirio thutha wa kuina rwimbo ruu. Meshek rugama tuine rwimbo ni nyimbo cia tumo namba ni 22 ruga ndihota guconoka riu ati ndi wa Jesu. Rugama inyuothe tuine rwimbo ruu. Ihota guconoka riu ati ndi wa Jesu. Rutwaranite na ciugo icio ndagweta reke tuikare tuiguithanĩtie na Mwathani nigetha hĩndĩ ĩyo yakinya Mwathani Jesu agakorwo harĩirie gũtwamũkĩra na tũgatũrania nake na gĩkeno koguo tagakorwo na thĩna ta ũrĩa gũkoragwo na thĩna gũkũ thĩ. Tũgũkinya ũhoro ũcio hau rĩu nĩ ihinda rĩa kũhunjĩrio niĩ ngwaragia na inyuĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũtwaine njĩtagwo Yusufu Karanja na tugĩtungataga kanitha wa Huruma kũrĩa mũrũ ithe witũ David ararĩ mũcirika hamwe na ithuĩ. Na rĩu mũhunjia nĩ arũgamĩte hamwe nani etagwo Deacon Mika Kanja onake no mwenzetu kũu kanitha-inĩ na no gũtũrehera kiugo kĩa Ngai. Karibu. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ngai tũgeithanie. Hallelujah. Praise the Lord. Tike adamurere omereru nĩguo ngwete. Mwathani arogocwo. Kenani register labilabi ciakwa nĩ ũndũ wa the departed soul harĩ family ĩrĩa ĩtigĩtwo tuge ũrĩa. Amen.
Netha ndo athi kujuka ati dina kwa yalu. Asante sana. Lady mwana roho. Kwenda kwa na injini kwenda. Muje dikiria ndire pastor. Atugomere ibuku ria tumwo, ria Luka. Akaitu ngomere ya Luka ni leo. Luka 13 tukwaribiria muhari wa 19. Marito amakwajita komika kaja ni mwina wa Yesu ni aonokagia andu tondu nie ni aonokirie ode mwanake na nijukite ihinda tondu uguo muranyona kire muthuri na nijitikitie ati Yesu ndahititie undu ona umwe uguo David athiete ithuothe nikuo twendaga gukinya na twina nyimbo tukauga ati kuno kutugathakario na tukahana ta Yesu. Tuguthoma ibuku ria Luka 16 kwambiriria muhari wa 19 turikie mwathani Yesu arogoce. Ibuku ria Luka 16 twanjie muhari wa 19 na nie ndirathoma njitagwo Solomon Kimari. Riu ri ni kwari mundu wari gitonga waegwikaga nguo ndune na gatani muthemba mwega muno na akiatuire ariaga irio njega mithenya yothe na riri mundu wahoyaga thendi wetagwo Lazaro neigagwo kihingo-ini kia mucii wake na ari na ironda nyingi na neriragĩria kũrĩa rũitĩki rũrĩa rũimaga metha-inĩ ya gĩtonga kĩu na ningĩ ngui nĩ ciokaga kũrĩ we igaconaga ironda ciake na gwĩkinya atĩrĩ atĩ ũcio mũhoi thendi nĩ akuire agĩkuo nĩ araika akĩigwo gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu gĩtonga nakĩo gĩgĩkua gĩgĩthikwo nakĩo gĩ kũu kwa ngoma gĩkĩiguaga ruo rũnene gĩgĩtira maitho gĩkĩona Iburahĩmu arĩ kũraya ona Lazaro arĩ gĩthũri-inĩ gĩake akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ Iburahĩmu hawa njiguĩra tha na ũtũme Lazaro atobokie mũthia wa kĩara gĩake maĩ-inĩ oke ahehie rũrĩmĩ nĩgũkorwo nĩ nduragwo mũno ndĩ rũrĩrĩmbĩ-inĩ rũrũ rwa mwaki. No Iburahĩmu akiuga atĩrĩ mũrũ wakwa taririkana atĩ ihinda rĩrĩa watũire muoyo kũrĩa thĩ nĩwonaga indo ciaku njega nake Lazaro akona iria njũru no rĩu gũkũ rĩ ũcio nĩ anyamarũragwo nawe ũgaturwo mũno. Ningĩ hamwe na ũguo rĩ nĩ kũrĩ mũkuru mũriku mũno wĩkĩrĩtwo gatagatĩ-inĩ gaitũ nawe nĩgetha arĩa mangĩenda kuma gũkũ mathiĩ kũrĩ we matikanahote ona mũndũ ndakanahote kũringa oime kũu oke gũkũ tũrĩ. Nakĩo gĩtonga gĩkiuga atĩrĩ hakĩrĩ ũguo rĩ awa ndagũthaitha ũmũtũme kũrĩ andũ a nyũmba ya awa nĩgũkorwo ndĩna ariũ a maitũ 5 na nabii nĩ mamaigueo. Nakĩo gĩtonga gĩcoka gĩkiuga atĩrĩ tiguo Iburahĩmu awa no rĩrĩ mũndũ angĩthiĩ kũrĩ oimĩte kũrĩ arĩa akuũ no merire. Nake akĩmwĩra atĩrĩ akorwo matingĩigua Musa na anabii matingĩringĩrĩrĩka nĩ mũndũ ona angĩkorwo nĩ kũriũka ariũkĩte akoima kũrĩ arĩa akuũ. Akinya hau Marĩkia. Mwathani arogocikarathi. Mũrathimwo nĩ Jesũ. Haleluya. Nĩgĩitwoe tũgũcokeria ngatho Baba twagũtĩĩa twambararia rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ hĩndĩ ya kũigua kuma kũrĩ we tondũ twĩna kĩeha no nĩ tũkwenda Baba mwega na mũthingu tũninĩre kĩeha no tuonererie njĩra ĩrĩa twĩgiĩ gũthiĩra tondũ Baba mwega na mũthingu nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtua matua maitũ nĩgetha Baba mwega na mũthingu rĩĩtwa rĩaku Ngai wangu rĩgocwo. Tũgũcokeria ngatho ona ningĩ nĩ twagũtĩĩa wegeni no tũgĩ Ngai na ona Yesu Kristo mwathani witũ. Amen. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie twathiũrũrũkĩrio nĩ
cia ngoro hĩndĩ ĩyo kiugo gĩaku gĩgatũmĩrĩria rĩrĩa ihukanio ingĩtũthuka nĩgĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra nĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo na gĩa kũhareragia andũ arĩa marakua. Mwathi tũgucagie na mbungo yaku theru nĩgetha tũkwendage twĩ hakuhĩ nawe tũrũgĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro hĩndĩ ĩyo kiugo gĩaku gĩgatũgitĩra. Amen. Timotheo wa kerĩ 3:3 wandĩkĩtwo koiga atĩ nakĩo kiugo gĩothe kĩandĩkĩtwo nĩ mwandĩki gĩekĩrirwo meciria-inĩ ma mwandĩki nĩ Ngai nĩgetha gĩtuĩkage kiugo gĩa gũteithia ona gĩa kũhĩgia na gĩa gũkania nĩgetha mũndũ wa Ngai atuĩkage mũkinyanĩru kũna. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witũ ũrĩa tũĩ nĩwe mũrutani mũnene wa kũruta ndũrĩrĩ ciothe maũndũ arĩ gũkũ thĩ nĩaheanaga ũhoro na ngerekano. Aheanaga ũhoro na ngerekano cia mũciĩ wa matu-inĩ gũkũ thĩ ũrĩa tũikaraga nĩgetha o mũndũ amenye itua rĩrĩa egũtua rĩna gĩtũmi na rĩna consequences na rĩna matokeo marĩo. Mwathani Jesũ arogocwo. Andũ arĩa mothaga ndama ũguo ũngĩotha na mũndũ mũthi biũ one ndama ĩrĩa wahutia ũguo amenyaga we nĩ wathira tondũ erutĩte gũtha na nĩoĩ ndama ĩyo woya kabota angĩatindĩka ĩyo tondũ rĩu gũkũharia kabuti tondũ egũkinya kingi na ambie gũcirĩa kuma na thutha. Itua rĩothe rĩrĩa mũndũ atuaga rĩna matokeo na itua rĩrĩa we ũngĩtua mũthenya wa ũmũthĩ kana itua rĩrĩa we mwene ũtuĩte nĩrĩo rĩgakũhotithia gũkinya kũrĩa wendaga gũkinya. Mwathani arogocwo. Tarĩu atuonokete ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũhonokia haha kĩgũrũ. Andũ arĩa megũkwo theru nĩ ahonoku. Ũngĩmoria ũrorete na ndorete igũrũ ndorete kĩ? Ndorete mũciĩ wa matu-inĩ. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ĩno nĩ ceremony tũreka haha ya gũthika Devi. Tũmwĩtaga Devi kũrĩa gwitũ Nairobi. Na rĩrĩ andũ arĩa mwandĩkaga tribute niĩ no ndĩhoe na ndĩmwĩnyihĩrie mũno mũtige kwandĩkĩra tribute ĩyo Devi. Korwo nĩ niĩ ngwĩrĩtwo nyandĩke ingĩandĩka atĩrĩrĩ Devi wa Mĩoru nĩ tũramwendete mũno. Ararĩ mwega. Etwo nĩ nyina wa Ciro atũmwo. Arateng'era akauga atĩ ndagĩka 5 agoka agathiĩ agatũmwo agathiĩ kũrĩa gũtũmagwo. Ararĩ mwega. Ndararĩ mũkararia. Maũndũ marĩa ekĩte no rĩu ndingĩmũ-address aigue. Haleluya. Harĩ mũndũ mwageragia Jesũ augire wageragia Ibrahimu aeraga Ibrahimu reka mũndũ aume gwaku rĩu kũu Devi arĩ reke mũndũ aume gwaku acoke
okay amera nĩ mekũigua akĩrwo gũtingĩhotekeka. Haleluya, Mwathani arogocwo. Rĩu nake Jesũ akĩarĩria arutwo ake amaheire ũhoro na ngerekano akĩmera atĩ nĩ kwarĩ. And I know for sure Mwathani witũ ndangĩtũthakĩra karata. Augire nĩoĩ nĩ kwarĩ mũndũ warĩ gĩtonga, na mũndũ ũcio warĩ gĩtonga ehumbaga nguo cia rangi wa gatani ũrĩa mwega, na ikaraga hĩndĩ ciothe ateharĩrĩirie ũndũ ũngĩ. We nĩ arĩkĩtie gũkinya, we nĩ arĩkĩtie maũndũ make, na nĩonaga rĩu sawa. No rĩrĩ, itua rĩrĩa we atuĩte, ndatuĩte ta kũrĩ ũndũ ũngĩ ũkagarũrũka. No ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno ya siasa rĩu tarĩu tũraria ũhoro wa siasa ithuĩ gũkũ. Niĩ ndiaragia cia siasa, no John Dan nĩ ndĩramuona hana nĩ mũteti. Maratwĩra ũhoro wa Azimio, magacoka makĩona moka matwĩra up and down, mũramciĩta kĩ bottom up. Magĩtũgathĩrĩria maũndũ atĩ tũkerĩrwo tũko. Haleluya. No niĩ kanja wa Mũriũki wa hiũ, niĩ ndĩmwĩra ũhoro wa Jesũ, no kanduĩria niĩ ndiaragia siasa. Toni nĩ ndarĩkirie kũmenya ini karata wanatuchezea. He mũmbunge ũmwe ndatwarire parliament, akĩnjĩra tondũ wĩna ngari ndeithia ũnyingĩria, agĩthiĩ akĩhingũrĩrwo no nĩwe, akiuga kĩhingo kĩhingũrwo, gĩkĩhingũrwo, tũkĩingĩra, tũgĩthiĩ kwarĩ thaa 4, kĩjona gacai nĩ tũkũnyua. Arĩa muonaga ta marĩ thũrĩ maranyua cai makĩgwetaga maũndũ me. Ũraigua ũngĩ akĩmwĩra kamũnjatara kũragĩria kũrehe mathiũ karehe no gũkagũithia. Akakĩmwĩra rĩke kũnekere kĩndũ o kĩrĩa ũrenda at least kahĩtũke. Makoragwo me ndũgũ. No moima na gũkũ makahũthĩra methali ya Gĩthweri yuga wajinga ndio waliwawa. Rĩrĩa ndamenyire ũguo, rĩu niĩ ndiaragia cia ateti. Haleluya. Na ndikwenda kũmagweta marĩtwa. Onacio mũraigua mamenanĩte mũno, mona na mahũranaga hi-fi ka. Auma hau agoka akauga msifuate huyu ni mjinga sana. Ũyũ twathomaga nake na wira igeranio ciothe. No arĩa makwaragia ndetoki. Rĩu Jesũ ndatũraga karata. Na Jesũ nĩoĩ atĩ for sure nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgakinya ithuothe tũkorwo tũtarĩ gũkũ, tũkorwo tũrĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Na akĩenda o mũndũ akĩegũikara ndee, agaikara akĩmenyaga atĩrĩrĩ, I must make a decision. Ngathiĩ igũrũ kana ngathiĩ kwa ngoma. Ndĩ kwa ngoma nĩ na gũkũ thĩ. Jesũ augire atĩrĩrĩ, mũtugati akwa gĩikũrũka kĩ? Nĩ aherĩtwo ngoma nĩ ambatire. Na nĩkĩo maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, gĩtonga gĩgĩkua gĩgĩikũrũka kwao. Lazaro agĩkua o hĩndĩ ĩyo nake agĩkua. Eteirwo nĩ araika ũguo ndagũkaĩra. Akĩambatia igũrũ, agĩthiĩ agĩtwarwo gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu. Gĩthũri kĩa Ibrahimu rĩ, to the Jewish culture nĩyo harĩ rest place. Haleluya. Ona ndini ya Ithiramu metĩkĩtie atĩ hau nĩho kĩ? Hau nĩho mũico. Na kĩrĩa magĩte makanengererwo ha. Maũndũ marĩa meragĩrwo ndikwenda kũmwĩra mũtigakobie. No rĩrĩ, meragĩrwo hau atĩ hau nĩho mũi. Rĩu Jesũ arũgama na igũrũ amerire atĩ nĩ kwarĩ gĩtonga. Na hĩndĩ ũmenyaragĩria Afarisai. Nĩ kwarĩ gĩtonga na kĩhumbaga nguo cia rangi mũtheru mũno, kĩarĩ gĩthaka mũno. Gĩaikaraga ta gĩtagakua, kĩaikaraga ta ihiga, tondũ ihiga rĩtietereire kĩndũ kĩngĩ. No rĩrĩ, gĩakua gĩaikũrũkire kwa ngoma. Na kĩarĩkia gũikũrũka kwa ngoma gũkoragwo mwaki tu. Hatirĩ kĩndũ kĩega gĩkoragwo kĩ? Gĩaikũrũka kũu gĩikarĩte kuo ũguo. Nĩho kĩoneire atĩrĩ, mũrĩmo ũrĩa ũngĩ rĩ, kaĩ Lazaro nake athire kũrĩa. Gĩkĩrũthĩrĩria, gĩgĩtira maitho na igũrũ, gĩkĩona Lazaro gĩthũri-inĩ kĩao kĩa Ibrahimu. Nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa kĩaiguaga. Imagine kĩara gĩaku gĩgĩkua maĩ maigana atĩa. Kĩara gĩaku. Tondũ harĩ ũndũ ũmwe andũ mekũndũ mamenye. Wakua nĩ mwĩrĩ ũyũ ũtiga, no nĩ ũthiaga gũtũra kũndũ kũngĩ. Na kũndũ kũu ũthiaga gũtũra, you carry your senses with you. Ũkuaga maũndũ mo
nginya maitho maku. Haleluya. Ithigiti yaragwo ni Jesu. Jesu tuyo waiga. Keri rwatire giatire maitho gikihũthĩra maitho to giatirire mai gikiona mũndũ gwĩtwo Ibrahimu na gikiona Lazaro gikiuga mweke atobokie kara gake mai-inĩ kuo kara inako atobokie kara mai-inĩ oke aheire rũrĩmĩ kĩarĩona kĩ kĩarĩona rũrĩmĩ rwakĩo. We ũtũraga mwĩrĩ-inĩ ũyũ na mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkaũtiga. Mwathani arogocwo. And I believe this. Ona yu David, o ni mwiri wa David. David ni guthia thiete kuhuruka kuria meciria make na ngoro yake ituraga irireirie. You must make a decision. Ndĩrenda gũkwĩra na tũngĩhoya atĩa. Tũhoya atĩa na twĩteu na twĩteu. Nobody can change your destination. Destination ni ĩrĩa wĩthurĩire we mwene. Ma na ndikwĩhĩta noyo gathiĩra. Gĩtonga gĩgĩikũrũka kwao. Gikirorera mundu gwitwo Lazaro aikarite haria ndani. Wamenya Lazaro muturire-ini wa mbere ari muthini na ndienda kuga thini nio magathie iguru. Mugathio kwa ngoro mwarega kwirira. Muthini muhonoki ucio ni agathie kwa Jesu. Gitonga kionoku kiu ni agathie kwa Jesu. No mundu ati agutua itua riria riagirire na akorwo atari muhonoki kuigana agaikũrũka kwa ngoma. Hallelujah. Leo githikiriria thina gikwa ngoma na kina ruo ruu gikie audience ni mundu gwitwo Ibrahimu gikiambĩrĩria kumuthaitha awa Ibrahimu ndakuoya atĩrĩ kũrĩa thĩ. Imagine kũrĩa thĩ ndĩ na brother ciakwa cigana no dimension na marĩtwa mao to nĩ mangĩaconokire. Ĩtĩkĩra gũtũmanwo kuma rĩu gũkũ guthie merwo kuria nie ndi nigetha magaruruke matikanoke ki. Mwathani arogocwo. Kerirwo hau atiriri riu gutingĩhotekeka kiu ni kinyiri gutingĩhotekeka mundu ume kuu oke guku turi kana ume kuu muri turi oke kuu uri ha gatagati gaitu ri hena mukuru utangihota kuringika. Mwathani arogocwo. Haria mundu akwira oyaga direction yao na ndungihota kuruga riu ningi mwena uria gikiria guthaithana gukirema. No kiugo ni giki kerirwo kuu thi. Imagine kuu thi na no ndiramwirira ona riu na ndigutiga mundu atagarurukite kuu thi.
guikara uri on your mark todo on your mark ni 1 2 set go thie tuikarage twihariirie airirie 14 mwaka 14 yuga ati geragia guikarania na andu othe mwina thayo nao na mulino theru uria mutari naguo gutiire mukona na Ngai tiga gwicina ni andu angi nini nao mwana ya roho cio tondu gukwana mwaka tugekaje tutwe decision into tugatura na Jesu na twambiririe guthie na mbere twina Jesu tukiruta mawira maria mwathani arenda turute nigetha tukonana nake muci wa matu-ini mwathani ya roho cio haleluya ibuku ritu ria muico nigetha turikie tuthomera ni muthuri ucio o ibuku riki ritagwo Zaburi 73 urutie 21 urikie kiu ni kiugo kitu kia muico no itua ni riaku itua ni riao ndungikira mundu ona ukiria kuringiriria mundu ta curu mundu ari muru ndumita iro curu anyue kiugo ni igwe na ke na gutu ugaruruke no tue decision yaku ati nie ndaku uguo nie ngako de express 7 mwana ni rogo nituthomero auga 73 kwa 21 hindi iyo ngoro yakwa irathitite ni kieha na ngagariukagwo ni higori ndiraikarite ta ndikununwo we ngahana o ta nyamu no kai hingo ciothe turi o hamwe nawe ni kunyita unyitite guoko kwa urio udongoragia na utari waku na thutha ukagwata ugeni riri-ini no ungi ndinake kuu iguru twi nawe ri guku thi ona kuo gutire kindu ingiririria mwiri wakwa ona ngoro yakwa no kuhinyara indi Ngai niwe ndumba ya ihiga hari ngoro yakwa ona nowe rugai rwakwa tene na tene amure aria maikaraga hanene aria maguikaraga hanene ni gutoma magatoma aria othe matuikaga ahuri umaraya ni gutigana nawe ni kunina umaninaga no nieri ukuhiriria Ngai nikuo kunjagiriire mwathani Jehova nowe nduite irahiro riakwa nima ndikimaganage mwathani arogoco amen iyo ni decision ya mundu cio ni Daudi kiandika maandiko-ini make ati nungi ndinake kuu iguru tiga we mwathani arogoco ungimuikara haraya onake no ikare haraya ni wega kumuikara hakuhi nigetha we wona wahorera wakuari ukona gwa guthii mwathani aroneneha tondu bururi witu wa matu-ini turaqualify twi guku thi mwathani arogoco na twiragwo ni maandiko atiriri ni akera Jehova niwe ndumba yakwa ihiga na nie ri ingigukuhiriria ri ona no wike atia Giorata na Jesu nigetha ukahota gutwarana nake kuria muci wa matu-ini hindi ria twathirukirio ni maundu maingi ni mathina maitu ma ngoro kiugo giake gigatumiriria ati hamwe na ithuĩ nigetha tuteithagie ngwenda kwira Lydia ati Ngai ucio ri nowe wigie gutuma ndugu nake haleluya ja mundu gwitwo Jakubu atana kwelire ciana ciake Ngai ni ari ukagwika atia kumurora onawe Ngai ni ari ukagwika atia hindi waikara we hamwe nake onake ni ari ukanaga kumiriria mwathani arogocwo no mundu ndagate muoroto choice iria utwite ya gutura he Ngai ikaraga nigetha riri hindi iria mwiri waku ungiha na mwiri waku uremwo ni mawira uriikaraga ukenete tondu ucio nowe Ngai uri kuhoreragia Ngai arogocwo
hatiri ungi tiga we wikuria iguru ritwa ria Ngai ndirogocwo mwathani twagucokeria ngatho na twagutia ona twambararia unene waku tondu we wi Ngai witu na ni twagucokeria ngatho na ni twagutia maandiko maku ni matwiraje tutue itua kuria baba mwega na muthingu twiriragiria gukinya tondu Jesu ni athire gututhondekera kundu kwega kuria iguru no ni oigire atiriri guku thi turi onaga thina ni turi tigagwo ni arata itu ni turi turigagwo ni andu aitu ni turi koragwo twina kieha no oiga atiriri ndikoragwo ndi hamwe na inywe nigetha ndimuteithagie ni twakire promise iyo ikarania hamwe na ithwe ikarania na amatigitwo ona baba mwega na muthingu o maniriria aria uri matumagira magakoragwo ati Ngai wa muoyo maronaniriria njira ya gwaku iguru tutie wira ungi tukuruta tiga ucio muthamaki mwega na muthingu urokumio no urogocwo ritwa-ini riaku Ngai na roho na Jesu Kristo mwathani witu mwathani Jesu aromurathima na mwike wega karibu sana. Mutikihurire Jesu ruhe ni undu wa kiugo kiega Ngai arogo rathima maithe witu ni undu wa Ngai gukuhuthira kurehera andu aya kiugo giake nigetha mamenye haria turi. Bwana asifiwe. Riu no turathie riu tugwika undu wa mwisho mbere ya gugita mundu uria ugitugaidi uhoro wa igongona ni tugwita mucokia wa ngatho Elias, karibu nigetha wike thanks. Sorry. Okay, nenda correctwo. Riu haha ngirugamite ni twarikia. Riu uria ngwika ni ngunengera microphone mutongoria witu Bishop Stefano Jeffuna nigetha agituonia uria tuguthie na mbere uhoro-ini wa igongona. Karibu. Murega rigi matwa makwa niguo Stefano Jeffuna Macharia wa Mwagu magakanira wa kurino kuria no gwitu ni na guku uragwo ni Thamburu na Bogoti eire ukomete haha ahota kwaria wega tondu Daudi muthenya wa Juma yo nigetha maroke kwiga na accident gwake Sunday morning ne okire kure tondu twakorirwo twina mishemanio ya ikundi cia atumia cia youth na ithurano. Uraitha gitu Moses yake ekundu eri twathia ka introduce muthuri ucio guthomaga kanitha-ini wa hoto ni gwakorirwo aondeino atuika pastor we ahekejera tondu ndiotana na ndeto cia githurano na maundu macio mangiri ni ugathie rai na nie ndigwo ngigithie kundu gitagwo Kayole tugitaga Kayole Jackson itanathie muthenya wa Saturday tondu accident ndaheagwo ndiku ati anake aku ni magirie na accident rucine Juma rucine niguo kuharagirio iruga ria group icio kugia na ithurano nigetha na ithuĩ tũgĩe na AGM ya kanitha kiumia kĩu kĩngĩ kĩarũmĩrĩire. Daudi nĩ arehire indo cia gũkĩrugwo kũu kanitha-inĩ na ciiga na harĩa hĩgagwo riko-inĩ harĩa Jona arutagĩra wĩra wabici yake. Arĩkia nĩ okira wabici ya kanitha akĩngora vestry twĩkĩgeithania ngĩmwĩra ikara thĩ ngĩmwĩra hau hega cai ũngĩnyua. Ngĩoya Gamos akĩnyua cai ngĩnjĩra ndĩna kĩroto akĩhe kĩroto kĩrĩa kĩrarĩte kĩmũthumbũrĩte akĩhe akĩrĩkia ngĩmwĩra rĩu wathiĩ
guti undu ungi tungika tiga horo ucio tondu ndiri mutauri wa iroto tuhoe Ngai atuteithie uria ekwenda tuikare. Daudi wakwa turi Ngai na hindi iyo twahoya Daudi tutirokete kuonana ni kuigua ndaiguire Jumatatu iyo arahurukire rucine ngikigua ni haguruka agona ni nderaga muthathi amenye uhoro ucio Moses na mutungatiri witu athi amenye uhoro ucio ndaigua na njira ingi ikija riu ni hindi arorete na kuu muthuri uyu agikometio utiari undu ungi Ngai natuhete ngari ya kanitha ngikira athuri ni tuguka ndiathire kwa Lydia twathire gwa ciari a Daudi tuka nginya guku gatakaine likimahe pole gwiciona na maombolezi ma mbere ni thitwa twekire sindio hamuhunjia ucio kuhujagia sindio sisi ni ithuĩ tuokire ni ithuĩ twambĩrĩirie twakorio mabangĩte maũndũ na ũrĩa gũgwĩkwo na ũrĩa gũgwĩkwo tũgĩtuĩka nĩ tũkũhoya twambĩrĩirie macakaya o hau ariũ a ithe witũ mũndũ nĩ aikare harĩirie tũgũtwarwo nĩ mũhunjia onake ndĩmwĩra aikare harĩirie tũkuga tondũ waga kwĩharĩria ũgakorwo ũteharĩirie ũndũ ũcio nĩ warĩ wake ndaigua athuri acio ethĩ nĩ magĩa na accident ciumia icio igĩrĩ igĩthira na niĩ ngĩnyitwo nĩ kĩũndũ gwĩci andũ arĩa tũkoretwo nao kũrĩa kanitha-inĩ nĩ ndamerĩte I'm not feeling well tondũ kũrĩ ũndũ wangorire mũgeni no Ngai agĩkĩndeithia rĩrĩa mũthuri ũyũ ahurũkire na rĩrĩa arĩ muoyo tuoka gũkũ macaka-inĩ macio rĩ ndĩ ũndũ ndoigire na ti mwega waririkana no njuge ona wĩ mwega kana wĩ mũũru ndoigire atĩrĩrĩ andũ nĩ maraina rĩu matukũ-inĩ maya tũrĩ makoiga atĩ gũtirĩ dustbin ya mahoya waririkana na ngiuga ndikũtarĩria ũhoro ũcio hĩndĩ ĩyo nĩkĩ andũ acio mekũgocaga haha na aya me harĩa tondũ othe nĩ a wĩra ũcio no anga mũraithi witũ Danieli ũtarĩ wa wĩra ũcio na brother Peter mainaga atĩrĩrĩ matũinagĩra atĩrĩrĩ na nĩ ũhoro wandĩkĩtwo ibuku-inĩ atĩ magĩtũinĩra rwĩmbo ugaga atĩ Ngai atũire Jesu gĩcungi kĩa mahoi ma ndũrĩrĩ ciothe ndoigire ũguo nĩkĩ ũguo nĩ kuonania Daudi rĩrĩa arwarire nĩ twahoire mũno no mahoya maitũ nĩ marigĩrĩirio Jesu ndetĩkĩrire mathiĩ gĩtĩ-inĩ kĩo nene macio moka maikagio dustbin mangĩakinyire Daudi ndangĩthiĩte no tondũ matiarekirwo makĩrĩ hau tondũ ihinda rĩa Daudi rĩakinyĩte ciumia icio igĩrĩ tũtiahurũkaga na niĩ ndiumaga vestry ndiumaga kanitha-inĩ ũtukũ na mũthenya na ndi wĩra ũngĩ ndoraga thaa cia mahoya ngathiĩ gũturia maru na ndingĩariganĩirwo nĩ ũndũ ũcio wa Daudi no Ngai akĩhĩtũkana na mahoya maitũ na ti niĩ nyiki ndahoyaga I think ithuothe twamenyete ũhoro ũcio we on prayer kwenda twarie maũndũ maingĩ maũndũ mahinda nĩ mathiru no kũintroduce mũndũ ũrĩa gũtũtongoreria igongona ũmũthĩ rĩrĩ rĩa Daudi mũtungatĩri witũ wa kũndũ twĩtaga Kangemi ona akorwo nĩ waumire Kangemi ũgĩthiĩ mũtungataga Gakobu nĩwe gũtũrutĩra wĩra ũcio wa gũtũthikĩra mũthuri ũyũ we nawe Samuel Irũngũ mũthuri ũcio ithe wa radio rĩo nĩ tũtũrĩte nake Nairobi mwanake ona mũtumia ũrĩa wake atũrĩte gwitũ Kabete mũtikaigue mũrĩirwo nĩ ũndũ tũrerirwo ithuothe ũguo mũhunjia atwĩra
hindi ya kurari na covid ona nyamu tutire turatiga gwikira maniuru twerirwo ati andu aingi ni maragia na virus cia covid ithuothe twi mucemanio-ini uyu na aria me kuria bara na aria me micini ithuothe twero muhunjia atiriri twina virus cia gikuo koguo o mundu witu no mwaka amenye no gukua no mwaka tugakua toguo twero ugakua utari atia Ngai tuhoe nigetha muthuri ucio kana hari undu ungi brother Yusuf bas Ngai tuhoe twathathagia ritwa rĩaku Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ twetana igũrũ gwĩ ithe witũ Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ ithe witũ Ngai agocwo na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ wae katuikara gĩikaro-inĩ gĩkĩ tondũ ũtugi waku no wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩ tũkuona kwendaga makorwo gĩathĩ-inĩ gĩkĩ na nĩ maiguĩte maũndũ marĩa mothe marĩtio ma Daudi na ma Kristo ũrĩa watũkuĩrĩire na kũrĩa tũthiaga tũkorwo tũteithie mũndũ rita rĩake tondũ wĩ mũrĩithi mwega ũrĩithagia na ũkainũkia kiugũ ithuothe twĩriragĩria ũgatũrania nawe matukũ marĩa matarĩ mũthia tũthagathage ta ũrĩa mũhiki athagaga igũrũ mũthuriwe nĩgetha ũngĩgoka rũcinĩ tene mũthenya baigici kana hwaĩ-inĩ kana ũtukũ gatagatĩ kana maĩ angĩa Mũrungu mwene hinya twakorwo twĩiguĩte twarora hamwe na ithuĩ itũ mwega nginya rĩrĩa tũkarĩkia rũgendo rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ mũrũ wa ithe witũ nĩ ekũtutũra igongona rĩa gũthika mũthuri ũyũ mwĩthĩ na tondũ wĩ tha nyingĩ no ũtugi waku nĩ wa tene na tene mwana ona ithuĩ ta kanitha nĩ tũhereirwo nĩ mũndũ wa bata nĩ arahwo mũno tũkorwo tũteithie tondũ tũtirĩ na hinya tũtirĩ na ũũgĩ tũtirĩ na ũhoti no nĩtũigaga wĩ mwena witũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkagĩa igũrũ ritũ tũrana hamwe na ithuĩ Mũrungu ena hinya na ũũgĩ na ũhoti tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ta igũrũ kana thĩ ĩno kana maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ ũngĩhota gwĩka maũndũ ta marĩa ũtwĩkaga tũiguĩre tha tũhonokie tũmenyerere muoyo-inĩ ũyũ tũrĩ o nginya muoyo-inĩ ũrĩa ũgoka rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ Ngai witũ agocwo na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ ona guo ũthamaki wa igũrũ na wa thĩ tũthamakĩrwo nĩwe Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ amen. Mwathani agocwo Bwana asifiwe Ngai yoguo mũrĩega ya mbere ya kerĩ Mwathani arogocwo thank you mũno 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 nĩ ndĩra kũruta wĩra ũcio na nĩ thank you bishop nĩ gũkĩhe wĩra ũcio tanaria mũno na mũtumia tũkomire ĩkĩwa andũ ũguo thank you chinwe Ngai onire mwega na niĩ nake Ngai akiona ni mwega nake tukihanĩrĩrwo ũguo rĩu nĩ thengio mũno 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 nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩakinya njĩre rĩndia pole sana nĩ tondũ ũrĩa Ngai ekĩte Ngai ndehagia Ngai ndehagia ũguo nĩguo twarutĩtwo nĩ our late Archbishop Zakaria Magondu atwe atugia ũguo Ngai ndehagia nĩ tondũ ũndũ wothe Ngai ekĩte nĩ wake na ithuĩ tũrĩ ciana ciake na ithuĩ tũrĩ magetha make koguo no atũgethe anytime no ũgethwo wĩ mũnyinyi wĩ mũkũrũ o ũrĩa ũhana kana o nginya gĩtagatĩ-inĩ rĩu koguo ũyũ nĩ wĩra wa Ngai na Ngai nĩ augire ũguo koguo gĩkuũ kĩokire nĩ tondũ Ngai nĩendaga mũndũ atuĩke wa gwathĩka na rĩrĩa mũndũ atuĩkire wa gũkararia Ngai Ngai agĩkiuga okorwo nĩ ũguo rĩu no nginya mũndũ akuage mũndũ wa mbere etagwo Adamu na Adamu nĩ arehirwo gũkũ thĩ ĩno na akĩigwo mũgũnda wa Edeni na akĩheo watho akĩrwo
mĩtĩ ĩno yothe rĩ gũkũ nĩ ũrekereirio ũrĩage no mũtĩ wa kũmenyania wega na ũru ũcio ndũkona ũhutie warĩ mũgũnda gatagatĩ mũthenya rogocwo akĩrwo rĩrĩa ũkarĩa mũtĩ ũcio noguo ũgeka atĩa noguo ũgakua na mũndũ nĩ mũndũ tondũ ndaiguire watho wa Ngai na Ngai nĩenda andũ ake maigue uge wa Ngai maigue uge wake koguo Adamu nĩarire mũtĩ na rĩrĩa arire mũtĩ gĩkuũ gĩgĩtuĩka gĩa kuoneka koguo mũna tũgĩkua nĩ Adamu warire mũtĩ nĩ Adamu wakaririe Ngai nĩ Adamu waunire watho wa Ngai nakĩo gĩkuũ gĩkĩoneka. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa gĩkuũ gĩakĩonekire rĩu nĩkĩo tũtũraga tũkuaga tondũ Ngai ti mũgarũ ũrĩa ugĩte no nginya gwĩka atĩa no nginya ũkahinga tondũ ũguo nĩguo ũcio nĩguo uge wa Ngai auge tũkuage na nĩ tũkuaga. Na Ngai nĩathikĩrĩria arĩ igũrũ akĩigua ũrĩa andũ mararia andũ agĩthikĩrĩria andũ makĩũrania atĩrĩ nĩkĩ arĩ o nĩkĩ ng'ania tondũ nĩakuarĩ arĩ o nĩkĩ angĩ makauga nĩ korogwo angĩ makauga nĩ mũtino angĩ makauga nĩ malaria angĩ makauga nĩkĩ no Ngai akĩaria na nĩho ndĩratũthambe tũthome Pastor Jeremia thomera gũcokerithia Maathani na 39 tũigue ũrĩa Ngai agũcokia tũigue kana nĩ malaria kana nĩ accident kana nĩkĩ tũigue Ngai akuga atĩa. Nĩ tondũ wa itu tũtuikara mũno kei tũthome menyai ũũ atĩ o niĩ nyiki niĩ Ngai nĩ niĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ĩngĩ tiga o niĩ nĩ niĩ njũraganaga na niĩ ndũmaga gũtũrwo muoyo niĩ ndihanagia na ngacoka kũhonania na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũhonokia mũndũ amũrute guoko-inĩ gwakwa. Ameni. Uwe ameni. Eni. Ũcio nĩ Ngai ũraria. Ũcio nĩ Ngai wauga ũguo. Arauga menyai ũũ wotoĩ inyuĩ mugaga Ngai arauga nĩwe gũtirĩ mũndũ wa Saitani angĩ maugaga gĩkuũ gĩgĩtikia ya kawaida gĩkĩ rĩ anga nĩ gĩa Saitani. Ngai auga atĩrĩrĩ tondũ ithuothe tũrĩ a Ngai rĩ menyai ũũ inyuĩ mũtoĩ niĩ no niĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩũraga mũndũ niĩ nĩ njũraganaga na nĩ ndũmaga gũtũrwo kĩ gũtũrwo muoyo na nĩ atĩrĩrĩ kiugo kĩnene na gũtirĩ mũndũ ũrĩ thĩ ĩno ũngĩruta mũndũ moko-inĩ makwa ndĩ Ngai. Mũthenya rogocwo ndĩkũnyita mũndũ na guoko gwakwa ũguo aranyitire David gũtirĩ mũndũ ũrĩ thĩ ĩno ũngĩrahotire kũmũruta moko-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe. Eni tũgeretie mũno ona Bishop witũ nĩauga arararaga ũtukũ na mũthenya akĩhoya ona andũ aingĩ makahoya o mamũrute moko-inĩ ma Ngai. Tũramũtwara KU thibitarĩ nĩgetha atwarwo thibitarĩ ĩrĩa nene mũno ona cio rĩ ona ĩyo rĩ ona mandagĩtarĩ rĩ ona maprofesa rĩ matũra mamũikarĩtie akaigĩrwo macini iria nene mũno iria itũmaga mũndũ ahuhie wega na nĩgetha ahote kũmũnyihĩria wĩra mwĩrĩ-inĩ wake nĩgetha ahote kũhona. No nĩ atĩrĩrĩ Ngai anyitĩte mũno guoko gwake rĩ ndangĩka atĩa ndangĩka atĩa atwĩra gũtirĩ mũndũ wĩ thĩ ĩno ndagĩtarĩ profesa mũhoi ũngĩruta mũndũ one ũguo nĩguo Ngai atwĩra na nĩguo ũhoro ũcio wa ma. Koguo tũtingĩrahotire kũruta David moko-inĩ make tondũ arĩ moko-inĩ ma Ngai na Ngai nĩabatarĩtio nĩwe. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ nĩ marorania atĩrĩ kaĩ akwa mũndũ mũnyinyi atĩa kaĩ ũcio ndakĩnyiha mũno. Ũhoro ũcio nĩwonetwo nĩ mũnabii Isaia rĩrĩa acũthĩrĩirie
akiona andũ arĩa athingu no gwĩka atĩa no gũkũ makuaga. Isaiah 57 tega hau ĩmwe. Utia hau ĩmwe. He kaya andũ arĩa athingu no gũkua makuaga oro ũguo, na gũtirĩ mũndũ ũngĩrũmbũiya ũhoro wa ngoro yake. Onao andũ arĩa maiguanagĩra tha no kweherio meheragio, na gũtirĩ mũndũ ũngĩciria ũrĩa andũ acio athingu meheragio matikona mũtino ũrĩa ũgũka, na magatonya thayũ-inĩ. O mũndũ wothe ũrĩa ũtũire athiaga na mĩthiĩre merekereru, rĩu no gũkoma akomete mbĩrĩra-inĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Isaia nĩ kũmakaramaka. Isaia nĩ acũthĩrĩirie na auga atĩrĩ, he mũndũ amakĩte. O tũrĩ ũmũthĩ tũrania he atũ David akua ahana ũguo aigana ũguo. Ũguo noguo Isaia acũthĩrĩirie na akĩona andũ arĩa athingu ahonoki no gwĩka atĩa no gũkũ marakua. No rĩrĩ rĩrĩa tũrĩgia ũhoro ũcio rĩ, agĩkĩona atĩ kana akĩrwo atĩ andũ acio athingu nĩ gũtharwo maratharwo maume mĩtino-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ kwehererio nĩ kweherio mareherio, tondũ mbere yao nĩ harĩ ũndũ mangĩonekana igerio-inĩ iritũ mangĩremwo nĩ gwĩtiria, na mangĩremwo nĩ gwĩtiria marĩa kwa muoyo-inĩ mathiĩ kũ kwa ngoma. Hagakĩgĩa na ũndũ wa gũtũma matharwo, tũigua maratharwo magatwarwo muoyo-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ gũtharwo David aratharirwo nĩ tondũ mbere yake kwĩ na igerio angĩronio inene mũno na rĩu Ngai aramweheria. Koguo Isaia agĩkĩona atĩ nĩ hagĩrĩire andũ arĩa athingu hagĩkorwo harĩ na igerio mbere yao nĩ kaba mambĩte gwĩka atĩa gũkĩeherio, nĩgetha ũguo tũrauga ũguo tũruta wĩra wa David ũrĩa ararĩ mwega mwĩhokeku, ũndũ ũcio ndũgatuĩka wa tũhũ. Koguo aratharwo athiĩ atũre thayũ-inĩ. Wei thayũ-inĩ ĩni rĩu Daudi arĩ thayũ-inĩ mwega. Koguo nĩkĩo tũigua ũhoro ũcio mũno. Ndigũthoma mũno no thomera ibuku rĩa mũico Thessalonike wa mbere 4. Tũgũthomire mũthee harĩa rĩu reke tũthome na njĩra ĩno ĩngĩ. 13. No rĩrĩ ariũ a ithe witũ tũtikwenda mũikara mũrigĩtwo nĩ ũhoro wa andũ arĩa makomete, nĩgetha mũtikae kũgĩa na kĩeha ta andũ arĩa angĩ matarĩ na ũndũ merĩgĩrĩire. Basa boikinyie hau. Tũrerwo atĩa arĩ na ithe witũ tiga gwĩka atĩa tie gwĩka ta mũrigĩtwo nĩ tondũ wa David, nĩ tondũ arĩa makomete, tondũ rĩ inyuĩ rĩ mwĩna kĩrĩgĩro. Arĩa mamakaga nĩ amatana kĩrĩgĩrĩro. We mũndũ wa Ngai nĩ ũramenya ũhoro wega nĩ tũrũ nĩ mũhunjia gũthiĩ no nginya tũgathiĩ, na nĩ atĩrĩrĩ tũthiaga kũgaya muoyo ũcio wa tene na tene. Koguo twakĩrwo tũtikae kũgĩa na kĩeha. Brother ithe wa mwana ũyũ nĩguo Ngai arakwĩra atĩrĩ ndũkae kũgĩa na kĩeha tarĩa matoĩ Ngai. We nĩũĩ Ngai mũno, maitũ nĩũĩ Ngai mũno. Koguo nĩ ciugo cia gũtũmĩrĩria. Paulo akĩaria nĩ ciugo arutaga cia kũmĩrĩria arĩa matigĩtwo. Mwathani arogocwo. Koguo ithuĩ twĩtĩkĩtie nĩ tũramenya David nĩ tũkamũkora mũciĩ wa matu-inĩ atwetereire wega arĩ na gĩkeno. Gĩkeno kĩu mwauga arĩ nakĩo ona arĩ mũciĩ wa matu-inĩ kĩu arĩ o nakĩo, tondũ akorire etereirwo nĩ arĩa manambata marĩ na ũthingu. Mwathani arogocwo. Amen. Na mbere ibuku-inĩ rĩu nĩ ũndũ tũngĩkorwo twĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩ akuire na agĩcoka kũriũka, no twĩtĩkie atĩ o ũguo
noguo Ngai akarehaneria hamwe na Jesu aria makomete me thiini wake. Nikio twamwira na horo wa Mwathani atiri ati ithuĩ aria tugukorwo tutoire muoyo ona ithuĩ tigarite o nginya riria Mwathani akoneka ri tutikae ta aria makomete ona hanini. Abathi ora uguo ikara unyitiririo ora uguo uguo ni guturerwo angĩkorwo Kristo nĩ ambatire rĩ na nĩ atirĩrĩ na no agacoka rĩ tuigwe nĩ akarehaneria hamwe nao nake aria makomete me thĩinĩ wa Mwathani. Mũthenya arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Na tuigwe atirĩrĩ ona ũyũ ũkomete rĩ Jesu agĩũka rĩ tũtikamũhĩta ona nĩ ũkambĩrĩra koguo nĩ akarahũka nĩ tũkamwona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Jesu agĩũka agoka na ũnene wake nĩ tũkamwona. Tathi na mbere. Nĩ gũkorwo Mwathani we mwene nĩ agaikũrũka oime igũrũ agĩtanaga na kayo ona mũgambo wa mũraika ũrĩa mũnene naguo coro wa Ngai ũkĩhuhagwo. Thank you. Hĩndĩ Jesu agĩikũrũka agoka na ũtugi wake agoka na riri wake agaikũrũka atongoretio nĩ araika na nĩ tũigũrwo wega mũno. Mũraika ũrĩa mũnene agoka onake nĩ akorwo mũtongoretie nake Mwathani witũ Jesu Kristo agoka agĩtanaga marĩtwa akinya harĩ David amwĩta David ye Mwathani agocwo nake atĩa nake athĩke arahũke tondũ Jesu tũigua agĩikũrũka agĩtanaga marĩtwa naguo coro wa Ngai wĩkatĩa ũkĩhuhagwo nĩ ũnene mũnene mũno wako kũrĩ riri mũnene mũno gũkũ igũrũ gũkũ rĩera-inĩ gũtirĩ ritho rĩtakamuona. Agĩka atĩa agĩũka nĩ tondũ wa riri na maũndũ manene marĩa magakorwo gũkũ rĩera-inĩ na ithuĩ arĩa tũgakorwo tũrĩ muoyo tũgarũrwo mĩĩrĩ nĩgetha twambate tũtũnge Jesu kũ tũtũnge ũ Jesu rĩera-inĩ. Mũthenya arogocwo. Nĩ riri nĩ mwago na kĩ ĩni na gĩkeno na mbugĩrĩrio nene koguo nĩ wega tuikare twĩharĩirie wega nĩ tondũ nĩ tũgatũnga Mwathani kĩ rĩera-inĩ. Na andũ arĩa makuĩte me thĩinĩ wa Kristo nĩo makamba kũriũka na thutha wa ũguo ithuĩ arĩa tũgakorwo tũrĩ muoyo o ithuĩ tũtigarĩte rĩ nĩ tũkoyanĩrio hamwe nao tũtwarwo matu-inĩ nĩguo tũgacemania na Mwathani o kũu rĩera-inĩ tũgagĩtũrania ũguo na Mwathani o nginya tene. Hakĩrĩ ũguo rĩ ũmanagĩrĩriai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na ciugo icio. Amen. Uwe ameni. Uwe ameni njega. Eni tũgatũnga Jesu witũ rĩera-inĩ arĩa makomete me thĩinĩ wa Mwathani nĩo makamba kwarahũka na ithuĩ twĩho tũgarũrwo mĩĩrĩ ĩno. Koguo nĩ ũndũ mwega twĩrirĩrie ũhoro ũcio wega tũikare wega twĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩgetha tũgagĩtũnga Jesu witũ ũcio twendete mũno rĩera-inĩ agĩũka. Amen. Kekanĩrĩra atĩa nĩ wega nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa ciugo icio na tondũ no ndĩrarora itu no nĩ atĩrĩrĩ ibuku rĩa kũgũrĩrio na ndikuga tũthome rĩrauga atĩrĩrĩ ngĩcoka ngĩigua mũgambo ũkiuma igũrũ ũkuuga atĩa gũkena-rĩ no arĩa marĩkomaga me thĩinĩ wao wa Mwathani nake Roho agekĩra mũhũri kana agekĩra tik akauga nĩguo makahurũke wĩra wao mũritũ ũrĩa marutaga matũrĩte marutĩte me thĩ ĩno. Nĩ tondũ ciugo cia mũndũ nĩ ikamuma thutha i njega na iria kĩ na iria njoru. Nĩ thengio andũ a Ngai twĩkage ciĩko njega atũ yaku mathutha ona wacũthĩrĩria ũkorwo na maũndũ mega. Mwathani arogocwo. No nĩ ũru mũno ũtũrĩte thĩ ĩno wĩkaga maũndũ moru twakinya igũrũ tũmatikehitha nĩguo tondũ nĩ mbuku ya Ngai atĩ magakuma kĩ thutha wageria kũrengera moko matingĩka atĩa matingĩehera nĩ tondũ kĩ nĩ kwa Ngai tũrathiĩ na kũrĩa-rĩ gũtirĩ ungumania. Korwo nĩ ũkũ no ũkiuge nĩ ngakena mbeca njeherie maũndũ maya-ĩ kana kĩsi yakwa ĩtuo-ĩ
tore ingĩenda tondũ na mbeca rĩ no kũrĩa ũgathiĩ atĩa o ũguo hana wewe menyere mũno andũ a Ngai nĩgetha ciĩko ciaku njega ya kuma thutha ona wacuthira thutha ũkona nĩ maũndũ mega mwathani arogocwo maũndũ mega no nĩ ũru mũno andũ a Ngai wacuthira na haha thutha wonage maranema maingĩ mwathani arogocwo na ũici na kĩrĩa wanaiya gĩkumĩte thutha mbũri nĩ waiyĩte kene ũru reke tũgarũrĩre maũndũ nĩgetha tũkona maũndũ mega mwathani arogocwo itũũra tũthiaga nĩ tũinĩrwo Jerusalemu njerũ Johana nĩonire maũndũ maingĩ mũno Johana 21 ũrĩa tũthomeirwo ekuga atĩa gĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona yarĩ njerũ tũmaũndũ marĩa mothe ma mbere nĩ meheretio ũguo tũkagarũrwo mĩĩrĩ nĩ maũndũ mothe magacenjia mwathani arogocwo maũndũ mothe nĩ gũcenjia magacenjia tondũ na mĩĩrĩ ĩno itũ ndakũhe hana ũguo ona ithuĩ tũkagarũrwo mĩĩrĩ tukaheo mĩĩrĩ ya Roho Mũtheru amen ĩni tũmaũndũ mothe nĩ igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ ona Jerusalemu ya njerũ Jona ĩgĩikũrũka ta mũhiki na Johana akĩona itũũra rĩu twĩriragĩria nĩ itũũra inene mũno nĩ itũũra rĩgemu mũno haya maũndũ matarĩ monwo na matarĩ maiguo nĩmo itũũra rĩu nĩmo maũndũ macio twĩragwo atĩ njĩra ciaguo nĩ cia thahabu ona nũgwetira ũgĩkinyanga nĩ tũngĩthiĩ maobici ma president anũriga kana nĩ iratũ kũruta watiga kũruta iratũ ona nĩ magũrũ matheri no ndwagĩrĩirwo nĩ ũrĩa gũtherete rĩu nĩguo kũrĩa igũrũ nĩ maita maingĩ mũno ũgemu wakuo kũrĩ magũkũ thĩ tondũ nĩ maũndũ tondũ monwo koguo nĩ itũũra rĩega tũrĩrirĩrie tũrĩcirie wega mũno nĩgetha tũgatuĩka amwe a gũgathiĩ itũũra rĩtigathio nĩ andũ othe haya ndũĩ mwenda gũcia nĩ inyuothe nĩ anini mũno magakinya itũũra rĩu rĩu rĩngĩ nĩratũkoragwo nĩ mbona kanja ngarĩ na gũkũ thĩ ndamaka mũno atĩ nĩguo kwa ngoma na nĩguo mwaki ũtũraga bububububu ũtahoraga nĩ wa maguta mwathani arogocwo Bwana asifiwe njigua turĩrwo gũkũ koguo ngwenda nĩ bishop o ũcio bishop wa gũkũ ambe ahore family ĩra tũrĩkĩrĩirie bishop ambe ahore family o harĩa ĩrĩ njigua moka haha mbere o hau mũrĩ tũhoerwo ũguo bishop Mwathani arogathwo rekei twĩke ũguo njĩke ũguo twerwo nĩgetha hagĩrĩre wega tũtigakiurĩrĩrwo twahingũrwo mahoya rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ ona Roho ona Jesu mwathani witũ twagũthaitha we Ngai witũ ona Roho ona Jesu mwathani witũ ũtatũ nĩ wa Ngai witũ ona Roho ona Jesu mwathani witũ mũtugi na mũigua tha o we kĩhoti wa Jakubu o we kĩambĩrĩria na nĩwe gĩtagatĩ ona nĩwe kĩrĩkĩro kĩa maũndũ mothe marĩa makoragwo marĩ mũhuro wa riũa na we watũheire mũrũ waku wa mũmwe baba witũ nĩ ũndũ wa gũtwenda no twĩnyihĩtie ũthiũ-inĩ waku na kĩgongona-inĩ gĩaku na magũrũ-inĩ maku nĩ kũmenya harĩ we harĩ na ciugo imuoyo ona harĩ we harĩ na ũhonokio ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki mũnene nĩtuoka gũkũnengera baba witũ family baba witũ ya mũrũ wa ithe witũ ĩrĩa ũkuĩte Daudi na tondũ wĩ mũrithi mwega na mũtungati mwega baba witũ mahinda-inĩ mothe na kiugo nĩ atĩ baba witũ ndwĩhagia
uka nigetha uteithie family ino nigetha uruo wothe muthamaki munene witikira baba witu guthengia nayo nungata yaku baba witu ino witete na wito waku no turamuiga moko-ini maku nigetha muige haria hagiriire nayo family baba witu nireithio na menyerero baba witu ni ritwa riaku aria moranagia wathie ko na umaku na undu wa family ino baba witu reke muthamaki muge na hinda ria kumutungatira na mauru ma mihiriga yothe baba witu muthengerie ona maroho maria mokaga kuri andu aku gwika maundu maria mothe matagiriire Jesu muru wa Ngai turi giikaro-ini giki tuikarite kio na ngoro citu ni ikungetherete nigetha witikire kuigura family yothe nigetha metiririe mauru ma mihiriga yothe no makiria baba witu kirathimo nikio twetia thiini wa giikaro kiu nigetha mareithagio na mamenyagirirwo ni ritwa riaku ona mo mathire mothe na undu wa thakame iria baba witu yaitirwo ni muru waku wa mumwe nio twetia uthiururukiria andu acio ona maroho mothe moru na undu wa thakame ya muru wa Ngai ni marihirwo ni makumwo baba witu ni ritwa riaku na tondu turi aku baba witu na niwe wamurire andu ano githura andu aya no kiugo ria wothe baba witu andu aku makahoya mengoro wemwe Jesu muru wa Ngai ni ukaigua itikira baba witu kuririkana gikaro kia muru wa ithe witu nigetha gitengerio mauru ma mihiriga yothe ni ritwa riaku ritwa-ini ria Ngai witu ona roho ona Jesu mwathani witu Ngai baba marathime na kwa roho na kwa Jesu mukuri witu amen. Ngai baba marathime na kwa roho na kwa Jesu mukuri witu amen. Ngai baba marathime na kwa roho na kwa Jesu mukuri witu amen. Baba witu andu aku makwihoka nawe ni uka kumaturiria riri waku ni umaturiria riri waku na kwage thire uriku kana uriku kana uri ungioneka gitagati-ini gothe baba witu ritwa-ini ria Ngai witu ona roho ona Jesu mwathani witu iguru na thi twahoya tuthomakagirwo ni Ngai ona roho ona Jesu mwathani witu amen. Mucokia ngatho. Thank you very much. Thank you muno Bishop na senior pastor ni undu au twarithia wega. Elias Kamau please uka nigetha cokie ngatho nigetha riu tuthiete wega. Elias no Elias. All right, thank you. Thank you muno itucokerio ngatho na njira nguhi riu twacokia ngatho njuke njike one announcement nigetha tugithie. Karibu. Muriega ndungata cia Ngai muriega ringi nindamugeithia ndinyihitie mbere yanyu tondu mwina riri wa iguru muno muno nitukenete makiria ya muno ngicokia ngatho ndi itura riri ritu ria Gataka-ini ngauga ni ciiko nene cionekete kuringana na riria Daudi twanyitire ripoti yake. Twanyita ripoti ni twathire he muru wa maitu niguo tunyitane tuhote kuhura mugogo uyu na tugikionana twareo ithweri nake tugicoka tukambiriria gweterera andu ngigia kagua kanini ngiona andu ta mataroka nindageire meciria mangi ngitumanira mundu witagwo muthuri wa itura riri ututeithagia muno na ni erutagira muno witagwo Christopher Kariuki ngimwira oka na ndagekire kiratu akorwo ndari kiratu ndakambe gwikira mbioke oka niguo twambiriirie kuonganirira meciria uria tungika tondu kahinda kau ni gakuhi muno turore kana twandika turua
tũngĩta andũ tondũ ũhoro ũrĩa wĩ hau nĩ watũkĩra. Noguo ekire onoka okire akĩiga ngari gwakwa akĩringa. Tũkĩambĩrĩria kũjadiliana na kũrania ciũria na gũthondeka. Tũgĩtua itua nĩ tũrũa tũkwandĩka na tũkĩambĩrĩria mĩbango ĩyo. Ũndũ ũcio warĩ mũritũ mũno, no nĩ Ngai twaugire Ngai nĩ ekũruta wĩra. Ngĩmomĩrĩria ngĩmera haha hatirĩ mbia, nĩ tũkũruta wĩra na Ngai nĩ egũtũteithia. Tũikarangĩte, Moses nake nĩguo okire. Tũgĩkĩambĩrĩria gũkĩũrania ciũria na tũgĩthondeka, tũkĩgayana agĩtwĩra inyuĩ mũthiĩ na mbere na marũa na niĩ mũreke thiĩ mwena wa kĩanda nyone ũrĩa ingĩka. Ndĩraheana na njĩra nguhĩ tondũ ndingĩenda gũkĩnyita ũndũ ũcio wĩ wothe. No ũrĩa ingĩenda kuga nĩ ngũcokia ngatho makĩria nĩ ũndũ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gataka-inĩ rĩnyitanĩte na Kĩarũtara, Matara na Karangi. Andũ acio nĩ matuoete mũno makaruta wĩra mũnene wa kwĩrutĩra kũrehe irio ciao, kũrehe mwaki, kũrehe o kĩrĩa kĩngĩrutwo. Atumia common nĩ mararutĩte wĩra mũnene mũno tondũ nginya ciringi akorwo na 10 no ararehaga amenya mũtambo ũcio ũrĩa ũigana. Na ithuĩ tũgacokia ngatho na tũgakĩra Ngai tũmũrĩkĩre hau mbere. Rekei ndĩmwĩre ũndũ ũcio nĩ wathire na mbere na andũ acio magĩtuonia gĩko kĩnene tondũ rĩrĩa twekire harambĩ nĩ yarũgire wega mũno. Ona ndũngĩaugire gũtirĩ mbia. Andũ acio maunanagĩra hau makĩenda mũgogo ũcio tweherie na tũgacokia ngatho nene mũno. Nĩ ingĩcokia ngatho nene kũrĩ mwena wa Nairobi. Kanitha wa Huruma na andũ arĩa mathomaga mĩena ĩyo ya Nairobi tondũ Huruma tio iki nĩ akũrinũ a Nairobi. Andũ acio nĩ marutĩte wĩra mũnene na nĩ ngwĩta Joshua ithe wa Kariũki toka haha. Joshua ithe wa Kariũki, please hiũha. Nĩ ngwenda andũ acio a Nairobi mambe mahũrĩrwo, marutĩrwo mahũa, ũmarutĩre mahũa mao no magemerie no meke maũndũ marĩa wĩkaga tondũ nĩ wĩkaga. Wambe wĩke ũguo nĩguo tũhote gũthikinyũkia. Nawe mũndũ wa maitũ nĩ wakĩnjĩka no ũguo Ngai nĩ ngũgĩka ũguo. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Ngai akĩrĩ o mwega, nĩ ngũconokaga kũingĩra haha gĩthomo gĩthiĩ na mbere nĩ ngwĩtĩtwo na nĩ ngũconokaga mũno hĩndĩ ĩrĩa atungatĩri mararia na nĩguo ndĩrahĩtũka haha. Nĩkĩo ngũrũgamĩte harĩa thikĩrĩrie ho. Na rĩu tondũ ndakĩona kamweke ndĩrerwo nĩ mũrũ wa baba haha tũmũgemerie. Andũ a Nairobi. Andũ a Nairobi nĩ mũrekire wega mũno. Ona ni ndĩ mũira ya ũrĩa kũhuana nĩ mũratũnyitĩrĩire wega mũno na tũraigua ũrĩa mũreka kũrĩa. Kwa hivyo nĩ nguoya mweke ũyũ ithuothe ũguo tũmũgemerie na nĩ tũkũmũgeria na mahũa katiguai magemerie gaka nĩ kararenga. Ndĩrenda meke moko mao ũguo na igũrũ gemia. Sawa, thank you. Gemia na ndacũthi indo na ndũragemia nĩ gũka haha wĩ iki ũguo nĩ moko merĩ ti kũmwe moko merĩ na igũrũ tũgemerie andũ a Nairobi. Haya tũmekĩrĩre mahũa tũmainamĩrie ũguo mahũa ma mburu tũmekĩrĩre tũmekĩrĩre ma yerũ tũmekĩrĩre ma rendi ona mũno magemagia ta marĩa. Na rĩu tondũ nĩ ndĩrenda tũmakacĩre nĩgetha tũmajacĩre nĩgetha tũmakindĩrĩre katigua tũmakindĩrĩre iheo ciao cinje. Haya twĩke ũguo twĩke mahũa ũguo. Haya
mundu eke oguo anyite moko make no bishop gutagwe ko oguo haya tugathira andu a Nairobi tukase tumaгаthire nigetha maratunyitire muno nigetha tumagathire kasa tena tumakindirire tumagoitherie na rĩngĩ Ngai amũrathime andũ a Nairobi na mwĩke wega nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra nĩ ũndũ wa mwanake witũ gwĩtwo Daudi. God bless you. Nĩ wega ũguo noguo ngwenda andũ acio mekĩrwo riri tondũ niĩ ndingĩhota kũmarathimithia. Andũ aya nĩo mandathimithagia na ndingĩhota kuga niĩ kiugo kĩu kĩngĩ. Kĩu kĩngĩ nĩ kĩao tondũ me igũrũ mũno. Nĩo megũtũrathimithia no ti niĩ gũkiuga ũguo mũkuga. Ngakena mũno na ngacokia ngatho makĩria nĩ ũndũ wa ũguo wothe mwĩkĩte. Ngauga mũgĩkwo o gwĩkwo na njĩra ĩyo mũkũgera mũtũrio nĩ Ngai na Ngai atũre amũmenyereire. Mawĩra manyu kũrĩa mũrĩrutaga mũthiĩ na mbere tondũ nĩ ikinya inene mwatũrũgia ithuĩ mbarĩ ya kweri tondũ nĩ ithuĩ tũrahatĩrĩirio nĩ ũndũ wa mwana ũcio wa Ezekieli. Hau hangĩ o tũgĩthiaga na mbere nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ acio nĩo ndĩrenda kũmũhe ũhoro wao. Andũ acio maraugĩte gũtirĩ kĩndũ tũkũruta onakĩ na nĩ kwĩringĩrĩria tũreringagĩrĩria kĩrĩa tũraruta to maraugire ngari nĩ yao ya mwĩrĩ, ithandũkũ nĩ rĩao, thibitarĩ nĩ yao, tuongerere kĩrĩa tũngĩongerera o kĩnini mũno nĩkĩo tũrongereire. Maũndũ mau mangĩ mothe mararĩ mwena wao nĩkĩo wona ndamekĩrĩra mahũa na ndakindĩra tondũ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩahota gwĩka kana kũmera. Ũguo wothe nĩ tũcoketie ngatho na tũgakena nĩ inyuĩ na tũkamuona mwĩriri. Mũngĩkagĩa bata wanyu mũtikanatwĩtigĩre, muge tũtirĩ iremba kana muge tũhana, mũgatwĩta no tũgoka. Hau hangĩ nĩ ũhoro wa gũthiĩ harĩa tũrathiĩ. Handũ harĩa tũrathiĩ tũtingĩiganĩra ithuothe, nĩ andũ anini megũthiĩ ho, arĩa megũthiĩ acio angĩ matigwo makĩrĩra haha tondũ tũngĩthiĩ hau ithuothe ona tũtingĩona harĩa tũgũingĩrĩra. Nĩ hakunderu nĩkĩo tũrokĩte haha. Ngũcokeria ngatho mũndũ ũrĩa ũtũhete haha. Haha nĩ ha kanitha wa ACK na nĩo thomaga. Twamĩũria maraugire haha nĩ tũkomboraga, nĩ tũgũkomborithia. No nĩ ũndũ wa nditi ĩrĩa tũrarĩ nayo marauga kĩrĩa mekũmũhe nĩ mahoya mũkũmahoera, mũcokie ngatho na mahoya nĩ mamũtuga na mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo haha hatirĩ kĩndũ gĩkũrĩhwo kana gĩkũrio. Mũtungatĩri ũcio mũtungatĩri witũ ndarĩ ho, no nĩ tũngĩoria mũndũ ũmwe oke acokie ngatho ĩyo arũgamĩte ho. Amos Mwanĩki ũka ũrũgamĩrĩre pastor witũ nĩguo ũhote ũndũ ũcio ũhĩtũke na tũgĩthiĩ ũrĩkũ rũgendo rũu rũngĩ. Hau hangĩ o agĩũkaga nĩ andũ arĩa marenjire irima na hau tũratwara mwana witũ. Andũ acio nĩ marutĩte wĩra na nĩ kwĩrutĩra merutagĩra, onao nĩ twamacokeria ngatho na twakena tondũ marenjete irima rĩu mũthenya wa ira. Amos ũka ũcokie ngatho mĩamba ya bishop ya pastor witũ. Thank you. Atungatĩri aitũ bishops arĩa mekuo na atungatĩri nĩngwenda kuoya kamwe kaga kanjuga nĩ wega nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa twamũheire kamweke mwatũhoire gĩikaro gĩkĩ nĩ mũretĩkĩrire gũka gũkĩhũthĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa mathaa
irathimo cianyu nĩ ngũtũkinyĩrĩra. Thank you very much. Nĩ twarĩkia ũhoro ũcio mũthiĩ na thayũ, no tũtirĩkĩtie tondũ nginya irio iria ciothe irugĩtwo kũndũ gũkũ nĩ irio nyingĩ, na no andũ aya Nairobi matũrugĩire, ti ithuĩ tũrugĩte. No reke tũkĩrĩkĩria hau. Bwana Biũ. Thank you so much. Mothe nĩ makwa. So ngatho nyingĩ ona ithuĩ nĩ ndĩramenya ndoko gĩcagi, ona ithuĩ twamu appreciate na tũka appreciate kanitha mũno nĩ ũndũ wa kũgemia igongona na gũtũtongoria, nĩ gĩtĩo kĩnene mũno. Nĩ ngatho nyingĩ andũ othe mũkĩte inyuothe o rĩngĩ, ngiuga Ngai aromũrathima nĩ ũndũ wa gũka na igongona rĩakorwo rĩ rĩega, ti itherũ nĩ tũragoca Ngai mũno. Rĩu maũndũ mothe nĩ twĩkĩte, twatigia rĩu maũndũ rĩu ma kũrĩkĩrĩria, na rĩu o ta ũrĩa twerwo mũciĩ tũgũthiĩ andũ anini, tũgũthiĩ kanitha na tũthiĩ families na close friends, ino arata hakuhĩ, ningĩ andũ othe matigĩthiĩ o kĩharo, arata hakuhĩ, nĩgetha tũthiĩ rĩu wĩra ũcio ũngĩ tũrĩkĩrĩrie, tondũ na mũciĩ-inĩ ti haramu. Andũ acio ũngĩ irio nĩ tũharĩrĩirie na nĩ nduge, na irio ici haha, ũguo ona twarĩkia kweheria ĩno timu ĩno arĩa marathiĩ, marĩkia kuma, catering team nĩ kũingĩra megũka macete irio, na tũkũrĩa irio, tũkuona point igĩrĩ cia kũrĩa, tũkuona point ĩmwe haha na nĩ harĩ point ĩgũka haha. Point ĩno ya haha ũkorwo ĩgĩserve tent ici ciĩ haha, nĩ mekũrĩra haha, nao andũ arĩa angĩ marĩre harĩa, na nĩ tũgũkorwo tũkĩhe preference atungatĩri, because I know kũrĩa atungatĩri mategũthiĩ na kũrĩa me haha. Please mũtikarũgame, mũikare o hau, twaumagaria rĩu arĩa mekumagara maumagara. So ithuĩ angĩ tũikarĩte thĩ, ona andũ aya angĩ mũndũ ũtarathiĩ tũgatinde ũkĩrũgama, mũikare o thĩ. Mũndũ mũthingu ĩiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, angĩcemania na gĩkunde tigagĩra, mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ, kĩonagwo nĩ andũ othe othe makamako ngombo cia ngoma, mwathani wacio nĩ gĩkuũ, nĩkĩo mũtũmwo mũnene wa Caitani, mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ, kĩonagwo nĩ andũ othe othe makamako, andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki, tondũ meragwo nĩoka makaigua guoya, mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ, kĩonagwo nĩ andũ othe othe makamako, ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo, mwĩrĩ werũ nĩ ũkoragwo matingĩmaka, mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ, kĩonagwo nĩ andũ othe othe makamako, Jesũ nĩarũire mbara nene na gĩkuũ, agĩitwo thakame gĩkuũ kĩaninwo hinya, mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ, kĩonagwo nĩ andũ othe othe makamako, ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio, nĩ gĩkuũ mwathani witũ nĩakĩhotia, mũrĩ
saitani etagogiku kionagonia dwathe othe makamakothe atuĩke ngombo mũthamaki nĩarutire ũnene wa mwago wake agĩũka na mwĩrĩ wa gũkũ thĩ tũkamuona yũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru muoyo wa thĩ ĩno metereire ũrĩa makarerwo nĩmahetwo mũime kwĩ nyamũ ya thĩ nĩũndũ nĩoigire ndakamatiga tũkamuona gĩũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru rĩrĩa agoka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ nĩarambe na rũri rwa rĩtwa rĩake andĩkĩtwo na ũũgĩ wa roho tũkamuona gĩũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru na onokeire igai-inĩ rĩrĩa rĩa thenema igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai watũhamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa nyũmba ndĩngĩrũma take igai-inĩ rĩa rĩtangĩinainika igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai watũhamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire aronekana nĩ kwĩrira igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai watũhamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire Mwathani Jesũ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai watũhamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa gũtigarĩire rĩtangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai watũhamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa tũgathiĩ matu-inĩ nake caitani na andũ ake makaikio mwaki-inĩ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai watũhamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa
watawa ucio gugana matikona mũmarigĩria mũrangoira igũrũ magatonyothĩ makagocagwo nĩ araika mamarigicĩirie athuri arĩa mena thũmbĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene oiga nyamatu magatoria thũ itũ rĩrĩa mamenyagĩrĩra oiga Mwathani makamũtungatagĩra mũthenya na ũtukũ magĩrĩirwo maikare mũrĩithi wao mũndũ mũthingu ũiyũirwo nĩ ũhoro wa ma angĩcemania na gĩkundi tigagĩra mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ngombo cia ngoma Mwathani wacio nĩ gĩkuũ nĩkĩo mũtũmwo mũnene wa Caitani mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ meragwo nĩoka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwĩrĩ werũ nĩ ũkoragwo matingĩmaka mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako Jesũ nĩarũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩaninwo hinya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio nĩ gĩkuũ Mwathani witũ nĩakĩhotie mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako thĩ Mwathani Jesũ atuĩke mbambone mũthamaki nĩarutire ũnene wa mwago wake agĩũka na mwĩrĩ wa gũkũ thĩ tũkamuona yũka kũiyĩrwo thingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru matekwenda muoyo wa thĩ ĩno metereire ũrĩa makarerwo nĩmahetwo moime kwĩ nyamũ ya thĩ nĩũndũ nĩoigire ndakamatiga tũkamuona gĩũka kũiyĩrwo thingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru rĩrĩa oka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ nĩarĩa mena rũri rwa rĩtwa rĩake mandĩkĩtwo na ũgĩ wa Roho
tukamua nayo kakuiyero thingu mbeu ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Amen. Ngai andutire gĩkuũ-inĩ kĩa mathĩna maingĩ na onokeirie igai-inĩ rĩrĩa rĩa tene ma igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa. ũngĩaka wĩra ngathĩ-inĩ nyũmba ndĩngĩrũma ta wake igai-inĩ rĩa rĩtangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa. Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana nĩ ngwĩrira igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa.
Mundu mothingu yoiro ndiurogama angicemania na gikunde tigagira mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ thĩ yothe makamako ngombo cia ngoma mwathani wacio nĩ gĩkuũ nĩkĩo mũtũmwo mũnene wa Caitani mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ thĩ yothe makamako andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ meragwo nĩoka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ thĩ yothe makamako ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwĩrĩ werũ nĩũkoragwo matingĩmaka mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ thĩ yothe makamako Jesũ nĩarũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩaninwo hinya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ thĩ yothe makamako ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio thĩ gĩkuũ mwathani witũ nĩakĩhotie mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako thĩ. Atuĩke ngombo mũthamaki nĩarutire ũnene wa mwago wake agĩũka na mwĩrĩ wa gũkũ thĩ tũkamuona yũka kũiyĩrwo thingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru muoyo wa thĩ ĩno mehotereire ũrĩa makarerwo nĩmahetwo mũime kwĩ nyamũ ya thĩ nĩũndũ nĩaigire ndakamatiga tũkamuona gĩũka kũiyĩrwo thingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru rĩrĩa oka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ nĩarĩa mena rũri rwa rĩtwa rĩake mandĩkĩtwo na ũgĩ wa Roho tũkamuona gĩũka kũiyĩrwo thingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Naonokeire igai-inĩ rĩrĩa rĩa tene igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wa ndũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa nyũmba ndĩngĩrũma ta wake igai-inĩ rĩrĩa rĩtangĩinĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wa ndũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana
nĩngwĩrira igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire Mwathani Jesũ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa gũtigarĩ iria rĩtangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa tũgathiĩ matu-inĩ nake Caitani na andũ ake magaikio mwaki-inĩ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa agona arĩa mamwĩtĩkagia magatũũra muoyo wa tene matukũ maira magũkũ thĩ tagathira kũu matu-inĩ marĩkia wĩra gũkũ thĩ no nĩ makaheo muoyo wa tene nginya tene magereire thamaki-inĩ magatũrũme tondũ nĩo makirĩrĩirie mbara cia thĩ ĩno na gĩkeno ikeno ciao kũu matu-inĩ makĩmenyaga gũkũ thĩ no gũtirĩ mwao ikeno cia thĩ ĩno nĩ igathira gĩa gĩkeno metha-inĩ yake nĩ makainaga na gĩkeno tajia muoyo nĩ makaheo nĩ Mwathani magathira nĩ kwĩrorerwo thioire itũ mũthamaki nĩwĩrũthaka kĩgongona-inĩ kĩrĩa theru rwatuirwo nĩ Jesũ tawa thĩ yothe Petũrũ nake agĩtuo gĩtuya ũcurie tawa ũcio gĩthera ndũrĩrĩ-inĩ ciothe arĩa marũmagĩrĩra ũtheri wa tawa ũcio nguga na matikona mũmarigĩrĩria mũrango-inĩ wa igũrũ magatonyo thĩinĩ makagocagwo nĩ araika mamarigicĩirie athuri arĩa mena thũmbĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene moigaya nĩ amatu magatoria thũitũ nĩ arĩa mamenyagĩrĩra ũira wa Mwathani makamũtungatagĩra mũthenya na ũtukũ magĩrĩirwo maikare mũrĩithi
Grazie me.
getha thikũrũkie mũrũ wa ithe witũ David thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa akirwo ya gũkũ thĩ. Nĩtũhoe. Aragoco Jehova Ngai na roho na Jesũ Kristo mũkũri witũ. Nĩthengio Ngai mwene hinya wothe nĩtũkinya gĩikaro gĩkĩ mũthamaki Jehova Ngai. Nyũmba ĩno yakĩtwo nĩ tondũ wa David mũthamaki baba. Nayo nyũmba ĩno tũkũmĩhoera mũthamaki baba. Onokorwo yarĩ hoera mũthamaki baba. Ngai witũ no tũkũmĩhoera rĩngĩ mũthamaki nĩgetha gwĩtĩkĩra kũmĩtheria David ũrarĩikarĩte arĩkarĩte mũno mũtheru. Onakĩo gĩikaro gĩkĩ gĩake mũthamaki Jehova Ngai. Nĩtwagĩtherithia baba nĩgetha angĩkorwo harĩ kĩndũ gĩkĩ gĩathikĩtwo ho gĩtherio nĩ tondũ wa thakame ya Mwathani. No ngĩrĩkia gwĩka ũguo mũthamaki baba, ndungata yaku ĩgĩkoma hau baba reke kwage thirĩ. No ũtugire thacimĩre kwĩ Jehova Ngai na roho na Jesũ Kristo mũkũri witũ. Gĩtherio na kĩamũrwo nĩ thakame ya Mwathani. Nĩ tondũ wa kwĩ Jehova Ngai na roho na Jesũ Kristo mũkũri witũ. Amen. Reke tũikũrũkie kahora na ikũrũkie kahora nĩ twathoma ibuku nĩ ndungata ya Ngai Yohana 11 urutie 22. Kahora. Ona rĩu nĩ njũĩ. Ona rĩu nĩ njũĩ. O mũndũ ũrĩ hoya Ngai o wothe. Ngai njokere. Ona rĩu nĩ njũĩ. O ũndũ ũrĩ hoya Ngai o wothe. Ngai nĩarĩkũhe. Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa nĩakariũka. Nake Maritha akĩmwĩra, nĩnjũĩ nĩakariũka gũkĩriũkwo mũthenya wa ithirĩro. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no agatũũra muoyo. Ugai ameni. Jesũ nĩ ũraria haha arauga atĩa? Mũndũ wothe wĩhokete niĩ ona akua ta Daudi no agatũũra muoyo. Na mũndũ wothe ũrĩ muoyo Jesũ agĩcoka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na mũndũ wothe ũrĩ muoyo Jesũ agĩcoka ndarĩ hĩndĩ agakua. Ugai ameni. Koguo Daudi nĩarĩtĩkĩtie Mwathani ona akua no agatũũra muoyo. Daudi ona wakua no ũgacoka muoyo. Amen. Nĩtheni wĩmbo. Yeah.
cioke na nigetha tugithikane na mũndũ ikara na nĩ ngwenda nũmĩrwo tĩri mũthome ibuku kĩambĩrĩria na 2 gũtĩ 15 nake Jehova Ngai apotige atungati tafadhali numaitĩri atungati numaitĩri na atungati manumatĩri na mũike na ikia nake Jehova Ngai agĩtwara mũndũ ũcio ombĩte akĩmũiga mũgũnda ũcio warĩ kũu Edeni aũrutage wĩra na ũikaragie. Nake Jehova Ngai agetha mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, mũtĩ o wothe wĩ mũgũnda ũyũ rĩ nĩũrekeirio ũrĩage, no rĩrĩ mũtĩ ũrĩa kũmenyithania ngwendaga kĩambĩrĩria 3 rutĩre thini irio ciaku rĩ ũrĩciheana thithino ya ũthiũ waku o nginya rĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ nĩgũkorwo kũu nĩkuo warutirwo amu wĩrĩ wĩ ũrũkũngũ ningĩ ũgacoka ũtuĩke ũrũkũngũ. Nĩguo nĩguo basi atungati nĩmathikana aya mũtumia wake aya mũtumia ĩtĩkĩra tu mũtumia ũyũ mũrũmĩra tĩri nĩgetha kĩrĩa wĩira nĩatuĩka mũthuri-inĩ nĩguo mweherieni na wacio mararĩra rekei marĩre he bata mũno mũndũ arĩre ona Jesu we mwene nĩarĩrire tondũ laini ĩyo akafai wahuruma Joana pamaiha dad na maitũ mena kũ ĩtĩkĩrai na ciana ciothe rĩu ciao maitũ weha maitũ nĩetĩkĩra gũka ke mwana wake nĩagĩrĩire nao thomagĩra ibuku rĩu Kei tũthome. Nake Jesu akĩrĩra maithori na Wayahudi makiuga atĩrĩ, nake Jesu eka atĩa? Akĩrĩra maithori arĩ mathiko-inĩ mao ma Lazaro no na Jesu ona ũrĩa andũ marĩ na kĩeha akĩrĩra hamwe nao, koguo maithori kũrĩra ti mehia. Onake Jesu nĩekire atĩa? Nĩarerire. Basi brothers sisters lakini mũrwo kũrĩra lakini arĩre nĩyo ndawa ya mũndũ ũrutĩtio handũ methori mauma wasi nĩweha thengio nĩũguo rĩu ingĩ kana nyina wa mũtumia gũkũ kana ithe moke magĩthika mũthoniwe nĩũguo nĩũguo tafadhali rĩmwe nĩiganu nĩguo meheri hau rĩu no mathiĩ na hau nĩũguo aya nĩ very important mathikanĩte Adamu kũrĩa ti kũũru Jesu nĩekire atĩa? Mũthithũkĩrie Jesu nĩekire atĩa? Nĩarerire. Basi rĩu tũkinyĩte hau rĩu hau ndongoria rĩu arĩa maraina maine na wathuri a kanitha arĩa mataikĩtie tĩri maithia arĩa maikie tĩri rĩu hatirĩ ũndũ marũmĩrĩrwo rĩu nĩ athuri a kanitha arĩa mataikĩtie tĩri gũtungata ndĩna
maikia tuguthura kwagireire na watumia kanitha maikia atia maikia tiri itakugweta tondu kai gwikia tiri atumia kanitha murekie nigetha atumia kwagiririe Webore patutwarane
ko to matogane igwa to dikere tumia kanisa ni mwe wana mwe Aru ona acho maikia atumia anataka ndala mwe masoke tumia kanisa mwe bas
airĩtu nĩ maikia tĩri nĩguo maikĩhera mwathani arogotwo rĩu andũ aya angĩ megũkĩte mathiko nĩ tondũ wa David nĩ ndamũhe rũtha mwathani arogotwo. Hallelujah.
nigetha thigari ici cia mwathani nigetha igũrũ rĩrĩa monire itũtharuke rĩa mũico na ũhoro ũcio nĩ mwega tũmanĩtĩtwo othe handũ hamwe arĩtigĩinĩ rĩrĩ kĩhandĩtwo nigetha tũrĩkĩrĩrie wĩra
Mwathani arogocwo uyu ni aigua araria arauga ona ikonde ici cia mwĩrĩ wakwa ingĩha kana ikorwo itarĩ ho kana ngorwo nguĩte hĩndĩ ĩyo toguo ngona Ngai. Mwathani arogocwo hĩndĩ ĩyo nĩguo ngona kĩ ũyũ nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ngona Ngai. Ngai ndonaona mwĩrĩ ũyũ na nĩkĩo aigua arauga atĩ ona mwĩrĩ ũyũ wakorwo ũtarĩ ho ona ikonde ici cia mwĩrĩ wakwa ciakorwo itarĩ ho hĩndĩ ĩyo-rĩ nĩguo ngona Ngai. Nĩ atĩrĩrĩ nake Ngai agĩũka-rĩ akarũgama tĩĩri-inĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Koguo Mwathani witũ kana Ngai ithe witũ tũkamuona wakorwo mĩĩrĩ ĩno ya kũbutha ĩtarĩ ho, ikonde ici cia mwĩrĩ ciakorwo ciĩhĩte na itarĩ ho, hĩndĩ ĩyo nĩguo ngona ũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ngona Ngai. Rĩu Daudi ndũngĩmũgacoke thĩ na etĩkĩre hĩndĩ ĩyo nĩguo aragirio maithori marĩa anarĩra arĩ thĩ ĩno. Maithori mothe anarĩra nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Hĩndĩ ĩno nĩguo ararĩhwo, hĩndĩ ĩno nĩguo aragirio, na aragirio no nĩ Ngai we mwene. Nĩ wega tuikare twĩharĩrĩirie. Zaburi 116. Tũthome ibuku rĩa Zaburi 116.
mũiguithanio nao rĩ, arĩa othe marĩiguithania nake rĩ, we Ngai gĩkuũ kĩao kĩa bata mũno maitho-inĩ ma Ngai. Amen. Na Daudi ararĩ mũno mũratare wa Ngai, koguo gĩkuũ gĩake kĩarĩ na bata mũno maitho-inĩ ma Ngai. Ugai amen. Thank you mũno koma thayũ. Rĩu nĩ wega tũrĩkĩrĩrie na ũhoro ũcio na ihoya. Alamo to Jehova Ngai na roho Yesu mũkũri witũ. Twetana igũrũ korwo ya Ngai na roho na Yesu Kristo mũkũri witũ. Jehova Ngai mwene hinya wothe, wewe yule nenda na tukina kwa kanisa moko-inĩ maku. Wewe ila maitha maitũ Ibrahim na Jakubu Ngai mwene hinya wothe, tũrĩ ũhoro rĩngĩ ida rĩrĩ mũthamaki Jehova, nĩtwarĩkia gũkomia ndungata yaku na nĩ wĩra mũingĩ mũno mũrute mũthamaki Jehova tũngĩakinya haha baba. Thengio nĩtũgũgũcokeria ngatho kwĩna nditindite mũthamaki Jehova, nĩ yothe nĩũhotanĩte, nĩũtũhotanirie mũthamaki Jehova Ngai. Ona mbiru ĩrĩa ĩrĩ na ũguo baba, nĩ tondũ ũhoro wa mĩbango ũhoro ũcio nacoka na thutha. Thengio we nĩ watwate Daudi na no wamũcokera, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo hamwe na ũguo wako mwega watũguo twakũra mũthamaki baba. Haha tũrũgamĩte nĩ tũrona morirũ harĩ ndũrĩrĩ ĩngĩ ya mũthamaki Jehova, ona ndĩtuĩkĩte mũthamaki Jehova Ngai. Ngai ithe witũ wa igũrũ, igua mahoya maitũ twakũhoya atĩrĩ mũthamaki baba, ũndũ ũyũ rĩ reke ũkinye mũico, reke ũkinye mũico. Ũndũ ũyũ mũritũ mũthamaki Jehova, na mbara yaku rĩ tũtingĩmĩhota baba, tũtingĩmĩhota. Guoko gwaku kwĩna hinya mũno, ehereria ndungata ciaku baba, ndungata yaku nyoru na mũciĩ wake mũthamaki baba, na mbara ĩno yaku ĩ ĩtĩkĩre mũthamaki kũmaiguĩra nĩgetha Ngai mwene hinya wothe nĩtwathikana mũno baba, nĩkĩo twakũhoya atĩrĩ mbara ĩno rĩ eheria mũciĩ ũyũ, mbara ĩno nĩ yeherie mũthamaki Jehova, reke ciana iria ciatigwo baba ikũre mũthamaki baba igathi na tũmĩtĩ nĩo makũrĩte. We nĩwe ũugĩte nĩtwaikaranĩra baba kinya tũmĩhũre. Daudi ndamĩhũrĩte nĩatigarĩtie baba, na nĩkĩo twakũhoya atĩrĩ baba, ĩtĩkĩra kũigua tha Jehova, kĩrĩa kĩragucania rĩ twakũhoya atĩrĩ nĩtwakĩrenga thakame ya Mwathani otũra tuohetwo na mĩnyororo gwa Saitani baba, thakame na maingĩ metuanga ũguo nĩguo twakũhoya. Ona gĩgĩikaro gĩkĩ rĩ kĩrĩa kĩrathi kĩgucanĩtie rĩ nĩtwakĩrenga, thakame ĩrĩho ya Mwathani na ũkĩrĩkia gwĩka ũguo. Ngai ngũmũgũtĩkoro ciaku ũtugitha na cumĩte kũrĩ Jehova Ngai na roho na Jesũ Kristo mũkũri wĩtha maiguĩre tha Ngai iguĩra matũrĩ no tha Ngai mwene hinya wothe rũgamĩ iko ciothe itamwĩke baba mwega na ũkĩrĩkia gwĩka ũguo mũthamaki baba, nĩtũgakĩra nĩtũrĩkenera na tũgũcokagĩria ngatho tuona ũrĩa Ngai baba ũtũhete ũhuru wa ikathĩ ĩno baba, na ũkĩrĩkia gwĩka ũguo Jehova lazima andũ aya othe mokĩte gĩikaro gĩkĩ Ngai no meke wega mũthamaki baba, na ũrĩa matigwo mũthamaki baba makĩria mũtumia arĩndia twakũhoya atĩrĩ ũmũgirie maithori, ũmũninĩre kĩeha, ũmwĩke maũndũ mega, mũrehe kĩrĩo na kĩingĩ mũthamaki Jehova. We njĩra ciaku nĩ nyingĩ cia kũrathimana, twakũhoya rathima mũtumia ũcio na mwana wake, ona aciari nĩ marathimwo nĩ Ngai. Gũtukithia gũtukithia kũrĩ Jehova Ngai nĩ mũkũri tũrathimwo ithuothe nĩ Ngai na roho nĩ mũkũri mũthamaki wa igũrũ na wa thĩ igũrũ othe makwo nĩ Ngai na roho na Jesũ nĩ mũkũri. Amen. Kaito eno dwa thabarĩ iria cigũthio nĩgetha ndĩtongorie. Nĩtwagoca rĩtwa itheru rĩa Jehova Ngai ũtũũraga muoyo na roho na Jesũ mũkũri. Jehova Ngai wa igũrũ, wehotia maũndũ mothe, kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega. Ngai wega tũkũhoire tũkiuma matũũra marĩa tũrĩ tume rũcinĩ na twakũĩra Ngai ũtũtongorie.
na toga ina twarekeria Ngai wa muoyo ri we no twaguthaitha nigetha uguo twarirwo tugeka Mwathani Jehova aria matũire tukiũicia Ngai wa muoyo matuone tũcokete cikaro ciitũ twĩna thayũ na gũtarĩ na thĩna ona kana ũgwati ng'endo ciothe Ngai wa matu-inĩ twaiyũka-inĩ waku Jehova nigetha ũtũtongorie na ikinye na thayũ na nĩ wega-inĩ waku Jehova Ngai na roho na Jesu Mwokozi. Amen. Rĩu nĩrĩrĩa kũigĩrĩra mahũa maya nigetha ũhoro ũcio ũkĩagĩrĩra mũno rĩa mũtumia rĩa ngoro nĩrĩo rĩkĩigĩrwo nĩrĩkĩrwo tondũ akĩrĩ harĩa Mwathani roho ũcio igĩrĩra basi igĩrĩrai wega no kũhe makũhana mũhande ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Thank you. Adai atuoe handũ haremu adai nĩtwarĩkia Mwathani mũnene wa Caitani mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ thĩ yothe makamako andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ meragwo nĩoka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ thĩ yothe makamako ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwĩrĩ werũ nĩ ũkoragwo matingĩ maka